Wĩcirie ũikarĩte handũ hahoreru wĩ gwaku nyũmba ũtegweterera landlord akũgũthagũthĩre mũrango, ngari yaku ĩkarara handũ hega hena ũgitĩri wa kũigana, na gwakinya nĩ toro ũgakoma wega ũtarĩ na matarania. Nĩkĩo Sinai Gardens Konza project ĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties ĩrĩ ya mwanya, ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 2 kuma Konza International Techno City, ndagĩka 10 kuma Machakos Junction na ndagĩka 50 kuma JKIA. Gũkũ twĩna mburoti cia 50 by 100 cia ciringi mirioni 1 na installment ciringi mirioni 1 na ngiri 50. Deposit nĩ ciringi ngiri 200, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer, gũra mburoti 2 wehererio ciringi ngiri 100 cash money na ciĩna title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Barothi kana Alfred 0706 00 2338. Hekalu Properties Farm Foundation. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũiguaga kũhwererekera, ũkaigua gũtirĩ ũndũ ũrenda, mahĩndĩ mena ruo, mwĩrĩ nĩ wagire hinya. Ndũkamake rĩu amu twĩna kĩhonia. Twĩna instant coffee. Kahũa gaka ka instant coffee gathondekaga mahĩndĩ, kuongerera mwĩrĩ hinya, kũnina kũnogerera, gũthambia thakame na nĩho kweheria toxins, oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra ngothi yaku nĩ nyoroku o wega, na ndũkariganĩrwo nginya gũkũhe toro mwega. Gũthondeka kahũa gaka ka instant coffee, oya maĩ maku me matherũku, ĩkĩra thĩinĩ wa gĩkombe, ĩkĩra kahũa gaku na gacukari kanini tu. Na ndũkariganĩrwo no wĩkĩre thĩinĩ wa iria kana cai wa iria na ũnyue kahũa gaka gaku nĩguo mwĩrĩ waku ũnogoke wega. Ũngĩenda kahũa gaka gagũkinyĩre, tũhũrĩre thimũ 0722 687519 nĩguo kahũa gaka ũkorwo ũkĩreherwo o handũ hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Instant coffee nĩ kahũa gakuĩ. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ, na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Barothi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we ũtwĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barothi wa Thayo TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe na ũcagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barothi TV partners na Barothi TV diehards. Barothi TV, wega umaga na mũciĩ. Elohim, nĩguo wega. Ciakwa irĩ toro ndeikagĩra kanitha ngarĩra nowe wiki wanjiguire. Elohimu nĩguo wĩkaga mũndũ ũtareketwo ũkamũtua mũtari wa ndiarĩ njũĩ no ndiarĩ njũĩ no ndeithio. Elohimu nĩguo wĩkaga mũndũ ũtareketwo ũkamũtua mũtari wa ndiarĩ njũĩ no ndeithio. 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 Nä tå ragå tä a Mwathani, nä tå ragå cokeria ngatho nä tondå nä å twendete na njä ra maegania. Nä tå kenagä rä ra, Mũthamaki, mawĩko maku, nä tå kenagä ra, Mũthamaki, hinya waku no tå gegetie nä å rä a wä kä te. Mwathani, tå tiroya rä å ndå wa kawaida gå ka All Thursday nä getha twarĩrie, Mũthamaki, andå aingä nä getha ngoro cigunĩke, no nĩwe, Mũthamaki, ũthondekete mũthenya wa ũmũthĩ. Baba, tũhũthĩre, hũthĩra, Mũthamaki, meciria maitũ na tũnua twitũ. Reke twarie uge waku. Reke, Mũthamaki, andũ othe matũthikĩrĩria na arĩa, Mũthamaki, moka nginya gũtwĩrorera, reke, Mũthamaki, maigua ũrĩa tũraria, mĩtũrĩre yao ĩcenjie, maũndũ mao macenjie na maũndũ mao magarũrũke. Mwathani, nĩ wega tondũ we nĩwe ũbangĩte. Caitani ndakenaga nĩ kĩrĩa andũ maraigua, na kũu nĩ twamũrehe rungu rwa magũrũ maitũ, twacenjia rĩera rĩrĩ. Mwathani, studio no twamĩtwo kĩgongona gĩaku. Hũthĩra andũ aku, Mũthamaki, na njĩra nene, ona aya maratũthikĩrĩria na ithuĩ. Mũthamaki wa thayũ, ũtwĩtĩkĩrie arĩa, Mũthamaki, mekũigua mahone, arĩa morĩtwo na hinya magĩe na hinya, arĩa, Mũthamaki, ngo cio cina thĩna, arĩa, Mũthamaki, maraigua nĩ iroto njũru, warie nao. Nĩ twagũtĩĩa tondũ nĩ ũgũtũhũthĩra na nĩ ũgũtuĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia, amen. Wow, karibu sana mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ. Ũmũthĩ arĩ tarĩki 23 mweri wa Februari mwaka wa 2023. Mweri ũyũ nĩ wa thikũ tũ that means tũkũrĩkia kiumia gĩũkĩte na nĩgetha tũingĩre March. Nĩ koguo ĩyo nĩ mĩeri 3 tũgũkorwo tũhana tũrathiĩ ũguo tũmĩehereire, na koguo mwaka ũyũ no ũthiĩte na ngwĩciria thĩinĩ wa ũtungata no ũragĩ play part ĩrĩa mũkristiano agĩrĩirwo nĩ gũ play, na no ũrakĩrehe andũ aigana ũna kwa Ngai o ta ũrĩa na ithuĩ tũreka haha o Thursday, o Thursday, tondũ ĩyo nĩyo jukumu itũ, korwo twathomithia andũ manyite na mamenye Ngai ũcio. He mũndũ ndikana nĩ rwĩmbo kana nĩ kĩĩ ndĩrathikĩrĩirie kana nĩ kũti ndĩrathomaga Joel Osteen akiuga kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ mamene Ngai nĩ gũkorwo ũrĩa mathomithirio tiwe, koguo matiũĩ Ngai ũrĩa wa ma, tondũ rĩngĩ marutĩtwo Ngai ũtarĩ ũrĩa wa ma makĩmũmena. Rĩu ithuĩ tũkaga gũkwĩra ũhoro wa ũcio wa Ngai ũcio wa ma nĩgetha ũmwende. Tũtiramaka nĩ morutani marĩa mangĩ warutĩtwo hau kabere, tondũ kũrĩ ma warutirwo hihi mũndũ ena interest fulani, hihi endaga tũbeca twaku, koguo akĩmenya kũgerera gacĩra fulani akĩhutia gavaci kamwe nawe ũkĩona anga nĩ tama. No rĩu nĩ ũhingũkĩte maitho ũkona Bible ndũrabatara tu kũriraya na vaci ĩmwe, nĩ ũrabatara kũhumbũrangia, nĩ ũrabatara kũmĩmenya makĩria, na ũguo nĩguo tũkoretwo tũgĩka haha na tũgagũteithia kũhota kũmĩmenya, na tũkenda ona wĩthomere nĩgetha understand, na korwo nĩ ũcũthĩrĩirie nĩ ũkuona rĩrĩa maita maingĩ tũrarũthĩrĩria Bibilia nĩ ũiguaga mũndũ ũria mwathoma ha, tondũ nĩ aiguaga ta he hageni, ta atarĩ ahaigua, tondũ rĩngĩ harĩa athomeirwo nĩ hamũguoyohirie, atũraga nyũmba oigire ona kanitha reke ikare tondũ nĩ kwaritũha, nĩ kwanyitana. Ngwĩciria kũrathiĩ kũrekanĩtie ũrĩa tũrathiĩ tũkĩrutanaga thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, na ngagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa Reverend nĩ gwĩtĩkĩra gũthoma ona makĩria. Rĩu ũgĩ ũcio wake nĩguo tũrahũthĩra kũhota kũ live day to day life. Ta rĩu he kaũndũ ndĩrekire kiumia kĩu, na kaũndũ kau ndĩrekire na ihenya mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo gũ connect. Na last week nĩ twaririe ũhoro wa gũconnect. Ĩĩ, ĩĩ, ĩĩ. Na korwo ndinageka, Yes. he mũndũ ũngĩ ragekire the day after that. Nĩ ndĩraiguire. Ĩĩ. Ona ndĩrathire ho. Mwene ndĩrarĩ ho ndĩrakinyangaga ũguo hau. Rĩu kiugo kĩu gũconnect rĩ, Yes. ngwĩciria nĩ ndĩrakĩoire na dimension ĩngĩ Ehe. nditũ mũno. Na imagine mũthenya ũyũ ũngĩ kwanja we hatingĩrarĩ kĩrĩa we. Imagine. Hatingĩrarĩ kĩama kĩu gĩtingĩrarĩ ho. Na nĩ wamakire? How? Na ihenya Kwanja atĩa? ndarigwo atĩrĩrĩ, how comes Na the same ihenya day. atĩa? Rĩu no harĩa itenda gũtinda ngĩkwĩra nĩ gũconnect. Ĩ, niĩ ndi wagĩconnected, niĩ nĩ njũĩ nĩ waconnectĩte. Ĩ, yes. Rĩu koguo nĩ wega tũrutithagie kĩrĩa tũraria haha tũgakĩrutithia wĩra, to gũkĩaria, tondũ niĩ ndĩ mũira wa maũndũ marĩa twaragia haha nĩ mandeithĩtie. Na wĩ mũira tuona nĩ ngũkoraga ona personal level, ngakwĩra hana na hana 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 nĩ ngeretie no ndĩragũbatara hana, tondũ maũndũ maya wona maita maingĩ matũhapanagĩra day to day lives, he mangĩ matabataraga ndagĩtarĩ, he mangĩ matabataraga knowledge yaku we mwenyewe, mabataraga an extra person. Nĩkĩo bado tũiguire atĩrĩ, hena maũndũ ma thibitarĩ. Ĩĩ, hena maũndũ ma counseling. Hena maũndũ spiritual, hau ndũrabatara counseling. Ũrabatara hau ngome kũmwo biũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Harĩ maku marĩa ũngĩhota Na he we maku we mwenyewe. mwenyewe ũbatiĩ we mwenyewe rĩ, ndũrabatara mũndũ. That is We it. mwenyewe wĩkĩre. Ĩĩ. Yes. Rĩu koguo nĩ wega mũndũ aka understand ũguo, na harĩ mangĩ rĩu makinyaga handũ magathiĩ beyond macio mothe, magoka rĩu bamĩrĩ-inĩ. Yes, yeah. Macio nĩ makwanyu, wende kana ndwende, matirabatara mahoya, marabatara wĩke. Ĩĩ, hi, we ũguo barothi ũtanjĩrĩirie makĩte hwa irai. Hi, kĩci ĩyo nginya ndĩambire kũmĩiga. Rĩu ndĩmĩstand wega rũciũ. Mũirĩtu ũkĩte mũritũ ira, akanjĩra rĩu cũcũ wao rĩ arĩ mũndũ mũgo, atĩ no ũĩkaine Makueni, mũndũ mũgo ũrĩa mwehere mũno Makueni. Ĩĩ, na aciarĩtwo na mbũgũ, atĩ kiwango atĩ gwakinya kahinda hĩndĩ mwagĩire nda, metereire heo mwana after mĩeri 7, akĩheo nyoka, akĩgĩa nyoka. Agĩa nyoka rĩ, yarĩ nyoka no ĩna kĩongo kĩa mũndũ. Nĩguo gacori karĩa gakwa ndaheanire, nyoka no ĩna kĩongo kĩa mũndũ. Haya, rĩu rĩ, kuma hau rĩ, mũirĩtu wake nake rĩ, nake akĩgĩa nda no ũyũ akĩgĩa kanũgũ. Rĩu thĩna ũrarĩ rĩrĩ, o ũrangorete rĩ, ena nda, rĩu nĩ aretigĩra rĩrĩ. Ĩkĩtwo scan. Ĩkĩtwo scan. Ona magĩkagwo scan, baruthi. Niĩ ona issue yakwa nĩ ĩmwe, thĩna ona ti ũyũ ũkũheo kanũgũ, ta mũthuri mwana mũtumia. Rĩu ararehirwo ira. Tondũ mũthuri no nginya ũmũtarĩrie atĩrĩrĩ, nũgũ rĩ, product yaku na nũgũ yumĩra. Ingĩoimire ona nĩ ũhoro mũritũ mũno mũthuri kũ understand. Tiga ũguo, nĩ imagine atĩ wanyambura agĩte nyoka ũkato ũre. Ũndangĩrũgama mwarutanire nayo ku. That's it. Rĩu ona tũtihoire kĩcio, tũramwĩra arokire tũkĩrĩkĩrĩria tũrĩ anogu after miracle service, tũramwĩra oka rũciũ Friday kĩcio, tũmĩikare tũmĩarĩrie, coke tũndi tũmũtigithũkanie na kĩũndũ kĩu. Koguo no Kĩu gĩthire. kĩu nĩ kĩa mũciĩ, ĩĩ. Ndoria kĩũria kĩu deliberately. Koguo ũndũ ta ũcio no ũthire? Barothi, thikĩrĩria, mũtumia ũrangorire, nĩ okte Tuesday nake rĩ, baba warĩ mũndũ mũgo, ndaigua ũguo tondũ maũndũ ma family agĩkugire ũgo ũcio rĩ, ũkaiguo ikũmbĩ-inĩ rĩarĩ hau rĩake. Ĩĩ, na ndũkanarutwo. Koguo ikũmbĩ rĩu rĩgĩbuthĩra hau na ũgo ũcio ũkĩgwa hau tĩri-inĩ, na ngorwo tũkĩrutana ũhoro wa tĩri ũrĩa ũthahaga, kĩndũ kĩmwe gĩthahagia tĩri nĩ ũgo ũngĩgwa tĩri-inĩ wĩikara hau rĩ, ũmenye one mũtinaũnina, koguo ũrĩ o hau, na ũmenye maũndũ marĩa mothe ekaga rĩ, nĩ athĩnjagĩra na inyuĩ mũtirathĩnjĩra. Koguo mũkoraga andũ a kũu nĩ moraga indo cia thakame, bleeding nĩ ĩronekana, nose bleeding nĩ ĩronekana, na ikuũ itaramenya ũrĩa ihana. No the problem is mũtumia ũyũ rĩu akĩhonoka ũtũragia nake rĩu arahoyaga nĩ tondũ kũmunyanga mĩthingi ĩrĩkũ. Rĩu hokaga nyoka mbere yake atua kũhoya, atua kũhoya nĩgetha ĩkue, ũrĩa umagĩra nĩ guka wao akauga ndũngĩũraga nyoka ĩyo, na nĩ akuire. Koguo still roho ũcio no ũra protect nyoka ĩrĩa. So ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gĩbamĩrĩ, ũndũ ũcio ũngĩaga gũtinũkithanio, kĩũndũ kĩu gĩothe kĩahota gũtũra kiumaga bamĩrĩ ĩyo thutha. He mwana ũrarehirwo kanitha-inĩ Tuesday, mwana ũcio ũranyua thakame, ndagĩtarĩ mageretie gwetha mũrimũ tirawona na ndonekaga thakame, thakame no gũthira ĩthiraga, kana kahinyĩrĩrĩkĩrire, na nĩ mwana mũnini. Mamu wao aranjĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa atuĩtwo arĩ mũndũ mũgo, na gũtuĩkaga mwana wao ũbatiĩ ũtuĩke mũndũ mũgo, na rĩu rĩ nĩ kũregagwo, koguo mwana wao tũranyuagwo thakame, maũndũ ma kĩmũciĩ. Nĩgetha ĩtĩkĩre. Nĩgetha ĩtĩkĩre atuĩke mũndũ mũgo. He mũtumia ũragũrire mũkũrinũ, aingatĩtwo kanitha ciothe tondũ aciarirwo na mbũgũ, na rĩu kũrĩa atuĩkire nĩgetha ĩtĩkĩrĩke kanitha atĩ no nginya athĩnjĩrwo mbũri cigana. Ndamwa andũ gũthĩnjĩrwo mbũri kĩtũgũkunĩrwo tuĩke mũnabii nderia kĩci cia Tuesday. Na rĩu nĩ njiguaga ingĩũka tu njikare tu ũguo okorwo ndirekwo deliverance tondũ rĩu macio bũrũri hatarĩ mũtumia rumĩte Mombatha na arokire arugire arugire atĩ aikarĩte mũciĩ ũguo kaguoya ka ngũkũ karokire karamũingĩra ti kĩroto-inĩ ithe ndiakwĩrire guka arutire maguoya ma kĩrĩa ma Ĩĩ. gĩthũri eh, na kĩrokire kaguoya ka ngũkũ. Guka waũ? Ĩĩ guka guka thĩnjirwo kĩrutwo guoya. Guka wanyu? Ĩĩ ni ndakũheire karona kau we. Ĩĩ ndĩrenda maigue tondũ nĩ wamenya gwĩciria maya tũraria nĩ mangĩ. Itanaheana ka mũtumia rĩ, guka we mwenyewe ekirwo operation nĩ ndagĩtarĩ gĩkonyo no nyita gĩthũri gĩake akĩrutwo guoya wa ngũkũ gĩthũri ndĩraria ũhoro wa guka wa mũndũ ũngĩ witũ guoya wa ngũkũ gĩthũri kĩũria. Ũgĩka waingĩrĩire kũ ona kaba ingĩarĩ njuĩrĩ waingĩrĩire kũ? Mũndũ karĩ ona korwo no irio-inĩ rĩ. That's the thing. Rĩu ũyũ nĩ Tuesday aumĩte Mombasa barothi kaguoya ka ngũkũ gagĩũka gakĩingĩra kanua goka kaingĩra kanua rĩ agĩkameria gakĩhata haha kahata haha kuma hau rĩ anjirie gũkorwo nani stop na kuma hau gũgĩtuĩka athiĩ thibitarĩ akĩrwo nĩ TB ti TB mũtumia ũcio akĩanjia kũhinyĩrĩrĩka akĩanjia kwaga thakame anjia kũgĩrwo nĩ mĩrimũ hau nginya ũmũthĩ mĩaka ĩyo yothe atũrĩte ngiĩtwo nĩkĩ nĩ kaguoya gokire akĩhata haha ti kĩroto-inĩ physical gokire agĩkona gakĩingĩra bũrũri mwanake tũrareheirwo haha Kĩambu na njũĩ mamuonera tũrĩ tondũ nĩatũragĩra mũno rĩ. Ah, mwanake ũcio agwa gĩbaba no ndirĩ ndaigua gĩbaba kĩu na menya ngwĩra gũtirĩ mũrimũ ta gĩbaba. Rĩu kwanja hau naho nyũmagĩrĩria tondũ thiaga mũndũ kwĩ mũndũ wothe ndĩrerwo ena kĩbaba ngamwĩra haha hatirĩ mũrimũ. Gũtirĩ mũrimũ ta gĩbaba bũrũri. Ĩĩ. Na nĩ mũrimũ wothe ona ndagĩtarĩ ithondekaga na no ndawa iranyua aranyua ti mũrimũ aca na nĩtũnire maũndũ ta matano marĩa makosaga maũndũ macio ma gĩbaba. Ha, rĩu ti gĩbaba kĩu gĩa kawaida. Ah, ah. Agwaga akanjia kũinaina ũguo. In fact arĩa Tuesday nĩmonire aranjia kũinaina ũguo anjia kũina ũguo kũinaina ũguo barũthi rĩ na mũtwe na magũrũ rĩ meciria makora kahana tatukanĩrwo. From there akanjia gũteng'era kũraga ndirica na kĩndũ gĩothe ona kĩngĩhaimbĩka nĩkĩo ahaimbaga koguo nokorwo nĩ mũrango ahaimbaga akagwa koguo mamu anyitwo nĩ kĩũndũ kĩu no nginya mũteng'erie na njire kũnyitwo nĩ kĩũndũ kĩu class 4 no nĩ mũndũ wĩna makethate na gĩtũri tũkĩmũgĩte nginya ũmũthĩ athiĩ rũthingo-inĩ akateng'erera rũthingo-inĩ nĩgetha anyite rũthingo rũrĩa nĩgetha ahaimbe naruo akagwa atĩ ateng'eraga akorwo nĩ mũrango mũhingũre ekũra kĩndũ kĩu no kĩmũnyite mathaa merĩ kana ithaa igima na mũmwage koguo no athiĩ arigwo nĩkĩ tondũ ndaramenya meciria nĩ morire kĩu nĩkĩo gĩbaba gĩake mĩaka ĩyo yothe rĩu mamuona nĩ aramakaga atĩ ndakanyitĩkĩrwo ndakanyitũkĩrwo kũu kanitha-inĩ tondũ no ore na athiĩ nage. Ha? Tũkĩheo no kĩmũkorire. Nĩ ekĩrirwo nĩ guoya nĩ ngoma. Ndĩrakorwo tũkĩheo no kĩmũkorire. Ndekũra. Tũthiĩ gũthiĩ atĩ Sunday Sunday ndakinya kanitha-inĩ rĩ Ngai akĩnjia nĩ gũka mũchawi ũngĩthikĩrĩria clip ya Sunday ngĩhunjia he andũ ndaciumire kwanja tondũ niĩ ndaheana ũrĩa kũhana andũ no marigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ngai akĩnjĩra thiĩ woe maguta anoint kũu kĩgongona before au ndarĩ na nũti ndendaga kwandĩka koguo rĩ ngiuga Kenya mbendĩkie nũti rĩu ndaburwo kwandĩka rĩ ngĩkora nĩ ndariganĩrwo gũthiĩ kwa anoint koguo time ĩgĩthira ngĩkinya kahinda ga gũthiĩ gũthiĩ harĩa mbere. Ah, ndaikũrũka kuma igũrũ ndathiĩ harĩa mbere no ndina anoint na nĩ ngwĩrĩtwo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩambire kũhanĩka gũthiĩ na mbere nĩ mũndũ mwagũire kĩbaba akĩanjia kĩgwa. Hĩndĩ yagũire rĩ ndatigĩtie hanini njĩtwo kũhunjia. Ah, oi makĩnjĩra atĩrĩ magĩthiĩ magĩmũcurika harĩa makĩnjĩra nĩ serious ĩno nĩ serious thiĩ ngĩmwĩra ndingiuma nja. Ngai. Nĩkĩ? Tondũ ũmenye rĩu kanitha rĩ twĩ online kanitha yothe ndauma nja mũhunjia meciria mao nĩ mora. Ĩĩ rĩu mekwamba gũ focus. That's it. Ona gĩmekwanja kuma hau gũkũgĩa kanitha commotion ngĩona ngĩririkana njerirwo anoiti nĩ gũgũthũka ndina anoiti ngĩmwĩra ndirauma ngĩmwĩra ndirauma. Akĩmenya rĩu Ngai ya gũgũthiĩ atĩa. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ĩkai thiĩ mwĩke maũndũ maya matatũ. Ithuĩ oi maguta marĩa me harĩa olive oil thiĩ mũmũhutie haha mwamũhutie hau rĩ mũcoke muge nĩ mwetia roho wake arabu marĩkia hau coke mũhuhe haha maita matatũ. Alafu akĩngenia akĩnjĩra atĩrĩrĩ, wĩna authority nene, thiĩ wĩke guo. Aririkana nariĩ mũndũ wanjĩrire njigĩrĩre guoko ndarĩ na wasiwasi reke okĩte gwĩkwo interview haha akagũa akwa niĩ producer mama kama othe mainainaga gũkũ ndakũhũrĩra ũkĩnjaga gĩ kaũndũ kahũthũ ngĩũria ngai. Rĩu rĩ, ndĩkire atĩ ndĩrona Mary James akiuga atĩ kumbe nĩkĩo wanjĩrire mbathĩ na njina mahoya ma ndagĩka ndaingĩra kũhuta handũ hahunjie rĩ, ndanjĩrĩirie ibada na mahoya ma ndagĩka 30 mahiũ mũno. Nĩ ndamenya ũrĩa ndĩreka tondũ menya he handũ hĩtirie itaneka. So rĩu rĩ, ndĩumire. Waifu akĩnjĩra we thiĩ, ngĩmwĩra niĩ ndamaka ndirauma. Ngĩmwĩra thiĩ ũguo ũrarĩrĩria na ndiumire. Ngĩreka mweka atĩrĩrĩ, ngĩthiĩ mbũrũ ndarĩ nja, ĩ thiĩ ũmwĩre ũguo ndakwĩra, niĩ ndirauma. Rĩu mena wasiwasi tondũ kanitha kũiyũire andũ. Arabu rĩrĩa rĩrĩ gwĩke ũguo age gũkĩra. I think wĩtĩkio nĩguo anga nĩ kĩndũ kĩritũ mũno. Wĩtĩkio nĩ ta mũndũ ũhetwo ndawa nĩ ndagĩtarĩ. Mũhunjia agathiĩ agakwĩra tigana na ndawa icio, ndakwĩra nĩ ũkũhona. Ai kũ ndagĩtarĩ aiga ndawa ũcio nĩ ngũkua, mũhunjia kwa tigana nacio. Ai, haritũ. Rĩu rĩ, ĩramenya magĩthiĩ mbura ũcamba mũno. Maithe agĩthiĩ akĩamba, ambire kũmwĩka maguta no makĩrega gwĩka ũguo ndekire. Makĩnjĩra mamwaka maguta ndanokĩra. Ngĩcoka ngĩigua kesi ya mũndũ ũcio nĩ serious, ngĩigua nĩ agwĩte hĩndĩ ĩngĩ, agwĩte kambuni-inĩ kũrĩa arutaga wĩra, na nĩwe watigĩtwo night shift e wike. Na rĩu rĩ, athire gwĩka ũguo, kĩ drum kĩrĩa ekaga ti ũguo nĩ kĩa maguta, koguo kĩamũnyitire akĩgwa maguta-inĩ na mũtwe, akĩomboka gũkũ guothe nĩ wike ũtukũ. Koguo akĩgwa thĩ whole night, ũthiũ wake wacinagwo nĩ maguta, gũtarĩ mũndũ ũngĩmũteithia. Arĩa mokaga mokire rũcinĩ, makorire mũndũ ũhĩte ũthiũ wothe na ndereheirwo. Ũcio no Ngai. Nĩ Ngai wamwendete, tondũ ona ũrĩa ahotire kuma hau hau gĩtangi-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũĩ. Maugaga nĩ Ngai wamũrutire gĩtangi-inĩ kĩu, gũtirĩ mũndũ ũĩ. Rĩu makĩnjĩra nĩ serious, ngĩmwĩra niĩ ndinamwĩra ũguo. Ndauga atĩrĩrĩ, mũtikahoere mũndũ ũcio. Thiĩ mwĩtie roho wake, mwetie roho wake rĩ, mũhuhe maita mata. Matatũ. Nĩ ũguo, na niĩ ndirauma nja, ndĩreharĩria gũthiĩ kũhunjia. We no twĩra, no no twĩrandĩka. Ĩhĩ, hĩndĩ ĩyo nĩndĩkirie nũti na ndaharũka. Ĩĩ. Koguo wĩ harĩa? Ndĩ harĩa mbere. Nĩ ndĩire wĩ rũgongo. Ĩhĩ, ndĩharũkire, ndĩ harĩa mbere. Ndũkuma. Ndĩrauma. Ndĩ harĩa mbere, ndi igũrũ, ndĩ harĩa mbere. Nĩndĩkire, tiga ũguo, ngĩtigĩtie ndagĩka ta ithano njĩtwo. Nditigo thiĩ na njiĩ kũhunjia, koguo nĩ thaa cia kũhunjia na ndarega. Ĩndĩ Samuel nĩagĩthire na agĩtia roho wake, agĩcoka akĩmũhuha. Rĩu rĩngĩ na mũrango-inĩ kamwe akĩnjĩra. Rĩu nĩwe arakommunicate na ciigire tondũ rĩu rĩ. Nĩokĩra. Ngai. Atĩ nĩokĩra, ĩĩ. Gũtithirĩte hau. Rĩu twaingĩra ngĩigua ca rĩera rĩrĩ ti rĩega. Tarĩu ndaingĩra haha, ndaigua rĩera nĩ rĩega ũmũthĩ. Piu. Ũmũthĩ barũthi nĩ kwega. Nĩ niĩ ndera we. Haya, rĩu rĩ, ngĩigua rĩera ti rĩega ndĩ harĩa mbere. Ndaingĩrire mahoya ma ndagĩka 30 non stop, ngĩhoithia andũ ndagĩka 30. Ndanjia kũhunjia rĩ, ndanjirie kũhunjia rĩ, harĩa praise maikaraga rĩ, hagĩcomoka nyoni. Nĩkĩ wakĩndora makĩte? No we kwĩ mũndũ ũkũrigwo ndarĩ o kanitha na ndarĩ kuo. Ti mũndũ thonire. Ndiarĩ spiritual, yarĩ physical. No ndathorire kũmĩ debate. Arĩa mathikĩrĩirie Yes, online, no nyoni ya arĩa kawaida. mathikĩrĩirie online maugire ngiuga, tiganai na nyoni ĩyo. Tondũ rĩ, ndonire ndanjia gũconcentrate na nyoni ĩyo, andũ othe mekũra kĩ? Ndaugire, tiganai na nyoni ĩyo. Tondũ ndakoretwo ngĩrutana rĩ, ũrĩa ũtabatiĩ kũmakio nĩ witchcraft. Ĩĩ, na ũrĩa ũngĩhe attention witchcraft mũno rĩ, ũndũ ũcio Satan etĩka advantage immediately guo ũguo ĩyo nyoni. So ĩkiuma harĩa he praise, ĩgĩkĩra, ĩgĩthiĩ kona ĩrĩa. Yathiĩ kona ĩrĩa kĩrĩmwo nĩ kũmbuka ĩkĩgwa thĩ. Andũ makĩanjia kwa magũrũ na igũrũ ũguo nĩgetha makĩrwo nyoni ĩyo yagwathĩte ũguo. Rĩu ĩkĩremwo nĩ kũmbũka rĩngĩ. Ĩkĩremwo nĩ kuma hau thĩ ĩũmbũre. So ĩkĩanjia gũthiĩ ĩgerete gatagatĩ-inĩ ka magũrũ ma andũ kũrĩa thĩ. Na imagine rĩu nyoni ĩragera gatagatĩ-inĩ. Koguo ĩkiuma kona ĩrĩa ĩgĩcoka harĩa yumire harĩa ũguo hakuhĩ na praise. Ĩgerete thĩ. Rĩu kĩũrie barũthi, nyoni ĩno ĩkũmbũkaga yagwa rĩ, yacoka yanjia kũgera gatagatĩ ka magũrũ kũrĩa rĩ, ndĩretigĩra ĩ tondũ njũĩ kanyoni kana gatoĩ kũmbũka nĩko ke behavior no ti nyoni ng'ima. Sa nĩkĩ gĩatũma yaremwo nĩ kũmbũka yagwa thĩ hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa witchcraft? Na yarega kũmbũka yumĩte nja nĩkĩ? That's the thing. Yagera kũrĩa thĩ ũguo. Ĩ tondũ rĩngĩ rĩzi gũkũ kwĩna andũ yume nja. Ndũkariganĩrwo ngwĩrĩtwo atĩa rũcinĩ we anointi kũndũ kũu ti kwega, no niĩ rĩ ndastudy mũno ndariganĩrwo na nĩkĩ ma we ũrathikĩrĩria ndũkanahũthĩrĩrie kĩrĩa waigua. Ngai angĩgekĩra ũndũ thĩinĩ waku nduka ona angĩgagwĩkĩra ũhoere mwana waku kana mũthuri waku, kaba tu ona korwo ndũhingĩte maitho wĩre Ngai kaũndũ, tondũ no ũhũthĩrĩrie ũndũ mũndũ ũcio akue na nĩwe ũgũbatiĩ kũmũhoera. No ũhũthĩrie kaũndũ wĩra ũcio ũthire na Ngai ũkũguithagia ũguo nĩgetha ũhoe. Niĩ ndembũrĩmaga Sunday tondũ hingo ciothe ndanaigua ũboro thiĩ nda miss the mark, ndaigua ũguo ndeng'eraga. Ti rĩa mbere ndanaigua ũguo, ndanaigua ũguo maita maingĩ mũno na ngathiĩ ngeka ũguo tondũ nĩ njũĩ andũ othe marũaga warfare nĩ muoyo ũgũthiĩ na mbere. Arabu ndũkariganĩrwo ndakoretwo ngĩrutana ũhoro wa witchcraft mũno two Sundays. Ĩno menya Shamuga nĩwe wathire ũkinyanga nyoni ũguo na kũgũrũ ũguo, kũmĩroga na kũgũrũ ũguo ũguo nĩguo yakinyangirwo ũguo. Rĩu na ningĩ ũndũ ũcio kabisa ngiuga tiganai nayo na ngĩthiĩ na mbere kũhunjia na gũti ona andũ angĩ mamenyera hau ũrĩa gwathiĩ na mbere tondũ yathi matiũĩ yathire kũ after that. Kai. He. Rĩu nĩ ũkũ anoint hĩndĩ ĩyo wokĩra? Eh? Twarĩkia aca ndianoitire. Rĩu bũrũri thĩna warĩ andũ arĩa marokire Tuesday tondũ nĩ arĩa maingĩrĩtio kwa ngoma theri aingĩ, nĩ arĩa maingĩrĩtio kwa ngoma arĩa mokire Tuesday. Ndianoitire, nganoiti Sunday. Kai. Bũrũri ũmenye rĩu nĩ twarĩa ithaa rĩakwa no menya rĩu ndatigĩra harĩa kĩrĩa we. Aya. Oi, rĩu Jehova rĩ ndũkwambia nginya niĩ ndĩreka meci. We nginya Ĩ, reke twaragie maũndũ mangĩ nĩgetha rĩrĩ mũkamenyaga mekuo. Ĩ. Andũ makona matige kuoya mũtũrĩre atĩrĩrĩ. Ah, niĩ ndingĩrogeka, gũtirĩ arogi. Follow, this life is spiritual than physical. This life is spiritual than physical. Mũtũrĩre nĩ spiritual. Actually, we spirit we ndũrĩ soul. We wĩ spirit. Na nĩkĩo ithuĩ andũ a kĩroho ndĩra my wife counselors mandiraga na soul. Ithuĩ tũtindiraga na soul. Ithuĩ tũndiraga na spirit. Tondũ menye rĩrĩ Holy Spirit okaga thĩinĩ wa spirit citũ na the real you is spirit. Ũrikane Ngai ombire spirit agĩcoka akĩũmba mwĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa spirit ĩno ombĩte thĩinĩ wa Genesis 1 ahumbĩrĩria ahuhĩrĩria mwĩrĩ ũrĩa ombĩte Genesis 2 rĩ, maandĩko maugĩte Adam ũgĩtuĩka a living soul. The combination ya body na spirit ĩrehaga soul. Combination ya body na spirit ĩrehaga soul, agĩtuĩka a living soul. Kĩrĩa gĩtuĩkaga kĩrĩa gĩtũmaga ũtuĩke identified gũkũ, it is your soul. Nĩkĩo kĩrĩa identity yaku ĩreha gũkũ nĩ soul. Na nĩkĩo mũndũ akua separation ya body na spirit, that's what we call death. Koguo spirit ya mũndũ spirit na body mũthikaga kĩmwĩrĩ no ti mũndũ. Na nĩkĩo ũkoraga na Guinness gũthiĩ kũrĩra mbĩrĩra-inĩ tondũ ũrarĩra kĩne ti mũndũ ũcio na mũndũ ũcio nĩathire. Gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩ hau. Kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩ hau. So nĩkĩo ngorwo ndĩ Guinness nĩkĩ kĩu ũrarĩra handũ hau. Koguo no nginya ũngĩmenya mũtũrĩre ũyũ bũrũri ndĩrĩ andũ angĩ atĩrĩrĩ, na nĩkĩo tũrarĩria ũhoro wa iroto. Ũngĩaga kũ realize mũtũrĩre ũyũ, niĩ ndĩreraga andũ 3 days ago ndĩrera gũtirĩ kĩroto barũthi. Thiĩte kũndũ mũcemanio ũrarĩ mũnene mũno na kwĩna hunjia angĩ anene mũno me kũndũ kũu harĩa niĩ ndĩraikarĩte. Mũhunjia ũrĩa mũnene mũno ndĩronire ũrĩa ũrahunjia kũu aranjĩta anyita guoko aranjĩra ũka tũkũhunjia nawe harĩa mbere. Anyita guoko anjia kũhunjia akĩhoyagĩra andũ aranjĩra ũũ nĩguo ndĩrenda wĩkage. Kĩu nĩ kĩroto-inĩ. Ĩĩ wĩkage ũũ. Ararĩkia araria akĩnjĩra ageta mũndũ ũyũ nĩ ahona ta mũnyite guoko one nĩ ahona. Ngona na nĩ ma ona hii kĩroto kĩu ndĩrakena ĩ ona ndauga gĩthiĩ na mbere nĩkĩo ũrotaga ũkuga gĩthiĩ na mbere tondũ andũ mahonire ĩ hi kamaike atĩ kĩmathiĩ na mbere kĩega. Arĩkia amwe aranjĩrire niĩ ona ti niĩ ngũhunjia no ngũhunjia ndĩrainaina rĩu Ngai niĩ ndikwĩharĩria kũhunjia no anjia nĩ ngũhunjia no menya aranjĩrire ĩyo nĩyo level ĩrĩa nginya gũtwara bũrũri. Ndokĩra mũthenya ũcio ciama iria ciaringĩkire ndirĩ ndona buru ya mahoya ĩrĩa ndĩramũkire kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ nderĩ my wife ndirĩ ndĩracokanwo. In fact ndirĩ ndĩracokanwo ũtaracũra kũhoera nginya andũ arwaru hau. In fact, nĩkĩo andũ arĩa marĩ Tuesday, arĩa marĩ Tuesday, ciama iria ciahanĩkire Tuesday ona niĩ ndona ciahanĩka immediately. Why? Nĩ tondũ already kĩroto-inĩ nĩ waheo grace, he grace waneo. Nĩkĩo njuga no ũrathimĩrwo kĩroto-inĩ. Ka Solomon aheirwo rĩu ũgĩ kũna aheirwo kĩroto-inĩ. Ka Ibrahimu amĩkire covenant-inĩ kũ na arĩ kĩroto-inĩ gũkoma akomete. Ka ũngĩthoma Bibilia nginya andũ aingĩ rĩ, ona ũhotani wa Gideon wakĩrĩ kĩroto-inĩ. So ũngĩgĩa victory kũu nĩ ũguo. Nĩkĩo twĩ haha. Tondũ gĩtũmi kĩu. We aya, kenjeke o mention igĩrĩ, ndigwĩka ciothe nĩgetha matigambie kũnegena, tondũ rĩu tũingĩrie kĩhunjio-inĩ thĩinĩ wa intro. No let me tell you, nĩkĩo mathaa mabataraga kũingĩha, tondũ he hĩndĩ tuokaga tũkaria maũndũ macio Tondũ nĩ na nĩ ithaa rĩmwe. Nĩ kũrĩkia tũngĩarĩkia. Ndakwĩra. Eh. So twĩna YouTube ĩretwo Barothi YouTube Shorts, na YouTube ĩyo ĩrokire nĩ ũndũ wa ta imagine kaũndũ ta gaka tũkarĩirie gatagatĩ ga show ĩno. Imagine. Ndũngĩkamenya rĩu nĩwona gapati ta kau gegũcoka karengwo gekĩrwo gegoike. Ta kau kamũtumia ũcio wa kĩrĩa wa gũciara nyoka. That is it. Ndũngĩgũcoka karengwo gekĩrwo gegoike thĩinĩ wa channel ĩno YouTube ĩretwo YouTube Shorts. Koguo nĩ ũkũhota gũgathikĩrĩria, no ũgĩthikĩrĩria show yothe rĩ, no ũremwo nĩ gũthikĩrĩria show yothe, no keheretio kũrĩa thĩinĩ gagoka gakaigwo kando, nĩ ũkũhota kũmenya. Ta rĩu na gabati gaka tũkwaria kĩiroto rĩ, rĩu nako gekuoyo nĩ gekĩrwo bado harĩa. That is it. Oh, ĩĩ, nĩ gekuoyo gekĩrwo harĩa gekoike, koguo nĩ ũkũhota kũrũmĩrĩra. Na koguo channel ĩyo ĩretwo Barothi YouTube Shorts, nĩ ũgũbatara ũingĩre kuo, ũsubscribe, tondũ maũndũ marĩa tũrĩkagĩra kũu no maũndũ maya marathiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ici, na koguo nĩ karĩkũhotithagia kũmenya kaũndũ karakũhetũkire, karĩa hihi kangĩkorwo karakũhetũkire na rĩngĩ ũrarĩ wĩra tũgĩka show ĩno, na nĩ kaũndũ ga bata, koguo rĩngĩ ũrekaga show ũkĩrutaga wĩra karakũhetũka, ũgũgakora kũu gegoike. Rĩu nĩ ũkũhota gwathikĩrĩria na ũkarũmĩrĩra wĩ wike. Koguo thĩinĩ wa link ĩyo ndaikia hau nĩ ũkũhota kũingĩra, subscribe, na rĩngĩ nĩ ũgũkora maũndũ macio kũu thĩinĩ wa YouTube ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ, tabarĩra ĩno rĩ, kũrĩ mũndũ warĩhĩire mwaka, na that means to tũragĩthiĩ thikũ ithiĩte ithaa rĩu rĩa kerĩ. Kũngĩkorwo no wende kũrĩhĩra ithaa rĩa kerĩ thĩinĩ wa show ĩno ya Reverend, no ũke inbox yakwa ya 0798 008 008, 0798 008, angĩkorwo no wende gũkorwo ũkĩrĩhĩra ithaa rĩu rĩa kerĩ rĩa Reverend, tondũ nĩ njũĩ mwaka ũcio wĩ hakuhĩ gũthiĩ. Ona mere nĩ gũthira ĩrathira tondũ Gũthira ũrathira actually. Rĩu hangĩthira ũmenye niĩ hotaga kũrĩha ithaa rĩmwe. Rĩu ngũcokerwo harĩa ithaa rĩmwe. That is it. Ũngĩkorwo no wende kũrĩhĩra Reverend ithaa rĩa kerĩ, ũgũkwo inbox twaranĩrie nĩgetha ũhote gwĩka ũguo. Ruth Danzel, ndũkamake. Barothi, make sure umeongezea hizo dakika, please, usijali. But ni part ya teachings. Icio ciuma part ya wĩna maiti na gũteithia. Ruth, ndũkahane mũndũ ngwanjie niĩ thiaga kanitha kwahunjio ngoimwo ndietagĩrĩra kũhothwo. Hihi mwabatara kĩhunjio wea part yothe. Haya, rĩu koguo angĩkorwo no wende gũkorwo ũkĩrĩha ithaa rĩu rĩa kerĩ, nĩ ũgũka inbox 0798 008 008. Ũngĩenda gũtuĩka kana gũtuĩka mũmemba thĩinĩ wa Barothi wa Thayo TV, warĩkia gũ subscribe, wambe subscribe, ũthiĩ notification bell, hau mbere nĩ ũkuona handũ handĩkĩtwo "join". Click join ĩyo nĩgetha ũtuĩke mũmemba. Na no kũrĩ na amemba mĩthemba ĩtatũ: hena lifetime member, hena Barothi TV partner, na hena Barothi TV diehards. Andũ arĩa moragia mangĩtũsupport atĩ ta Barothi wa Thayo TV, kũjoin na gũtuĩka mũmemba nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũ support. So may God bless you so much. Cagũra mũmemba ũrĩa ũkwenda, ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa Sinai, nĩ njũĩ nĩ muonete maũndũ megiĩ Konza na tũkamaria na njĩra nene mũno makĩria na mbica nĩ muonete. Ũngĩbatara mabu ya Konza project ĩrĩa tũrakwenderia ciringi 1 million cash, installment 1,050,000, 50 by 100 in size, na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed with a deposit of 200. Ũngĩbatara Kea Konza, ndagĩka 2 kuma Konza City, 800 meters kuma Mombasa Road, na ndagĩka 35 kuma JKIA, ũgũka inbox yakwa ngũikĩria mabu. Ũngĩbatara video cia kũu Konza City nĩgetha wone harĩa city ĩyo ĩkinyĩte, mbica na video as per last month, nĩ tũgũgũtũmĩra nĩgetha ũtanagũra project ĩno itũ ĩretwo Sinai Gardens, ũkorwo ũgĩtaũkwo ũrĩa Konza City ahana as we, ĩhana as we speak. Nĩ njũĩ ndũĩ ĩna bara, mabara ma rami nĩ marĩkĩte phase 1. Nĩ njũĩ ndũĩ bara icio nĩ njĩkĩre thitima, nĩ njĩkĩre matawa, nĩ njĩkĩre CCTV, nĩ ũronio hau gatagatĩ ga project iria ingĩ nyingĩ irathiĩ ikĩrĩkagĩrĩra kũrĩa Konza City na mĩako. Hena university ĩrakwo ya Korean ĩretwo KAIST University, nene mũno mũno makĩria. Hena mĩeke mĩingĩ mũno ĩkũhingũka university ĩyo yarĩka thĩinĩ, na ithuĩ twĩ haha nja, 2 minutes from this city. Ũka inbox 0798 008 008, 0798 008 008. Ngora ngũikĩrie mabu, ngũikĩrie mbica icio ũigithie kũrĩa Sinai Gardens. Na by the way, twĩ nuthu tũtigĩtie the other half. Hahota gũthira ũkiugaga no goro, no ndũrarora value ya Konza City. Sawa sawa? Good. Tũcokererie. Waigua ndirarĩa ndagĩka nyingĩ. By the way, ndũrarĩa ndagĩka nyingĩ. Ningĩ mũndũ nĩ gatũmĩre atĩrĩrĩ, gĩkĩ gitũ nĩ kĩa roho. Ĩ nĩ ũĩ no ũkorwo he andũ specifically Yes. magũbatairio nĩ part ĩyo twaria. Reke ngũtheki. Ĩĩ. Niĩ bũrũri ingĩgathiĩ kũndũ, Ĩĩ. Tuge twĩtwo kũndũ fulani kũhoya ihoya kana kwaria na andũ, I'm very sensitive. Statement cia mbere cia ndagĩka cia mbere 10, tondũ no ndũkorwo ũbangĩte kwanjĩrĩria atĩa. Koguo ũkoraga ũrĩa waria na nĩguo ndanekora, ũrĩa waria nĩguo andũ acio marahĩtũkĩra. Ĩĩ, ndagĩka cia mbere ũrĩa waria, ũkoraga mũndũ ũcio kĩu nĩkĩo arahĩtũkĩra, icio nĩcio mbara arahĩtũkĩra. Bũrũri niĩ ndĩ na ma 100% nona maũndũ macio twaria, kwĩna andũ me haha nĩguo megũbatiĩ kũigua. Na nĩkĩo iguire nda insist ndakũria atĩrĩrĩ, no mathire? That's it. Ngũragia nĩgetha mũndũ ũramagerera atige kuona ta egũtũra thĩinĩ wamo. Nĩ mathiraga. That's it. Bũrũri twĩ harĩ iroto-inĩ, kati coke iroto-inĩ. Na nawe akorwo nĩũratũthikĩrĩria, wĩharĩrie tondũ nĩ hĩndĩ twambĩrĩria. Nĩguo. Ĩĩ, nĩ hĩndĩ twambĩrĩria. Na kwĩna maũndũ maingĩ mũno ũkũnyita na ũkũria rahisi na ũkũmenya igũrũ rĩa iroto na ũgũtaũkwo. Na bũrũri rĩrĩa wambire tũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, Job chapter number 4. Job chapter number 4. Na nĩ ngwenda kũndina iroto cigana ona mũthenya ũmũthĩ, barũthi ndĩra ndeithie. Ah, njiguire tu Ngai andeithie njarie ũhoro wa iroto icio. Nĩ ngorwo ngwaria mũno igũrũ rĩa iroto cia kũrĩa ũtukũ, ĩĩ, na njĩre iroto ciothe cia gũteng'erio nĩ nyoni ũtukũ, na kuona nyoni, na kuona matumbĩ, na kuona nyoni ĩkĩũmba, na kuona kanyoni gũkĩte, na kuona tũnyoni tũrĩ tũgĩthaka kĩroto-inĩ. Ũguo nĩ kũmaanisha atĩa? Kwanja wĩkoma ndũhikĩte wone tũrĩ tũgĩthaka, ma nĩ kĩega mũno. Ĩĩ. Ũkorwo ũtahikĩte wone tũnyoni tũrĩ tũgĩthaka. Ĩni. Hĩ, ndĩgua nginya nĩ tugaga atĩ nĩ kũrĩ ũngĩona andũ magĩthaka metagwo atĩ nĩ love. Lovebirds. Eh. So koguo na Ngai andeithie nĩ gũtarĩ maũndũ 40. Eh. Ma nyoni kĩroto-inĩ. Maũndũ 40. Meaning 40. Nyoni different iki behave different. Na ko Ngai nĩ andeithia ningĩ cũthio maũndũ 77 ma ngari. 77. Ĩĩ, nĩ ngari. Ngari ũngĩrota ũkĩrivasi ngari ĩramaanisha atĩa? Ũkĩrivasi ngari, ũngĩrota ũthiĩte na ngari wagĩrĩire kũinya breki karema. Ta reke ngũrie. Na ndiuga gĩkĩ nĩ gĩakwa rĩu. Niĩ hĩndĩ yarotete ndĩ ngari-inĩ fulani yakwa, ndĩ thĩinĩ rĩ, ngĩona ĩkiuma ndogo. Ngĩrealize na ndĩ highway-inĩ, ngĩrealize rĩu no ndũgamirie nyume. Ndamĩrũgamia ngĩthiĩ kuma kĩroto gĩgĩthira, ngĩcũmbũkwo, that is. Bas bũrũthi, nona nona haha ingĩkuonia rĩrĩ ha bũrũthi, nyenda nguonie tu haha nini, nyenda nguonie rĩrĩ. Nona haha nyandĩkĩte kĩ ka iroto ici ciothe ici haha rĩ, nĩ ngari ciothe ici, nĩ ngari, nĩ mĩthemba ta rĩu yaku ya ndogo ya kĩ, nĩho tũroka ũmũthĩ barũthi. Rĩu kwanja kĩu ndarota rĩ, ngĩhĩtũka ngĩririkana he hĩndĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ mbathi na gũkũ taũni rĩ, ngari yake yahĩrĩire harĩ Roysambu, oigire nyonire ĩkiuma ndogo, agĩcomoka ĩkĩripũka. That's it. O toguo aracomokire. By the way, kĩu gĩa barũthi nĩ ngũrĩkĩrĩria nakĩo gũtaũra, nĩkĩo ngũrĩkia nakĩo. Tũkĩrĩkĩrĩria nĩkĩo ngũtaũra. Karwaho. Bas. So Ayubu. Ayubu 4 ama harĩ 12. Ndenda bũrũri nyoni andũ iroto ũbatiĩ kũrota ũregane nacio, those demonic dreams. Kamũira tũkĩte thĩinĩ wa iroto ici ingĩ cia kĩrĩa rĩ, he iroto ũbatiĩ kuona ũkanja, na nĩcio ndĩrenda kuonia haha, na nĩ tũgũcũthĩrĩria nyamũ ciothe, tũgũka wona irio fulani, tũgũka twĩ hau tondũ tũrũgire twenda tũtarĩrĩrio nĩgetha manyite tũtirĩ na hinya. Hakuhĩ njũrie, ũngĩona ngima, ũngĩona cabaci? One ũguo, ngima ĩna meaning yayo, cabaci ĩna meaning Nyama. yayo, mũcere na meaning, gĩtheri nĩ ũkĩ gĩtheri ndaheanire. Gĩtheri nĩ andũ arĩa ĩĩ, arĩa ĩĩ, macukanaga mũno, nĩo marotaga na gĩtheri mũno. Arĩa macukanaga mũno. Ĩĩ, angĩkorwo nĩ ũrĩaga gĩtheri mũno, wĩmenyerere mũcukani mũno. Ĩyo nĩ meaning ĩmwe, no gĩtheri kĩna meaning ta ithano. Rĩu rĩ, Amwe no ũrĩe gĩtheri kuoneke ũgũtuĩke nĩ macakaya kwanyu. That means tũragĩbatara ibada nyingĩ tondũ tũgagĩcirĩkia ta maũndũ macio 70 rĩ, twetereire kũrĩkia mothe. Atĩ ũmũthĩ no ũmũthĩ twĩna kĩbarũthi, twĩna maũndũ 40 ũmũthĩ. Maũndũ 40. Ĩĩ. Ngai nĩ mwĩhokeku, ona macio 70 tũramabatara. Kwanja ma ngari, iroto cia ngari kĩrĩ nyingĩ, iroto cia ngari. Kwa Ĩ, hĩndĩ ũkorwo tũpakĩte handũ kũrĩaga. Tiga ũguo, kaiyũ kaiyũ. Karota nĩ ũteire cabi cia ngari. Okarĩ Ũngĩnya cabi no meaning. Tiga ũguo, tiga wĩkuĩte, nĩ mũndũ ũngĩ gũkuĩte. Ĩramaanisha atĩa? Kana ũkona ngari nĩ yaku no nĩ gũkuo ũkuĩte. Yes. Koguo nĩ ta ĩtuĩkire yene rĩu we watuĩka mũndũ. Ĩni. Job chapter number 4 verse number 12. Gwĩka ũhoro kanginyĩrĩire na ngunguĩ. Ehe. Matũ makwa Ĩĩ. magĩkaigua Ĩĩ. ta kahehanwo. Ĩĩ. Ndarĩ na macũrania njĩkĩrĩtwo nĩ cioneki Ĩĩ. cia ũtukũ, Ĩĩ. ihinda rĩrĩa andũ magwatagwo nĩ toro mũnene. Ĩĩ. Ngĩnyitwo nĩ guoya Ĩĩ. ona kĩinaino. Ĩĩ. Mahĩndĩ makwa mothe magĩthingitha. Njuĩrĩ ciakwa ngĩigua ta ikũgũka. Ĩĩ. Sorry, ngĩigua, sorry, ratukania. Ngĩnyitwo nĩ guoya ona kĩinaino, mahĩndĩ makwa mothe magĩthingitha. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo ũthiũ-inĩ wakwa hakĩhĩtũkĩra roho, njuĩrĩ ciakwa ngĩigua ta ikũgũka. Ĩĩ. Nakĩo kĩndũ kĩu gĩkĩrũgama, no ndiahotire gũgĩkũũrana ũrĩa kĩahanaga maitho-inĩ makwa. Ehe. No kĩhumba harĩ gwakirĩte ngiria, na ngĩcoka ngĩigua mũgambo ũkiuga. So muthikire barothi, nginya muthomere waku, nginya ũrĩa ũrathoma, nginya tũrĩgua guoya rĩu, tondũ kĩroto kĩu nginya kĩna guoya. Ĩ, rĩu nginya nĩrona he mũndũ no ndũramũkũrana rĩu. Koguo rĩu e kĩroto-inĩ. Ĩĩ. Ĩ, ta macokere rĩngĩ, ta cokera mũhari wa 13 rĩngĩ. 13. Rĩu gĩkĩ nĩ kĩroto kĩarĩ a demonic dream. Ĩĩ. Tondũ tũngĩre he kĩroto kĩrĩa ũrotaga kĩroto kĩega, no he kĩroto demonic, na kĩroto demonic rĩ kĩheaga fear. Tũkiuga kĩroto gĩothe kĩrahe ũmenye he fear mĩthemba mĩthemba kadhaa. Hena fear of God ĩrĩa yũkaga thĩinĩ witũ nĩgetha twĩtigĩre wĩhia rĩ, hena fear ya andũ ya na tugaga ithuĩ ndũiguire tukiuga mwana wothe aciaragwo na fear igĩrĩ tu. Ĩĩ. No ici ingĩ makĩria 2000 ciũkaga ci developaga after gũciarwo. Ĩĩ. Tũkĩrĩ maru igĩrĩ. Ĩni. Okay, ona ici igĩrĩ rĩ no gũtũteithĩrĩria please rĩu rĩ. Mwana aciaragwo na akorwo na e mũnini, akorwo na fear igĩrĩ tu. Ehe. Ĩĩ, guoya tu wa inegene na guoya tu wa kũgwa, no guoya ũngĩ ũkorwo develop age kĩtobi. Tũthome hau, barothi. Ndarĩ na macũrania Ndarĩ na macũrania njĩkĩrĩtwo nĩ cioneki cia ũtukũ, Ĩĩ. ihinda rĩrĩa andũ magwatagwo nĩ toro mũnene. Okay. Ngĩnyitwo nĩ guoya. Ngĩnyitwo nĩ guoya. Ũcio anyitwo nĩ guoya na bũthĩ kũrĩ andũ aingĩ nginya makoragwo guoya nginya metoro, nginya matikomaga, ona ũkĩrĩ mũndũ nginya thaa ici ũratũthikĩrĩria waĩ ndanakoma nĩ guoya. Niĩ mwenyewe ngĩrotaga Ĩĩ. ũkaga thayũ na ti ndũrĩ wiki toro. Yes. No ũkonaga atĩrĩrĩ, kĩroto kĩu nĩ gĩgwĩkĩra wasiwasi nginya ũrona ta ũrona mbica cia andũ. Ona kĩroto ũkona rĩu nginya ta kwĩ mũndũ biũ biũ, ũkona rĩu kwĩ mũndũ biũ na nĩ kũrota. Nĩ ũrarota kwĩ mũndũ rungu, ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ ũgũcũthĩrĩria tondũ rĩrĩ nĩ ũraigua ndũhota kuona toro rĩngĩ ũtarorete rungu, no ũrarigwo nginya ũkauma ũgacũthĩrĩria ndĩrona kũmenya kana nĩguo. By the way, ĩno mĩ bũrũri niĩ ndetigĩra ndikora ndetiga nyũmba ngathiĩ gũkoma kwene na nĩ gwitũ rĩu nĩ tondũ ũrota iroto njũru. Angĩkorwo niĩ mwenyewe he hĩndĩ ndehĩtie ngehitha rungu rwa ũrĩrĩ, no nĩ ndaiguire he mũndũ ndahutia. Until today nĩ ndirikana he mũndũ ndaiguire ndahutia, na nĩ wiki ndarĩ rungu rwa ũrĩrĩ, no he mũndũ ndahutirie, na nginya ũmũthĩ nĩ ndigagwo na ũcio warĩ rungu rwa ũrĩrĩ gwitũ. Ndwamũhutirie? Nĩ ndamũhutia, ndaiguire he mũndũ ngũ nginya ũmũthĩ njĩtĩkĩtie he mũndũ warĩ rungu ndĩ rungu. Rĩu koguo na kwĩ mũndũ nginya ũhutagia mũndũ ũkarota kĩroto ũkĩgwa atĩ he mũndũ ndahutia haha na hatiwe mũndũ, no kũ he mũndũ wahutia biũ. By the way, nĩ iroto ici nĩ bani, iroto njũru mũno. Rĩu rĩ, ndarĩ na mecũrania njikĩrĩtwo nĩ cioneki cia ũtukũ, Yes. ihinda rĩrĩa andũ magwatagwo nĩ toro mũnene. Mm. Ngĩnyitwo nĩ guoya ona kĩinaino. Ĩĩ. Mahĩndĩ makwa mothe magĩthingitha, na hĩndĩ ĩyo ũthiũ-inĩ wakwa Yes. hakĩhĩtũkĩra roho, njuĩrĩ ciakwa ngĩigua ta ikũgũka. Na bathĩ tukiguaga ũguo nginya ũguo njuĩrĩ nĩ ciambũrũkire biũ, ũũ nĩguo araigua na nĩ kĩroto, no arota kĩroto kĩu arabu Nakĩo kĩndũ kĩu gĩkĩrũgama, no ndiahotire gũkũrana ũrĩa kĩhana. Ona kĩrĩguo andũ aingĩ makwa mahana. So this was a demonic dream. Ambo ingi hau kĩrĩa ithiĩ 7, Ayubu 7. Ayubu 7. Ĩ, o mũhari 13. Ayo hau mbere tu. Haya. Ĩĩ. Rĩrĩa ndoiga ũrĩrĩ wakwa nĩguo ũgũtũma nyamarũke. So oh nĩ in fact uruga atĩ Ayubu aruga atĩrĩrĩ, ndeciragia gĩtanda gĩakwa nĩ gĩkũhe comfort, gĩtũma njigue ndaiganĩra. Ĩĩ, nĩguo eciragia gĩtanda, na nĩguo twĩciragia andũ aingĩ ona tũkĩ gĩtanda ũbatiĩ gũthiĩ ũhurũke wega na ũkome wega na ndũkagĩe na wasiwasi. Ĩĩ. Nĩguo arauga, arabu ageka atĩ atĩ kĩrumia nĩkĩo kĩngĩhoreria kĩeha kĩrĩa ndĩnakĩo rĩ. Gakuconi gaka keha nĩko karetwo ũguo ĩ, atĩ geci aigĩra haha rĩ, atĩ kũigue sawa. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo we ũgakĩmakagia ũgakĩmakagia na iroto na ũkandua nda na cioneki. That's it. Hĩndĩ rĩu atĩ rĩu atĩ nĩ egũkoma wega, iroto iria iroka nĩ cia kũmũmakia na kũmũguoyohia. Na nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ nginya thaa ici makomaga ũtukũ, iria ciũkaga nĩ cia kũmaguoyohia, ũkĩũragwo, ũgĩtemangwo. He ũngĩ ũrahire ndĩ raibu hwaĩ, arauga atĩ ararotire caitani okĩte gwake, na ũkĩra kwĩrĩ mũndũ arota caitani okĩte, atĩ caitani acio aroka oka rĩ, enda kũmwĩkĩra namba 666. Ĩĩ, arageria kũmwĩkĩra nowe ararega. Caitani ararakara mũno atĩ aroya rũhiũ arenda kũmũtema mũtwe, nake aroya rwake. Rĩu the funny part nĩ atĩ aratemeire caitani mũtwe, arona nĩ amũtema, nake rĩu akĩmũtema ũguo nake aratemwo. Koguo makĩrĩkĩrĩria rĩ, caitani mũtwe wake ũragwo na wake ũragwo. Arokĩra kĩroto-inĩ. Ndemwĩra nĩwe ũtemanaga. Amba ũtige caitani amũtema we atarĩ kĩongo already. Nĩ rĩu ũngiuga Caitani nĩ atemwo. Ĩĩ, atema caitani mũtwe. Nake nĩ ekũnyitĩte rwake. Ĩĩ, koguo caitani githĩ ndegũkĩrehete rwake. Kĩigua ĩndĩ kĩarigithia. Ũkarehe caitani endaga kũmũtema, no we arenda kũmũtema. Matemanĩra ũguo. Matemanĩra ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu arokĩrire atarĩ mũtwe na caitani. Rĩu kĩrĩa kĩramakirie nĩ haha rĩari horo hoe barũthi. Arauga atĩrĩrĩ, atĩ aokĩra rĩ, atua mata, anjire gũtua mata mena thakame. Yeah. Anjire gũtua matua mena mata mena thakame. Na aranjia kũigua nginya haha ruo Kũu kũrarĩ harĩa na mbara. aratemirwo. Kũrarĩ na mbara. So it was not just a dream, ĩrarĩ mbara. In fact, atĩ nĩ tiga nĩ kũrĩa arahoire mũno, nĩ anjĩtie kũigua thĩna haha. Kanitha ndarota ndĩ mũrũme nĩ kĩndũ ngĩũkĩra ndĩ mũrũme. Ibare no wanyonagia. Ĩni. Na nĩkũ Niĩ ndarota hũrĩtwo rĩthathi ngokĩra ndĩna thururu haha kwanja o harĩa nyonire ngira thuru. Ũthiĩ tũmathekere hau cia gwĩka atĩ. Andũ no mone iroto ingĩ tũheanaga tata kĩrĩa. These things are real. Niĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndetĩkirie. Tiga ũguo kwanja hĩndĩ Kana ĩyo ndarotaga ngĩgeria kũrathwo no ndingĩrathwo. Rĩu ndotaga ngĩrathwo na ngona nĩ ndarathwo. Ũgokĩra ũkaigua ĩ nĩma nĩ Ngũririkana hĩndĩ ĩyo ũkĩnyonia kwanja harĩ na maka harĩa ũrathiĩ. Ici mũgwanja. Na ũrĩa mũndũ araneneha noguo mbara cikoragwo cineneha. Kwanja tiga o ũrĩa ũrathiĩ level. Ĩĩ. No no wambatĩra level ĩngĩ, o level ĩ mbara yayo. Gũtirĩ level. Na thikĩrĩria ũnyite wega mũno, caitani ndarĩ akua. Na ndemoni cirĩ ciakua. Na caitani angĩrealize wĩna vision ĩno ũrateithia andũ, ageragia gũkũrehe frustration. Na nĩkĩo ũbatiĩ wĩmenye ũrĩa ũbatiĩ kũrũa mbara cia kĩroho. Na niĩ nĩ ana nĩ frustrate mũno. Niĩ ona tiga niĩ ona tiga nĩ Ngai. Ĩ we rĩ. Niĩ ona anga nĩ ihinda rĩa kerĩ ndaheirwo rĩa gũtũra otherwise ndiũĩ. Ĩ. Ihinda rĩrĩa mara operate through second chance. Rĩu ũngĩmeci nĩyo second. Ndirikana ũgĩka show kũrĩa kĩrĩa. Anyway. Oe. Mũgwanja mũharu wa 13 rĩu atĩa? Atĩ rĩrĩa ndoiga ũrĩrĩ wakwa nĩguo gũtũma nyamarũke. Yes. Atĩ kĩrũmia nĩkĩo kĩngĩhoreria kĩeha kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩ. Hĩndĩ ĩyo we ũgakĩmakagia na iroto. Yes. Na ũkandua nda na cioneki. Ĩĩ. Aha. Ngoro yakwa ĩgagĩthura nĩ kaba gũitwo, ĩgagĩthura nĩ kaba gũitwo. Kaba gũkua kũrĩ gũikara ona mahĩndĩ maya. Nyita nyita barũthi. Arota iroto njũru okĩra arauga atĩa kaba akuĩte. Nĩkĩo barũthi iguaga andũ makĩenda kwĩyũraga. That's the thing. Tondũ kĩũndũ gĩa gũkua gĩathiĩ kũririkana Kristo oka akũheaga muoyo na nĩ atũririe gĩkuũ. Kĩũndũ gĩkĩ gĩa kwenda kĩũraga kiumaga kũ? Tondũ gĩtiumaga kwĩ Ngai. Na okorwo gĩtiumaga kwĩ Ngai nĩ mũcukani ũrarehe. Tondũ Ngai ndangĩkũraga barũthi na ũnyite wega mũno kahinda gaku gatarĩ gakinyu. Ũkĩũmbwo no ũgĩũka Ngai nĩ amenyire ũgakuona mĩaka igana na nĩ ekũhete assignment. No in fact gũthoma ibuku rĩa Korinitho maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ makuaga before their time. Ũkona mũndũ ũcio nĩ wakua kahinda gatakinyĩte. Ũyũ arauga agio nĩ iroto cia mũmakia. Na nĩ tondũ wa kũmakio nĩ iroto rĩ, akona nĩ kaba akuĩte. Gũkĩra andũ magiagwo nĩ iroto nginya makona aca niĩ ndikũgio nĩ mũthuri rĩngĩ, niĩ ndikũgio nĩ mwana rĩngĩ, niĩ ona kaba ndĩyũragĩte. That's the thing. He mũndũ ũranjĩrĩrĩkire message ira njĩra mũhunjie niĩ niĩ na ndiramũiguire tha na ngũmũhoera ũmũthĩ twarĩkia show haha ndathiĩ ngũmwĩra ahũrĩre thimũ ndĩmwĩre nĩ mũndũ ũyũ tũroragĩra mũno akoretwo akĩrota iroto agĩkomwo nake na akomwo nake erigagĩria kwanja nĩ mũhonoku biũ no ndendaga maũndũ macio no akoma ona kĩroto kĩu mũndũrũme ũrĩa ona ma auga atĩ no arĩmwĩrĩrĩria neka kĩũndũ kĩu acoka kwĩrira akauga atĩ ona kaba in fact ageretie kwĩroga maita kadhaa nĩ tondũ arotaga ũguo kĩũndũ kĩu gĩkamũnyita agathiĩ agĩka kĩũndũ kĩrĩa amenete arĩkia gwĩka arĩa karakara akona kaba yũragĩte nĩ attack. Na nĩ ici tũtaga sexual dreams, by the way, na nĩ njũru mũno. It's not a dream. Na ingĩ twenda tũcũthĩrĩrie maũndũ macio mothe ici cina guoya tondũ tũmũcũthĩrĩrie tondũ kwĩ iroto iria njega, ici irehaga guoya, ici ciohaga andũ Nĩcio kĩroto-inĩ. nyingĩ. Ah! Icio Kũrĩa icio tũratinda nyingĩ. tũtio tũratindania na Andũ aingĩ makĩrĩ kũrĩa mangĩkĩra tũraire millionaires. tũtinamenya nĩa matũheire irio. Kaũiyagĩrwo njata kũna nĩ kĩroto-inĩ, ĩtuĩka diverted in a dream. Na nĩtũcũthire twambĩkio haha. Tiga ũguo, destiny yaku ĩkĩdivertĩrwo kĩroto-inĩ. Ũngĩtũra ũrotaga ũiyĩtwo mbeca, ũkaiyagwo mbeca kĩroto-inĩ physically, ũkona mbeca ikahũthĩkaga mĩrimũ-inĩ, no ũiyagwo kĩroto-inĩ, no wendo hoi no ĩkanja kĩroto kĩrĩa tarĩ gĩo. Twenda tũcũthĩrĩrie maũndũ maya mothe. Gũkĩrĩ andũ mahandagwo nĩ gũkuonia mĩrimũ ici irio tũracũthĩrĩria, ũkona mũndũ ũcio arwarire thĩinĩ wa kĩroto. Ndĩna andũ aingĩ bũrũri na mũthenya wa bũrũri nĩngwenda tigana kwa tũtienda wĩkĩra Tuesday na Friday live, tondũ vituko iria cikoragwo kũndũ kũu no ngĩũka ũthikĩrĩrie ũigue mũndũ arakwĩra atĩ nao nĩ andũ arĩa marahũra no makĩũrigwo Ngai, yani maũndũ maya mekuo tondũ nĩ iroto ici ingĩ ikocanga nginya mĩrimũ ĩrĩa. So koguo twenda gũcũthia tuone atĩrĩ, barũthi, nĩ kũrĩ iroto demonic ta icio tũracũthiria haha, iroto itarĩ cia Ngai, iroto cia kũhahũrana, iroto cia kũmakania. Na nĩwega barũthi ũmenye atĩrĩrĩ, tuona mũndũ ta Ibrahim amĩkĩirwo covenant, mamĩkĩra covenant na Ngai ona tukũrĩa nĩ akomete etoro. So koguo hĩndĩ ĩyo komete no make covenant na ndĩna andũ nona twarenda wĩkĩrwo mark 666 gũkĩ andũ arĩa maingĩrĩte kwa ngoma maingĩraga atĩa na maingĩragio ũguo aingĩ o makĩingĩragio nginya kĩroto-inĩ ti kwenda kwao. So kwĩna mbara ka, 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 ka mũndũ mandĩko mugĩte mwene mũgũnda athire akĩhanda ngano, no mandĩko mugĩte thĩ yokire ũtukũ ĩkĩhanda thawani. Koguo ũtukũ nĩ kũrĩ mbara tũrũaga na nĩ kũrĩ maroho mokaga nĩgetha makũataki ũtukũ, marehe iroto ũtaramenya ũrĩa ihana na nĩgetha ikũhinyĩrĩrie. Bũrũri thikĩrĩria, mũndũ wothe mũhonoku ndũbatiĩ kũgiĩka ũtukũ ũgĩkoma. Nĩguo gũkoma toro ũkanyotoka. Bũrũri tana iroto ici tathoma thĩinĩ wa Psalms 8 verse, Psalms chapter number 4 verse number 8, Psalms chapter number 4 verse number 8. Aya, thaburi 4 mũhari wa 8. By the way, tũtianjĩrĩirie, nĩ hĩndĩ twenda kwanjĩrĩria. Waigua ndatarĩria kĩroto kĩa irio, menya ndanjĩrĩria, koguo ndianjĩtie. Ehe. Haya, ngũgĩkomera ndĩna thayũ. Atĩ? Ngũgĩkomera ndĩna thayũ. Ah, Daudi arauga atĩa? Ngwĩkomera ndĩna kĩ? Thayũ. Arabu? Njũke o ngĩona toro. Njoke ngĩona kĩ? Toro. Na tũragwo toro nĩkĩ? Arauga atĩrĩ, njoke ũngĩona toro. Koguo ũguo nĩguo ũbatiĩ gũkoma. Ĩĩ, ũbatiĩ gũkoma wega na wone toro, no ti kũrogwo nĩ toro ũtukũ. Ĩĩ, arabu? Tondũ we Jehova nĩwe ũndũragia mwamũ. Ngaikara o ndĩgangarĩte. That's it. Ũcio nĩ toro. Koguo ũbatiĩ kwĩgangara ũtukũ ũkomete. Ĩĩ, nĩ igana megangaraga ũtukũ makomete. Tatiga thimo 3:24. Tiga toguo ndirikania ũngĩkorwo na toro mũno rĩ, wĩcirie kwĩigĩrĩra ta gĩtĩ-inĩ rĩ, ũrotaga na ndagĩka ĩmwe kĩroto kĩna guoya mũru mũno. Ũkĩrotagĩra nginya gĩtĩ-inĩ ũguo kĩrote Kana mũndũ gĩtĩ-inĩ. athitũka. Ũguo ũkĩra gĩtĩ ho wahũkĩte gĩtĩ-inĩ. Hĩndĩ ĩyo kũheagwo nyama njĩthĩ. We, thimo ciga thimo. Thimo 3:24, thimo 3:24. Haya. Ehe. Wakoma ndũrĩ ũndũ ũngĩtigĩra. Wakoma ndũrĩ ũngĩka atĩa? Ũngĩtigĩra. So koguo ũbatiĩ gũkoma, barũthi, na ndũgetigĩre ũndũ. Ũngĩra mũndũ nĩ ũrakoma ũgetigĩra ũndũ, hena gathĩna. Ĩĩ, ehe. Ĩni, no gũkoma ũrĩkomaga ũkona toro mwega. Atĩ? Gũkoma ũrĩkomaga ũkona toro mwega. Nĩ igana makomaga makona toro mwega. Na mandĩko ũbatiĩ gũkoma na bũrũri tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ngakuonia verses 14 ciarĩtie igũrũ rĩa gũkoma. Ĩĩ, thĩinĩ wa Bibilia verses 14 ciarĩtie igũrũ rĩa gũkoma na ũrĩa ũbatiĩ gũkoma. Ta Jeremiah, ngwĩra Jeremiah akomire okĩra rũcinĩ akiuga nĩ akenerera toro wake, tondũ ũbatiĩ gũkenerera toro waku. Wakwa. Gũkĩra ndindaũkenerera. Hey, tũrĩ aingĩ. Wandikania ndaugaga mbu ũtukũ wĩ nĩguo itu. Ndaririkana ũkiuga rĩrĩ kinya nĩ wakinyĩte handũ ũkaigua tũtarĩthiaga handũ. Ĩni koja koja. Angĩkorwo mũrathiĩ nginya kwĩhinga gũthiĩ uge mbu ũtukũ. Ĩni kwanja hena andũ. Ĩĩ. Hena andũ kwanja ũgaconorithio ro ti mĩega. So anyway, na ĩkorwo nĩ watigire. Ah, nĩ ndatigire house. Ah, rĩu kwanja tũtairwo to njigithie ndiakwa tairwo tũndirarota. Ĩĩ. Nĩ ũkĩhoera andũ. Haya, tũthome ma cia mũico nyingĩ iroto-inĩ, barũthi. Kĩrĩa ndĩrenda kwambĩrĩria. Ayubu 11. Ayubu 11. Ĩĩ. Mweri wa 14 na 19. Yes. Karibu sana, thank you mũno nĩ tondũ arĩa marathiĩ makĩingĩraga haha. God bless you so much. Nĩguo, nĩguo. Na kwĩ andũ ega mũno kwanja mapostaga haha nĩ tondũ arĩa mareka Ĩĩ, atĩ. Nginya verses marathiĩ mapostĩte. Yes, andũ a bata mũno. Aha. 18 na 19. Ayubu 11 mũhari wa 18. Aya, watũra ona mwĩhoko nĩ ũndũ ũkĩrĩ na kĩrĩgĩrĩro. Ũngĩng'etangagia ũrĩa gũtariĩ, ũgĩcokaga kũhurũka na mwĩgangaro. Ĩĩ, ndĩrenda verse 19 kwanja nĩyo ndĩrenda mũno. Ona gũkoma ũngĩkomaga gũtarĩ Ũngĩkũiguithia guoya, ĩni ona nĩ andũ aingĩ mangĩendagĩrĩria harĩ we, mangĩyendagĩrĩria harĩ we. Ĩni, koguo ũngĩkoma ũtarĩ na guoya, kwĩ andũ mangĩendereria. Koguo he mũkomere ũngĩkoma andũ makomere mũno, no he mũkomere ũngĩkoma andũ mendage kũgucĩrĩrio nĩwe. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo meaning kĩroto-inĩ no ũkome ũkore ũrĩa ũragiĩka ũtukũ, nginya mũndũ ũgũbatara gũkwenda ndarakwenda. Ĩĩ. No wendwo nĩ mũndũ tandũ wa kĩrĩa, na nĩkĩo twĩ haha bro tũcũthĩrĩrie maũndũ macio mothe. So bro, tũcũthĩrĩrie iroto cigana ũna, na ndauga ngwenda cũthĩrĩrie tu ũmũthĩ iroto cigana. 2. O 2 tu. Iroto ici rĩ cina tũcamba. Oh. Ĩĩ, cina tũcamba, eh. Koguo ona itingĩthira. Na kĩroto kĩa mbere bũrũri ndĩrenda cũthĩrĩrie nĩ rĩrĩ, nĩ kĩroto gĩa kũrota ũkĩrĩa. Kũrota ũkĩrĩa. Ĩĩ, kĩroto gĩa kũrota ũkĩrĩa, na ndĩrenda gũcũthia na dimension igĩrĩ, nĩ kĩrĩ positive side na negative side. Ĩĩ, na ndiĩ ndĩrenda nyonie, tondũ mũthĩ gũcũthia ũhoro wa demonic dreams rĩ, nyambe hutie positive side tondũ no wega kũnyita, na njoke njũthĩrĩrie ũhoro wa negative side. Ũkĩrota ũkĩrĩa, bũrũthi, ũngĩrota ũkĩrĩa to nginya ĩkorwo nĩ demonic, aca. For example, angĩkorwo wĩ mwana wa kĩroho rĩ, no ũrote rĩngĩ ũkĩrĩa tũnyama. Nyita wega mũno, tũnyama, na tugire kĩroto nĩ kĩdeterminaga na mood of the dream. So kĩroto gĩothe kĩũru rĩ, nĩ ũmenyaga na mood. Kĩrĩa kĩrĩ ti fear, nĩ ũrakenera kĩroto kĩu, kĩroto kĩu nĩ ũgũkenaga ũrĩa ũreka kĩu kĩroto ti kĩega. Kĩroto kĩrĩa kĩega rĩ, nĩ ũkenagĩra nĩ ũrĩa ũreka. Koguo no ũrote kĩroto, ndauga ũguo nĩ tondũ kĩndũ kĩngĩ marotaga kĩroto makĩria makuga, "Ah, pastor nĩ atũrie nĩ kĩũru." Ũgakanja na wakanja promotion yaku. Ngai. That's the thing. Tondũ no ũkorwo Ngai akĩenda gũkorwo nĩ ũgĩkaraga kĩroho, no ũkorwo ũkĩrĩa tũnyama tũcwacwa. In fact, no ũrote ũgĩthũgũna ihĩndĩ, kuonagia nĩ ũmachuĩte. Ĩĩ, you have matured. Koguo nĩkĩo ũrarota ũguo. So, reke tũthiĩ thĩinĩ wa positive side. Thĩinĩ wa positive side rĩ, number one, ũngĩrota ũkĩrĩa, positive side kĩonanagia feeding the word of God. Ũrafeed kiugo, tondũ kiugo rĩ nĩ irio. Ĩĩ, kiugo na nĩ nyama. Koguo no ũrote ũkĩrĩa irio wega na ũgĩkenerera, Ngai akuonia you are feeding fully in the word of God. No ũkorwo ũkĩrota ũkĩrĩa, Ngai akuonie we mwenyewe mwena wa kiugo rĩ, nĩ ũrebindi wega, nĩkĩo ũrarota ũguo. Koguo number one, kĩroto gĩa kũrĩa on the positive side nĩ kĩmũrũgamĩrĩire kĩ kiugo kĩa Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ, no ũrote ũkĩrĩa ũkorwo nĩ waingĩrire na covenant. Ĩĩ, positive side, covenant njega ti covenant njũru. Ĩĩ, tondũ bũrũri no tũkorwo tũroto tũkĩrĩanĩra nawe kwana nĩ tũgĩa na agreement ũndũ fulani. Ta rĩu hingo ciothe thĩinĩ wa Bibilia andũ mangĩamĩkire covenant, covenant ĩyo no nginya andũ mangĩarĩanĩire. Ĩĩ, nĩ gwakoragwo na kũrĩanĩra, na nĩ ngũririkana ndakwĩrire ta rĩu bũrũri angĩkorwo nĩ ta rĩu thaa ici ũrahikia wa Nyambura, nĩ mũngĩamĩkire covenant of salt, na ndakwĩrire ũrĩa yamĩkagwo. Ti ĩrĩa andũ maitaga atĩ gũkũ thĩ cumbĩ, ti ũguo. Ĩhĩ, covenant salt, ndakwĩrire ũrĩa mũndũ ekaga. Ĩĩ, atĩ woka na cumbĩ waku wĩkĩrĩte handũ gathani, nani ngoka na wakwa, onokorwo nĩ kĩondo, kana waku nani wakwa, tũkoya gathani tũkaigĩrĩra haha, ũgatahia waku ũgekĩra gathani-inĩ karĩkũ, nani wakwa ũgekĩra gathani karĩkũ, tũgatukania, ũkerwo cagũra waku na ũmenye waku nĩ ũrĩkũ. Aca, mũkauga atĩrĩ ũguo tu cumbĩ ũcio watukana atĩ ndũngĩcagũra cumbĩ waku, nĩ twamĩka covenant of salt ya oneness, tũtigatigana. Na nĩgetha na ũndũ ũcio tũstiki rĩ, woya toya mũgate, ngoyaga piece ngahutithia cumbĩ ngarĩa, nawe ũkahutithia cumbĩ ũkarĩa, nĩ twathondeka what we call a covenant of salt. Ĩyo nĩ ĩtagwo covenant of salt. So ti ici cia atĩ gũitwo cumbĩ atĩ gũkũ kĩrĩa, ti icio, aca. Ĩyo nĩyo covenant. Koguo kĩroto-inĩ rĩ, no ũrote ũkĩrĩa mũmĩka great na mũndũ. So koguo nĩ kĩrũgamĩrĩire covenant, no kĩrũgamĩrĩre happiness kana satisfaction, nĩ waiganĩra kĩroto-inĩ. Ona no kĩrũgamĩrĩre growth, nĩ kuonanagia ũrakũra atĩa thĩinĩ wa kĩrĩa. Ona no ũrote ũkĩrĩa kĩonanie success, ũra succeed atĩa. Ĩyo nĩ on the positive side, but niĩ ndĩrenda kwamba kũndora na negative side. Ĩĩ, koguo still no ũrote Ngai akuonia atĩrĩrĩ, he favor ĩroka. Ĩĩ, tondũ ũrarĩanĩra na nene. Maandĩko makiugĩte atĩrĩrĩ, kĩheo gĩaku rĩ gĩgatwara mbere ya nene. In fact, nginya ũrĩanĩre na nene. So it is biblical kũrĩanĩra na nene. Koguo no ũrote ũkĩrĩanĩra na andũ anene, kĩu ti kĩũru. Kũronania atĩrĩrĩ, we mwenyewe nĩ ũgũ prosper na wĩna greatness ta mũndũ ũcio. Ona ta rĩu mũndũ ũngĩ kĩroto barũthi tũkĩrĩanĩra nake handũ nawe, you see, ĩ tondũ ĩno kĩroto kĩu ndagiuga nĩ kĩũru. Koguo ti kĩroto gĩothe ũrotaga ũkauga nĩ kĩũru tondũ nĩ gĩa kũrĩa, angĩkorwo kĩna mood njega. Na nĩkĩ no rĩu barũthi hena irio tu ndĩrenda gũcũthĩrĩria iria negative cia kũrĩa. Kĩroto gĩothe gĩa kũrĩa irio, na number one nĩ gũboco, ũrabocwo kũrĩa. Two, ũraheo indo njĩthĩ. Three, ũrarĩa irio ciĩna mahuti o irio ciĩna mahiga, o ndũrenda irio icio nĩ ũrabocwo ũrĩa, kana irio ciĩna igunyũ, irio ta icio ti njega. Kana ũgabocagwo kũrĩa, wokĩra rũcinĩ wĩ mũhũnu, ndũrenda kũrĩa. Kana Kana ũgaboca warĩa ũtukũ, mũthenya ũyũ ũngĩ ndũrenda kũrĩa, ũraigua wĩ sawa, nda yaku imbĩte, kĩroto kĩu nĩ negative. Kana ũngĩrota kĩroto gĩa kũrĩa we mwenyewe ũkĩre ugĩrĩirie, ti kĩega. Ũkĩre ugĩrĩirie. Yes, na gĩsymbolizaga sicknesses and diseases. Na haha nĩho ngwenda ũnyite wega mũno, barothi. Mĩrimũ mĩingĩ ĩrangia andũ ũmũthĩ yaingĩrĩire iroto-inĩ. Ũngĩboco, andũ aingĩ makona fibroids tondũ nĩ cingĩrĩire, barothi, cingĩrĩire iroto-inĩ. Ũngĩrota wanaigua mũndũ nĩ aikĩtio nyoka, he kairĩtu karokire mũthenya wa ira tũrahoya nako, karagũire cukuru, karaiguaga kakerio nĩ nda, karagwa, karabutwo wĩra, karerwo atĩ nĩko karabutithia andũ. Kairĩtu kau rĩ, gatwaragwo werũ-inĩ, gakagwo ndukũ cigana 3, gakaheo irio kwao, gatiarĩaga, gatiarĩaga. Bũthĩ nĩ kĩrĩtu karĩa ndakũrire, twahoire, kĩongo kĩa nyoka gĩkiuma haha gĩkĩgwa. Life ti spiritual. Ndirauga atĩ gĩkiuga kĩroto-inĩ, barothi, kĩongo kĩa nyoka gĩkiuma haha gĩkĩgwa thĩ pa. That's the thing. So koguo rĩ, na andũ aingĩ manakorwo andũ arĩa maikagio nyoka ta ruto ũcio, nĩ ũrotaga kĩroto ũkarĩa mũcere, no mũcere ũrĩa wĩna karũrigi, kana ũkarĩa mũcere kĩroto-inĩ wĩna kahiga. Kahiga karĩa kangĩingĩra thĩ ya kĩroto, mũndũ ũcio anjagie kũimba nda. Mũndũ ũcio nĩ ũigua nginya nĩ agĩa na nguruthi thĩinĩ wake. Kangĩkorwo nĩ karũrigi, gathiĩ gagatuĩka njoka thĩinĩ wa nda. Koguo ti nguruthi ciothe ikoragwo ciĩ nguruthi? Ti nguruthi. Ti nguruthi ciothe ikoragwo ciĩ nguruthi? Gũtirĩ nguruthi nguruthi. Ĩrĩkũ, barothi? Ĩrĩkũ? Tarĩ mũtumia tũrahoegereire na nguruthi haha rĩ, ndahota kwaria. Nguruthi ĩyo nĩ Ngai mũreire nguruthi ĩyo. That's the point. Kĩũria, barothi, Ngai no akũrehere mĩrimũ? Maandĩko maugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa, ibuku rĩa Matthew ugĩte atĩrĩrĩ, okire gũtũkuĩra mĩrimũ itũ. Akuĩra kũrehere bas agũkuagĩra yake. That's because maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, atũkuĩre mĩrimũ itũ. Koguo ũbatiĩ kũ realize, barothi, ngoma no ũrehaga mĩrimũ. Ĩĩ, that's it. Ndũkariganĩrwo Ngai omba Adamu gũtiarĩ mĩrimũ. Mĩrimũ yokĩrĩte andũ a wĩhia. Nake Kristo okire agĩkua wĩhia, akĩrehe ũthingu. Koguo ũguo, bũrũri, ti kuga atĩ warwara atĩ nĩ wĩhĩtie. Nĩ tũrwaraga tondũ twĩ gũkũ thĩ na no nginya tũgerio, na ti kuga nĩ kũrĩa wĩhĩtie, nĩ kuonania wĩna mbara ũrarũa. Simple and clear. No Ngai ndarehaga mĩrimũ. Haya, koguo nduga atĩrĩrĩ, no ũrote kĩroto, ũkorwo kĩroto kĩu warota ũkĩrĩa nĩkĩo gĩeka kĩarehe mĩrimũ thĩinĩ waku. Tondũ ndĩna case ya mũtumia anjĩra atĩ we arotire akĩheo nyama, na ndakũrĩte, barothi, nyama ĩyo ĩkĩhata haha. Nĩ kĩroto-inĩ akĩrota akĩrĩa, ĩkĩhata haha. Okĩrire akĩgeragia kũmĩmeria, akĩgeria kũmĩmeria na ĩkĩrema na ĩkĩrema, akĩanjia kũigua kĩũndũ kĩu haha. Ĩno mĩikarangire, athiĩ gwĩthimwo, akĩrwo ena cancer ya mũmero. Sasa thing nĩ kĩroto arotire. Niĩ nĩ ngoretwo nĩ andũ, barothi, marotete magĩbindwo irio kĩa hinya, kuma hau makagĩa na ngũrũthi nda. Yes, so koguo iroto ici cia kũrĩ, number one, nĩ irehaga mĩrimũ. Number two, nĩ irehaga witchcraft initiations. Ũkĩinitiatwo thĩinĩ wa kingdom ya darkness, ũinitiatagwo through food. In fact, mwana ũrĩa tũrareheirwo rĩ recently rĩ, ũrĩa tũrakoraga aikarĩte mĩaka igana na mũtumia ũcio, korwo nĩ athikĩrĩria, no nyende mwana ũcio ona akarehwo rũciũ rĩngĩ, tũmũhoera maita merĩ kana matatũ. Mwana ũcio, barothi, arehwo, yarehwo to nĩ ararehirwo, aikarĩte mĩaka ĩyo atarĩ arĩa, aikarĩte mĩaka ĩyo atarĩ arĩa na kũnyua. Mwana ndarĩaga mĩaka 3. Nde muoyo? Ĩĩ, rĩu ndĩroragia atĩrĩ, no noguo amaka na mũri atĩ ndoria mamu atĩrĩrĩ, ndĩraria ũhoro wa last week. Ũrĩa akĩnjĩra oka rĩ, atwĩraga we nĩ kũgwa gũaga, agwa athiĩ akaheo nyama njĩthĩ arĩa rĩ, ndarĩaga cia gũkũ. In fact, araugire aheagwo nyama njĩthĩ na akaheo thakame, agabindwo nyama njĩthĩ na thakame. So ta njĩra, already mũndũ ũcio abindwo nyama njĩthĩ na thakame, ainitiatwo thĩinĩ wa witchcraft. Bũrũri ũyũ Ũgĩkũyũ nĩ tweragwo ũngĩrota ũkĩrĩa nyama kũronania atĩa? Nĩ tweragwo ona ithuĩ tũrĩ anini. Ona barothi. Ĩĩ, tweragwo. Ũkiuga tiga ũguo atĩ ũngĩarutire ũkĩrĩa nyama kwanyu nĩ gũkuo. Nĩ gũkuo. Na nĩ gwakuagwo ketorie ma nĩ gwakuagwo. Ĩĩ, nĩ gwakuagwo. Nĩkĩ? Nĩ tondũ kũrĩa kũrĩa nĩ mwe he kũrĩa kwega na he kũrĩa gũtarĩ kwega. So he kũrĩa kuonanagia atĩrĩ nĩ wainiciĩtwo na andũ aingĩ mainiciĩtagwo thĩinĩ wa kũrĩa kabisa. No ũheo thakame, no ũbocwo irio, a no ũheo irio itarĩ njega kĩroto-inĩ. So kũronania nĩ wainiciĩtwo thĩinĩ wa witchcraft. So ũbatiĩ gũkanja kĩroto kĩu immediately. In fact, kwĩ kũrĩa kũrehaga gĩkuũ, death, ta icio tũrauga. Ĩĩ, tondũ nĩ ũiguire ũngĩrwo tũkĩre nyama nginya cia mbũri ingĩ kuonanagia nginya ingĩ gĩkuũ. No ũrote kĩroto gĩa kũrĩa gĩkorwo kĩonania nĩ gĩkuũ, na he kĩroto ũngĩrota ũkĩrĩa gĩkũrehere gĩconoko kabisa kuma hau. Na rĩu ũngĩrota kĩroto kĩu ũcoke ũriganĩrwo kũndũ na kanja tondũ nĩ ũriganĩirwo. Bũrũri tuga atĩrĩrĩ, ndohagĩra kĩroto no waririkana kĩroto, na nĩkĩo tũhaga mahoya. Tau niĩ ngĩhoya mahoyaga tau rĩngĩ nĩ ũrotaga tau ngona iroto nyingĩ mũno. Eh, ndĩ mũroti. Eh, ndĩ mũroti mũno. Eh, rĩu bahati njega niĩ ndarota njĩtaga my wife. Ĩ, nganjia kũmũ explain ngamwĩra nĩ ndĩronire ũũ. Tondũ tũtanonana gwake, tũtanonana nake, tũtanahikania. Imagine kuma tũhikanie, tanona naye immediately tũtanahikania, immediately tuonana tũtahikanĩtie rĩ, ngĩmwĩra ndĩrarotire kwanyu he igongona rĩgekwo na ũkahanĩka ũũ no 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 rĩrĩa ũkire kũhanĩka 6 years kĩnjĩ na nĩ wanjĩrĩte ũũ nĩguo ũkahanĩka exactly ũrĩa ndamũ explainire nĩguo kũhanĩkire 6 years back. Kĩu kĩarĩ kĩroto. So tondũ Ngai no akuonie ũndũ fulani na kĩroto, kĩroto gĩũke Ngai akũmenyithie. So koguo kĩroto kĩu no kĩhoteke kũrehe gĩkuũ, no kĩhoteke gũkwoha captivity, no kĩrehe captivity, ũtuĩke captive nĩ tondũ kĩroto gĩa kũrĩa. Kwĩ bondages nyingĩ mũno ciũkaga ona kĩwĩra. Bũrũri ndũrona nginya mũndũ gũkũhoka na nĩ mũrata waku na nĩ kĩroto-inĩ akũhe irio. Ndũiguire ngĩkwĩra ona njĩrire nĩ mũrata waku arĩ mũndũ mũnene, manager wa bengi, aheirwo irio kuma ho gĩbutwo nginya rĩu atũraga acitũragũra kuona wĩra rĩngĩ. He mũndũ ũngĩkũhe irio kĩroto-inĩ, akũrehere irio kĩroto-inĩ, mũtũrũ waku ũthirĩra hau. Failures ingĩ na foro ingĩ ciũkaga kũu na weaknesses na moritũ. Koguo iroto nyingĩ nĩ irehaga nginya miscarriage. Ndimenyaga nĩkĩ iroto-inĩ mũndũ ahotaga kũrega irio. Atĩ ũrege. Atĩ ũndũ korwo wĩ wekaga ũkorwo wĩkĩ. Rĩu acio kĩroto gĩatu ũrehe rũhiũ uga aca nĩ ndikũrega. Tarĩu he handũ ndĩramakire niĩ, mũtumia ũngĩ ũrokire kũnjĩra atĩ we arĩa arĩithagio nyoka. Hihi ma ndĩramakire. Anjĩra, niĩ ndĩithagio nyoka. Ĩĩ. Nake mũtumia ũcio atũrĩte na bleeding non stop. Ndĩthiraga bleeding non stop. Nĩ tũroka twarie ũhoro specifically wa bleeding. Ah, nĩ tũroka, nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ. Kũnunuha na bleeding no more na nĩ nyingĩ bũrũri. No immediately after kũheo nyoka ĩrĩa anjire kũ bleed. Koguo bũrũri ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, iroto ici nyingĩ cia kũrĩa he demonic, he ingĩ itarĩ demonic, na he ingĩ cũrũis. Ndĩrona nyiti ũguo, eh? He iria tuga prophetic, tondũ ciothe cia kũrĩa ti kuga atĩ cironania nĩ njũru. No korwo kĩrĩa Ngai akuonia hena celebration ĩroka, nĩ ũraheo promotion, nĩ ũraheo connection kũringana na andũ ũrĩa ũrona. No ĩkorwo nĩ kĩroto we mwenyewe wokĩra rũcinĩ wĩ mũrwaru, o ndũnakenio nĩ mood ya kĩroto kĩu, o nĩ gũbocwo wabocwo irio, kĩroto kĩu nĩ negative. No he kĩroto kĩngĩ bũrũri ũngĩrota gĩa kũrĩa ti demonic na ti prophetic, nĩ kĩrĩa wendete. Ĩ, ta rĩu bũrũri ngĩkĩroto kĩrĩa ta ũngĩkorwo nĩ wendete, ta rĩu nĩ njũĩ nĩ wendete cabaci. Cabaci nĩ njũĩ nĩ wendete. Ta rĩu ngĩkĩroto kĩrĩa cabaci kĩu ti kĩroto. Ta rĩu bũrũri rĩ, ta rĩu bũrũri ngĩroto kĩrĩa thamaki rĩ. Kĩu kĩu ti kĩega. Kĩu reke ngwĩre kĩrĩ gũkũmĩria ũru mũno. Kĩu kĩu gĩtigĩkorwo gĩ kĩega. Kana ndũtengĩrĩa ngũrwe. Bũrũri mendete thamaki, ta imagine. Ũkĩigua nĩ andũ amwe no ũyũ ũyũ mwene Kana thamaki. ndũtengĩrĩa ngũrwe. Kana ngũrwe. Ndaigua nĩ Pastor Paul thũririe kĩendagia. Ta Pastor Paul endagia ngũrwe. Ngĩigua atĩ ngĩrota kĩroto ngĩrĩa ngũrwe. Ĩĩ, no ecirie ũratũmwo gwake tuke customer. Tondũ he mũtumia ngwanjĩria aumĩte nda nyingĩ mũno, na hingo ciothe arotaga akiuma nda ambaga kũrota akĩrĩa. Abocagwo kũrĩa irio, na angĩbocwo kũrĩa irio nda ĩyo no kuma yumaga. That's the thing. Koguo nĩ wega ũmenye atĩ tarĩu he mũirĩtu ũrokire ũngĩrora video ĩrĩa ndĩrekire thĩinĩ wa Miracle Service tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, he mũirĩtu tũrahoeire araugire atĩ athire kanitha fulani akĩhoerwo conference yarĩ kuo nĩ mũhunjia. Mũhunjia ũcio akĩmũhutia nda tondũ ndagĩaga mwana, akĩmũhutia nda, ndiendaga kũhutia nda nda nda. In fact ũgĩtuĩka atĩ no nginya hutio, njĩtaga my wife, mũhutie nda ĩyo, no nginya hutio. Rĩu we akĩmũhutia nda, amũhutia nda rĩ, kuma hau anjĩra okorwo nĩ maroho ma gũkoma nake ũtukũ. Na kuma hau ũkĩhana ta initiate. In fact rĩrĩa mũraroreire nyamũ ya ira, arareha nginya mbara. Nĩ kũrũa ararũaga. Nĩ kũhoerwo ahoeirwo, agĩcoka akĩanjia kũrota iroto very strange. Na kuma hau irio iria anjirie kũheagwo ũtukũ cikĩanjia gũtũma anjie kũ react maũndũ macio mothe. Kuma hau agĩtigĩra na ndarĩ akĩheo nginya mwana. Bahati ĩrĩa njega ararĩ kanitha-inĩ mũthenya wa ira. Twamũhoera rĩ, he mũtumia arĩa maracũthire mũthenya wa ira ararĩ hau. Akoretwo for 17 years ndarĩ agĩa mwana. Rĩu ena nda. No we ndĩretire hagi ũyũ. Ndamũria we nĩ igana ĩtatũ, ũyũ nĩ wa 17. Haya, 17 hagi we ĩtatũ. Rĩu ĩno ĩtatũ ara consume nĩ 17. Tũretĩkia ũkĩona okorwo nĩ mahatha. So, so koguo bũrũri kwendaga kũhutia hanini ũhoro wa iroto icio. Iroto cia kũrĩa nĩ irehaga mĩrimũ. Nĩ itũmaga we mwenyewe nginya wage gũ succeed mũtũrĩre-inĩ waku. Angĩkorwo nĩ iroto cina mood njũru na nĩ gũbocwo ũrabocwo. Kũno kwa he mũndũ wĩ haha ũragio nĩ mũrimũ fulani. Yes. Na wokire through kũrĩa kĩroto-inĩ. Bũrũri, ona tiga ũguo andũ morie haha. Andũ ndũkuona haha ndakĩona cingĩingĩ andũ kwa very strange. Nĩ megũkwĩra iroto iria makoretwo makĩrota. So koguo no ndauga atĩrĩ, nĩngwenda njokere barũthi, ti iroto ciothe cia kũrĩa demonic. Kũngĩkorwo mood ya kĩroto kĩu rĩ nĩ mood njega. Arabu ndauga atĩrĩrĩ, ti iroto ciothe ũngĩrota atĩ mũhunjia ndĩrarotire, kwanja ndĩrarotire ndĩte thamaki. Ah, no ĩkorwo kĩroto kĩu ti prophetic na ti demonic, no nĩ tondũ nĩwendete thamaki. Tondũ niĩ bũrũri nĩũĩ nĩ nyendete thamaki. You see? Koguo nĩ raithi kũrota nayo. Kũu nĩ raithi, nĩ raithi. Kwanja ũngĩtinda ũgĩciria ũhoro wa thamaki, kana tũgĩkorwo party, tondũ nĩ tũthiaga handũ bũrũri na tũkarĩa kanyama ta kambũri ũguo, gakorwo kega mũno. Tũu no tũrote tũkĩrĩa na kambũri. Rĩu ingĩrota tũkĩrĩa na kambũri ti kuga atĩ nĩndaheo ndũmĩrĩri. Tũkĩendete kũrĩanĩra mbũri. Yeah, sure. See now, koguo no nginya ũmenye atĩ he kĩroto kĩngĩ ũngĩrota. Tarĩu tarĩu bũrũri ũkorwo nĩ ũrendete kũrĩa tũrĩria ngiri ndũrĩgĩte kũrĩa ngima ĩrĩa ndĩrĩa kũrĩa ngima. No ũrote ũkĩrĩa ngima. Kĩroto kĩu ndũratinda ũkĩhũrĩra thimũ atĩ mũhunjia gĩkĩ kĩa ngima nĩ kĩu nĩwe ũreciragia gwĩka atĩ. So koguo no nginya ũrore kĩroto kĩu kana nĩwe ũreciragia Na ũndũ nĩ ũcio. twaria ũhoro wa mood. Yes, mood Mood is ĩna very, bata very mũno. important. Tondũ Tondũ ndũngĩrota ũkĩrĩa nyama cia andũ, coke ũnjie kĩu nĩ kĩega. Ona angĩkorwo ona tiga ũguo ona mood ĩkorwo ĩ njega. That is it. Rĩu ndũngĩrota tiga ũguo kana ũrote ũkĩrĩa nyama njĩthĩ. Ona angĩkorwo mood nĩ njega hau. Kana atĩ tũkenaga tũnyuĩte thakame ya kĩrĩa hau. Na mbona nginya ũrĩa atĩ ndarota ngĩrĩa kĩ. That's one. Na nĩguo kũringana wĩ wĩ ũ. Reke twambe twarie we. Ta rĩu ta Maathai rĩ, mendete kũnyua thakame mũno. Koguo we akĩrota kĩroto ta kĩu Ĩĩ, hatirĩ thĩna. Ta rĩu ũngĩrota akĩnyua thakame ndũngĩmwĩra that's demonic. Akĩnyua thakame. Koguo hatirĩ na kĩrĩa. So nĩguo kũringana atĩ mũndũ nĩ ta rĩu mũchaina nĩ arote. Atĩ niĩ ndĩrarutire ngĩrĩa nyama ya nyoka. Ndĩrakora akĩrĩa irio. That is an obvious dream. Koguo ndi demonic. So nĩguo kũringana mũndũ ũcio tau na nĩkĩo dream nĩ ringanaga na culture. Dreams nĩ ringanaga na culture. Ta rĩu ũmũthĩ ũbarũthi no ũrote na nyũngũ wĩ mũgĩkũyũ, no mũndũ ũngĩ kabira ĩngĩ arote na nyũngũ ĩtafsirio tofauti. Ta rĩu kũrĩa ndathiĩte kũndũ gwĩtagwo Sori Karungu. Yes. Sori Karungu ĩ harĩa Lake Victoria. Ngĩkora iria-inĩ rĩ nĩkuo methambagĩra. Oh, okay. Maĩ macio nĩmo ng'ombe cingĩraga kuo ikanyua, nĩkuo mathiaga gũthambĩria indo, Yes. magacoka makainũka na maĩ macio me ma kũnyua. Okay. Eh? Rĩu rĩ, we wĩ gũkũ ta rota ũkĩnyua maĩ ma iria-inĩ. Hi, ona harĩ uga nĩ ũmenete kana nĩ hau. Rĩu ithuĩ twathiĩ kũu rĩ, twĩna indo itũ tũ maĩ ma kũnyua no ũgũrire, ma cuba, no ũrugire namo o maya ma cuba. Tondũ ũngĩka ũrĩa mareka marataha Yes. iria-inĩ, magoka kũruga namo. No no nĩ kuo ethambĩire, Ĩĩ. kuo ng'ombe cingĩrire cianyua ciĩ thĩinĩ. Na nokuo ngari irathambĩrio. Magoka mainũke namo. Na meke atĩ. So culture nĩ ĩmataga mũno. Ũtakĩrote ũkĩnyua maĩ, o makĩrote makĩnyua macio ma iria-inĩ nĩ sawa. Yes. No we ũngĩrota ũkĩnyua maĩ ma iria-inĩ waguo nĩ kwĩyũria. Ngoja rĩu niĩ, ngoja ũngĩkorwo ndehere kĩroto ta kĩu. Ngwamba Iria-inĩ. ikara haha. Nyambe ngũhoere mama in spirit. So kwa bati ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, na nĩ kwenda njokere rĩngĩ haha. Kĩrĩa gĩatũma njokere haha nĩ rĩrĩ, tondũ andũ mahũragĩra thimũ atĩ mũhunjia ma niĩ ma makĩte nĩ ndĩrarotire ngĩrĩa irio. Kũmũria atĩ kũrĩa irio thĩna wĩ hakũrota ũkĩrĩa irio ĩhi ĩ tondũ ũrenda kũmũria atĩrĩrĩ, kũrota warĩa irio ti kuga atĩ nĩ ngoma. You get now? Tondũ ũngĩrota ũkĩrĩa ndĩirĩ rĩ, Ĩni. Ũgwĩka atĩa? Kĩrĩa tũrauga bũrũri nĩ kĩũru kĩroto kĩrĩa rĩ, nĩ kũringana na mood ya kĩroto kĩu na mumaha na nĩkĩ ũkũrĩa, na nĩkĩ ũkũrĩaga, na gĩkũhanaga atĩa, na nĩ ũkwĩyendagĩra kana nĩ gũbocwo. Na toro ũguo no wĩyendere, no kĩu gĩkorwo ti kĩndũ gĩa kũrĩka. Ĩĩ, so ũngĩnjĩra atĩ rĩu nĩ arota atĩ ũkĩrĩa nginya kĩrĩa, atĩ ũkĩranĩra cũcũ wanyu wakuire, ona mũko ona mũgĩkorwo mũkĩrĩa ng'ombe na nĩ cũcũ wanyu wakuire, Kana ngũkũ. Na kana ngũkũ, as long as nĩ akuire, kĩroto kĩu nĩ gĩathũka, tondũ tũtirĩ na connection na bothe. Nĩ gũcokera ũgĩkorwo wĩkĩte ũhiki to njĩkĩte, mũndũ ũrĩa mwĩ nake akue, immediately ruta mbete onote. Yes, ũguo nĩguo kũrĩ. Haya, tũkĩhikania nĩ twarĩkanĩire atĩa? No gĩkuũ. Na gĩkĩ nĩ kĩ? This is a sign ya kĩ? Ya covenant, atĩ twĩ kĩndũ kĩ kĩmwe. Na rĩu mbete ĩno yakwa ndĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩakwa, yandĩkĩtwo rĩtwa rĩake. Koguo njĩkĩrĩte Lucy, nake mbete yake yandĩkĩtwo kĩ? Kevas, kana ĩno ĩkĩrĩtwo Fancy haha. Koguo niĩ njĩkĩrĩte Fancy tondũ nĩ twĩna covenant nake, nake akanjĩkĩra na covenant na kĩ. So akua nĩ twatigana, nĩ twatigithũkanio. Covenant ĩyo ĩna hinya rĩngĩ? Ndĩrĩ na hinya rĩngĩ. So but as long as nda maintain ĩno, ĩno nĩ kĩ? Nĩ sign atĩ Lucy ndĩrĩ onake, as long as ndamĩona ona hena mũndũ ũngĩ kũnyendaga. Koguo wahikania gũtũra Lucy egũtũra akũgiaga. Atĩrĩrĩ barothi, ona ũngĩhikia mũndũ ũngĩ wĩna mbete ya Lucy na ko Lucy ndarĩ ho, Lucy no arĩkũgia na ndangĩtĩkĩria mũikare na mũndũ ũngĩ, tondũ already wĩna covenant nake. So already gĩkuũ gĩoka, nĩ mwatigithũkanio nake, kana nĩ mwana kana nĩ mũthuri, nĩ mwatigithũkanio nake. So koguo rĩ, ndũrĩ na covenant nake, tondũ mwĩhĩtwa wanyu wakinyaga gĩkuũ-inĩ, mwarĩkanĩire tũgatigithũkanio no gĩkuũ. So as long as nĩ akua, nĩ Tareke mwatigithũkanio. Njũrie kĩũria kĩngĩ na gĩkĩ ngũrĩrie still atumia. Yes. Nĩ wagĩa kana ka newborn, nĩ gakua, nĩ ũragũrĩte nguo, nĩ wagũa nĩ gũikara nacio. So Frodi, tugaga atĩrĩrĩ, nguo nĩ tũbatiĩ gũcihoera, na nĩ ngũkwĩra nĩkĩ. Ndikwenda kũgweta kambuni haha ũguo mĩtambo nĩ tondũ matirĩhĩire. Ĩĩ. Nĩ njũĩ andũ mananjĩra mandĩkĩtwo kũndũ kũu, no indo iria mathondekaga citanendio, mambaga gwĩta andũ a magongona magacirutĩra nĩgetha ithiĩ. So koguo ũngĩgũra nguo ta ĩrĩa rĩ, nĩ ndutĩre magongona, arabu he kĩndũ twĩtaga kũrongoreria ũndũ. Bũrũri, ndĩrũrio kĩũria atĩrĩrĩ, ngĩcokia kĩũria kĩu, tarĩu kĩ andũ matũthikĩria haha me mũrĩmo, mamu wao akuire mũrĩmo, ndokire mathiko. Angĩũka harĩa mbĩrĩra-inĩ rĩ, akithie mbĩrĩra ĩrĩa rĩ, kana igĩrĩre ihũa rĩ, nĩ ũru. Ũmwe ndokire mathiko. Ĩĩ. Haya, one ndaroka, angĩkorwo ndarathiĩ harĩa mbere-inĩ kũrongoria, no nĩ arenda niĩ mamu wao harĩa ekire atĩa, athiĩ igĩrĩre ihũa, mũndũ ũcio ndarĩ na ũru gũthiĩ kũgĩrĩra ihũa. No ndagathiĩ kũrĩrĩra harĩa. Ndagathiĩ. Tarĩu barothi, ona no arĩre barothi, tarĩu tondũ rĩrĩ rĩngĩ mamu wanyu ndwamuonire. But you see, no arĩre, ĩ arĩra na arie. Rĩu harĩa tũkuga nĩ rĩrĩ, kũrĩra mbura-inĩ nĩ rĩrĩ barothi, tarĩu tuge tarĩu ma wife, mamu wao ndarĩ ho or my dad ndarĩ ho, tũngĩhĩtanagia na my wife, ngateng'era mbĩrĩra-inĩ kũrĩra harĩa, "Daddy, rĩu kaba wakuire nĩkĩ? Kaba ũngĩrĩ muoyo." No, that's wrong. No bũrũthi, mũndũ ũyũ rĩ, ndokire mathiko ma mamu wao na nĩ angĩarĩrire na nĩ oka kũiga ihũa handũ harĩa, ndekuona nĩ gũtuĩka emotional na nĩ ekũrĩra. No nginya arĩre. So kũrĩra kũrĩa ararĩra rĩ, ndararĩra ta andũ atĩ nĩ arongoria, arĩra nĩ tondũ mamu wao nĩ athire na rĩngĩ ndokire kũmũthika. Ũndũ ũcio mũhutie, no arĩre. Rĩu kũgĩkinya nĩ kamũtindo, athiĩ akarĩra, agathiĩ harĩa mbere-inĩ akarĩra, agathiĩ akarĩra. Nao ũmenye rĩu mamu wao ndarĩ hau. No wega tũnyite ũguo, mamu wao angĩkorwo arĩ mũhonoku, mũndũ mũthingu, akua athiĩ immediately in the third heaven, athiĩ third heaven immediately. Mũndũ ũtarĩ mũhonoku akua, immediately hau hau akua, roho wake ũkoragwo ũthiĩte kũndũ gwĩtagwo Hades, o kĩrĩkanĩro gĩkũrũ gwetagwo Sirio. Kũu nĩkuo athiaga immediately, agathiĩ kũndũ kũu etereire hĩndĩ agatuĩrwo cira thĩinĩ wa white throne judgment, nĩgetha atwarwo kũndũ gwĩtagwo lake of fire o Gehenna. Kũu nĩkuo agatwarwo. So koguo akorwo aikarĩte kũrĩa etereire kĩ? No mũndũ mũthingu athiaga kũrĩa direct third heaven, etereire hĩndĩ akarumbeta gakahuhwo thĩinĩ wa rapture. Nĩgetha roho wake ũharũrũke, mwĩrĩ wake harĩa wathikirwo rĩ, ũcomoke mwerũ mwerũ, mwĩrĩ mwerũ rĩ, ũnyitane na soul na spirit, ũcoke akorwo nĩ mũndũ spiritual, akorwo mũndũ ena mwĩrĩ immortal. From there, nĩgetha tũthiĩ rĩrĩ iruga rĩa gatũrũme for 7 good years. Ũguo nĩguo etereire. Koguo mũndũ ũcio kĩrĩa mũiga harĩa nĩ mwĩrĩ. Mũndũ ũcio ndarĩ hau. No ũyũ athiĩ kũrĩra, avoid kwaria. Notice this, Farodhi. Kwanja ĩkorwo mũndũ ũcio ũragirwo nĩ cancer, can take a very good example. Kana oragirwo nĩ mũrimũ demonic. Ũcoke ũthiĩ ũmũrĩre ũkĩmwĩtaga. Ũreta kĩroho kĩrĩa kĩamwĩkire atĩ, na he roho twĩtaga familiar spirit. Familiar spirit is a spirit yũĩ kwanyu. Nayo pattern ĩrĩa yũraganaga kwanyu. Nayo kĩmũrimũ kĩrĩa kĩũraganaga kwanyu. Nayo kĩũndũ kĩrĩa kĩgia kwanyu. Mo wathiĩ gwĩta harĩa, ti mũndũ ũcio ũreta tondũ ndarĩ hau. Nĩ gĩ spirit kĩu. Nĩ ta ũrĩa Saũlũ athiire agĩta gĩ familiar spirit. Etĩirwo familiar spirit nĩ mũndũ mũgore wa kũrĩa Edo. Agĩtwo gĩ familiar spirit. Ti Samueli warahũkire. It was a familiar spirit. Tondũ Ngai ndangĩarahũra mũndũ mũkuũ. Okay. So ndũbatiĩ kũrĩanĩra na mũndũ wakuire. Na no ngũkũrie kĩũria o kĩngĩ. Nĩ tũtue mũndũ ũcio ndarĩ na mbĩrĩra, nĩ gũcinwo acinirwo. Na kũrĩ macinaga mũhu ũcio makawĩiga nyũmba. Ona makahurunja kwanja mũgũnda, magathahia mũgũnda. Rĩu rĩ, nĩ woima nja wa bũrũri, mamu wanyu ndathikirwo, nĩ gũcinwo acinirwo. So what happens? Ũroka nyũmba gũkũ na kĩrĩa kĩrĩa. Rĩu tũtue mũhu ũcio wĩ nyũmba. Nĩ wona mũhu ũcio. Na nĩ werwo ũcio nĩ wa mamu wanyu. Kĩũria, mũigĩte nyũmba nĩkĩ? Nĩkĩ kĩu mũrarongoria kĩ nyũmba? That's the thing. Tondũ mũndũ angĩakuire, tiga rĩu gũkua, ĩna bũrũri nĩ Ngai nĩ aregete thĩinĩ wa Deuteronomy 23, nginya gũthiĩ bata, ndũbatiĩ gũthiĩ bata haha mũciĩ-inĩ. Atĩ nyũmba aca. Ngai augĩte mũndũ angĩathire bata nyũmba, ndaingĩraga. Ngai angĩokire gwaku mũrango-inĩ akorwo ũthiĩte bata hau, no gũcoka acokaga akauma. Ngai augĩte wega mũno, ona ũngĩendire gũthiĩ bata mũnene, caria gaciko, nĩguo maandĩko maugĩte. Thĩinĩ wa Deuteronomy 23, thiĩ na hau mũgũnda-inĩ, hukũria, wĩteithie hau. Tondũ Ngai ndendete nginya kĩu. Rĩu angĩkorwo Ngai ndendete rĩ, no mũigĩte mwĩrĩ wa mũndũ wakuire nyũmba. That's an altar. Na nĩwamenya verse ĩyo he andũ maramĩhũthĩra Kenya? Baruthi. O kũu ndakwĩra ndarĩ. Baruthi. Nĩ ngoka haha ngũthomere. In the book of Micah, maandĩko maugĩte, Ngai okagĩrĩra andũ arĩa macinaga mũhu ũcio. Thĩinĩ wa Bible. Twambĩrĩrie hau. Nĩ ũrĩtwĩra mũndũ kana nĩ aguo nĩ gũcinwo. Bũthi kĩndũ kĩu ndacoketie. Na nĩ ngacokera. Tũtiraririkana. Mwenye maũndũ marĩa rĩrĩ. Gĩacokio producer akarenga. Gĩgathiĩ gĩgekĩrwo YouTube ĩrĩa ndĩmwĩrire. Bas. Nĩgetha rĩ, some of these questions rĩ, Hey. tũgacicokia nyingĩ mũno. Kokuyu. Na no nyende nginya andũ arĩa mararuta wĩra ũcio wa kũrenga video icio ma understand kĩrĩa minaga. Yes, Tondũ minaga yes. ũguo. Nĩ tũrie kĩũria kĩu handũ ha gũgagĩcokera rĩ, gĩkarenga. By the way, tukera mũndũ atĩrĩrĩ, kanyamũ kau ka mũndũ nĩ abatiĩ gũcinwo That is akua rĩ. it. Na mũndũ mũhu ũcio wacinwo nĩ abatiĩ kũigwo hau, kau gakarengwo. Exactly. Tondũ nĩ ũru barũthi gũcina mũndũ, mũgacoka mũkamũhu ũcio mũkawĩiga nyũmba. Mũrarongoria mũndũ ũcio nĩkĩ? Kana mũhurunje Kana mũhurunje mwathahia mũgũnda ũcio nĩkĩ? Tondũ gũkĩrĩ kũndũ ndĩretĩtwo. Ndĩrenda gũthiĩ gũthahia, gũthahũra mũgũnda wekirwo ũguo. Wekirwo atĩ. Next week ngarorwo Kiambu hakuhĩ yothe. He mĩgũnda ngatiĩ kwa ndingĩhoyagĩra tondũ yathahirio nĩ maũndũ mangĩ moru. Mũndũ angĩrota makĩria na ex wake rĩ? Hau ndinanyita. Rĩu icio ciũria iria ndĩracithondekera haha. No arota ũkĩrĩanĩra na ex. Okay. Gũcoka gũthiĩ atĩa rĩu? Kĩndũ kĩa mbere. Nĩ mwatiganire nake? That's the first thing. Two, no break soul ties. Tondũ ĩkorwo ndwa break soul ties no ũrĩ ũmuonaga. Tondũ bũrũri mũndũ mwana ehumbĩra mũrĩngĩti ũyũ. Nĩ ũmonete we nginya ũkuonera inyuĩ. Nĩ ũmonete. Tũkona matigana. Ndikwenda gũkĩgweta angĩ haha. Ati andũ matoĩ ici. Tũtiganaga na mahĩtania. Tũgacoka tũkona kabisa mararĩ hamwe. Ndiragweta mũndũ. Ti mũndũ, ti Nĩ aingĩ by the way. Mani nĩ aingĩ, ti ũmwe, ti ũmwe. Ona rĩu tũtimenyaga. Magacoka magatua hatirĩ ũndũ. No gũcemania tũracemanirie. Ona gakĩrire nginya ũngĩgĩtwĩra atĩ nginya atĩ akisti kĩrĩa, no akisti tu kĩrĩa atĩ ũguo. Just that. Koguo soul tie, covenant. Let me tell you something. Mũndũ wothe mwana ehumbĩra mũrĩngĩti ũmwe, mwĩna sex covenant nake. Ndaigua na ndaigua na. Ndawigua ndĩ o haha. Ndiũĩ kana nĩ producer. Ndiramenya Kana nĩ nũ. assistant. Kana nĩ ũrahũra mbica ndaigua. Ndamenya basi. Mwena sex covenant nake, that's number two. Two, mwena sex altar nake. Three, mwena soul tie nake. Na ndũkariganĩrwo baruthi. Let me just put it clear haha. Mandagĩtarĩ nĩ mawĩra no maheane wĩra ũyũ. He ndĩmwe ĩno tũraĩ thĩinĩ ona ndina couples rĩ, he ndagĩtarĩ ũraririe tondũ hena mandagĩtarĩ marokĩte na akĩheana maũndũ mangĩ. Ũngĩrora na mũndũ waku kĩmwĩrĩ baruthi, gũtuĩkaga hinya ũmwe waku ũthiaga thĩinĩ wa bone marrow ya mũtumia. Na ũmenye thakame nayo ĩproducagĩrwo kũ? Thĩinĩ wa bone marrow. Koguo ĩgatukana na thakame. Koguo thakame ĩyo yanjia gũthiũrũrũka mwĩrĩ mũgima rĩ, no ũrathiũrũrũka nĩ baruthi. Rĩu wanyambura kuma mũtwe nginya kĩrĩa kũgũrũ no ũthiũrũrũkaga kũu. Rĩu rĩ, mwatige. Mwatige. Ũguo kwĩ mũndũ ũrathiũrũrũka andũ ta 50. Na nĩkĩ No kauga rĩngĩ kĩrakũria uga nĩ warogirwo. Nĩkĩo ndĩrameria mũrogi ũrĩa mũnene rĩ, maũndũ-inĩ maingĩ nĩwe. Tondũ nĩwe we nĩwe ũkwamĩte kũu. Wamwĩire ũmũthĩ tu theke rĩu atigĩra. Rĩu ũmenye rĩu mũndũ ũrĩa. Na nĩkĩo tugaga ũngĩhikia mũndũ na warĩ na andũ ta atano na andũ a break soul ties, ũmenye rĩu mũrĩigana. Na ndaugire bro, na nĩ na nĩtũguo twarĩkia ĩno baruthi. Twaingĩra soul Twarĩkia ĩno ties. tũraingĩra soul ties immediately. Twarĩkia ĩno tũraingĩra soul ties. Bũrũri ĩkorwo niĩ ndarĩ, na ndakwĩrire niĩ nĩ ndetĩkĩrire haha. Ngiuga ĩkorwo ndarĩ ngĩnjĩte nginya andũ angĩ. Itanahika my wife ndambire gũthiĩ kũgũra ma referent ngĩmwĩra breakĩra soul ties andũ aya. Tondũ mũndũ to nginya mũkorwo nĩ mwakomete nake. That attachment. David na Ona Jonathan. message. Gũchati. Ĩni atĩ ndũngĩkoma ũtachatĩte nake. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndũngĩkoma mũndũ mũndũ atĩ nginya ũigua atĩ ũiguaga peace kaingĩraga thĩinĩ wow atĩ agũchati tu. Na na ndũrona ndũrehia nake. No ndũkariganĩrwo gũtharia to gwa gũkoma na mũndũ. Gwĩ gũtharia maita maya mana. Koguo he mũndũ wĩ kĩhiko-inĩ. Yes. No achataga na angĩ nja. Ĩĩ. Koguo augaga ndatharagia. Ĩĩ. No no atharagia. Gũkĩrĩ mental. Nĩ kũrĩ spiritual mental na nĩ kũrĩ emotional. Ĩĩ. Gũkĩrĩ mũndũ ũkoragwo mũrĩmo na boyfriend yake ĩ gũkũ na matharagia thimũ-inĩ. Ĩĩ. Atĩ. Matharagia thimũ-inĩ. Augaga we Nĩ mũtharĩtie. Ĩĩ. Augaga ndarĩ atharia. Ĩĩ, nĩ mwatharirie. Gũtharia he physical, spiritual, emotional na mental. Gũtharia nĩ mĩthemba igana. Koguo no age gũtharia physical, gũtharia spiritual. Spiritual rĩ, nĩ harĩa ndaimono ũkorwo mũndũ ũcio ũkaga gũkoma nawe ũtukũ, ũkorwo, haya, nĩho ngũkaga bara ũtugo atĩrĩrĩ. Ndĩna ex wakwa. Ex ũyũ wakwa rĩ, ndirĩ nda break soul ties. Ndirĩ nda break sex covenant twĩ nake. Na nĩtwatiganire nake ona ngĩhikia ũngĩ, already tũrĩ o nake. Na nĩkĩo Ngai akĩrĩithia ibuku rĩa Maraka yugaga atĩrĩrĩ, mũrarĩrĩra kĩgongona gĩakwa mũgakĩiyũria maithori, no ndĩna thĩna na inyuĩ. Mũhiki ũrĩa wanyu hĩndĩ ĩyo warĩ mũyuthi rĩ, kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩake rĩ kĩrĩ oho. So no make covenant na mũndũ wĩ yuthi, ũhikanie, no Ngai onage mũndũ ũrĩa nĩwe waku. Tondũ ndũrĩ wa break. Kuona na maitho nĩ ũtharĩtie? Bũthi kuona na maitho ti gũtũma mũndũ atharie. Kĩrĩa gĩatũma one na maitho rĩ, tondũ nĩ ũtharĩtie. Ũtharĩtie. In fact, ũngĩthoma verse ĩyo. Nĩkĩo mũini oigire ngũmbũka nyume thĩ, njikarage rĩera-inĩ. Ũngĩthoma verse ĩyo wega, ndiugĩte atĩ wona mũndũ wa nja ũguo, waona nĩguo ũtharagia, aca. Maandĩko maugĩte wona mũndũ wa nja ũguo, if you look at woman lustfully, you have already. So ndũtharagia hĩndĩ ĩyo. So thikĩrĩria tũugire atĩrĩrĩ, ngoro ya mũndũ, mũndũ wothe agĩciarwo, ngoro ya mũndũ ĩkoragwo na mehia ikũmi na maigana? Matatũ. 13. Mũndũ wothe aciarwo, ngoro ya mũndũ ĩkoragwo na mehia ikũmi na maigana? Matatũ. Matatũ. Wĩhia ũmwe ũkoragwo gũtharia. Koguo ti gũtharia gũtũmaga gũtuaga mũtharia. Ũkoragwo na ũtharia thĩinĩ nĩkĩo ũtharagia. Koguo kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ atharie physically, tondũ ũkoragwo already wĩna ũtharia kĩ? Bũrũri ũmũthĩ ũkĩrire mũirĩtu, ona ũkĩenda gũthiĩ handũ mũkoretwo mũkĩaria nake, ũkorwo ũmũiguĩte nginya mbaru-inĩ, ũkamũigua nginya meciria-inĩ rĩu wenda muonane nake. Already nĩ ũkoragwo ũrĩkĩtie maũndũ mothe nake. Rĩu rĩ, ũngĩrirĩria mũndũ, heana example. Ta rĩu kũrĩ andũ maronire kesi ĩyo ya Hawaii. Heana example njega. Brother ũcio. Na nĩ brother mwega we. Nĩ hoetwo namba kĩhĩri. Yes. Ta mĩrongo ĩtano nginya Yes. ngamũiguĩra tha personally. Rĩu rĩ, na amwe marahoya ciugo iria marandĩka ũkona mũndũ ũcio already nĩ hakiri nĩ ithamĩrwo. Tũtwambe twarie, tuge hena opportunity. Tondũ for example, nĩ nyona wandĩkĩte kũrĩa wĩna vacancy ya wĩra. Andũ mangĩikia marũa andũ 100 nĩ mehĩtie. Aca. Na nĩ wandĩkire na nĩ ugire hena kanya. Matiĩhĩtie. Matiĩhĩtie tondũ na hĩndĩ ĩrĩa ũretha wĩra rĩ, no wĩ express. Nĩ wĩ express, niĩ ona nĩ njĩkĩte masters. Niĩ ona ndĩna degree. Niĩ ona ndĩna experience. Ndĩna experience, nĩ ndutĩte wĩra handũ hangĩ. Si mũndũ ũcio aretarĩrio nĩ tondũ akĩ so koguo bũrũthi rĩ, ona we rĩ, ona niĩ mwenyewe rĩ, ngĩenda nyende ũyũ my wife rĩ, na ndĩ mũhonoku, ndahũthagĩra material tu ma kũhonoka. Nĩguo mũndũ oiga atĩrĩ atĩ sisi sote ni itharia. Ona ningĩ nĩ ũkũrio rĩu ciũria personal nĩ ũndũ wa hau twahutia. Nĩkĩo tũbreakaga soul ties, bũrũthi, tondũ wa kũ break soul tie no ũrĩrotaga mũkĩrĩa na mũndũ ũrĩa na ndũkariganĩrwo as long mũroto mũkĩrĩa nake, still there is a soul tie na mũndũ ũcio ũthiĩ mwatigana nake. Niĩ ndirĩ ndarota even a single day na ex akwa othe, ti ex wakwa, akwa othe. Tokorwo tũ wĩ mũhunjia nĩguo assumption. Ũmenye ndarĩ mũhunjia in my spirit, no soul na body ya controlwo nĩ spirit, ndiarĩ mũhunjia, so Joseph Waruga, sio sisi wote. Esther Kirori arauga jana usiku we. Ati? Ndiakwĩra ti jana usiku we. No bũrũthi rĩ, ta rĩu rĩ, andũ aya marenda tu ha, ke tũri njũrie kĩũria kĩmwe, barũthi. Our brother haha rĩ, nĩ araugire no wende mũndũ. Nĩ koguo nĩ atangatha hena kanya. Andũ arĩa othe marenda wĩra ũcio rĩ, mangĩkia application thĩna wĩha? No rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, niĩ ndĩraheanire namba ya Ĩni. my brother. That's the marega thing. kuoyo makahoya nĩkĩ? We ũkĩrĩ we ũngĩtuĩka destiny helper. Ngũgĩteithia 100 na mokĩte aingĩ. Ĩĩ, we rĩ, arenda namba kana ũrenda mwarĩrĩrie? Tondũ ĩkorwo nĩ namba ũrenda ũmũnengere namba, rĩu thĩna ĩkorwo ũrenda mwarĩrĩrie, tondũ ũngĩkĩmarĩrĩria othe. Na gwakinya nĩ kĩhiko rĩu kwanja ndiendaga mũndũ ũkamwarĩrĩria manyitithanie. Reke makinya hau meke atĩa, tondũ mathiĩ nyũmba ndũgakorwo ho makaragĩrĩrio nũ. Wathokongaga nĩ barũthi wahĩngĩcire. Barũthi nĩ wanjĩrĩrĩirie. Koguo nĩ ndingahũragĩrwo ndĩ mediator. Ngai, koguo ndwagwo nĩ kũrota na ex yaku mũkĩrĩanĩra? Barũthi, ũngĩrota nake because there is connection, but as long as ndũrĩ na connection nake, rota no ĩmwe nake mũkĩrĩanĩra. Tiga na ũrĩa ũyũ mwena. Ũngĩona akorwo nĩ ũrotaga nake, break it off. Hena connection nake. Na he andũ aingĩ meyũragia atĩrĩ, na yes, tũkahutia tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ soul tie. Makĩũria rĩu ndabunja ciakwa nake ndanabunja rĩ, arabu Tugaga atĩrĩ, barũthi, angĩkorwo tũrĩ na connection nawe, nĩ tondũ tondũ tũngĩhĩtania nawe njũke ngũherere, wage kũnjohera, niĩ nĩ nĩ ngũherere. Mandĩronire nĩ mandĩko, by the way, he verse ndathomire atĩ ingĩkorwo tũhĩtanĩtie kana wohĩtĩirie ngũherere ũrege, niĩ wakwa ndarĩ. Nĩ ũguo. Is clear in the Bible. Koguo ni we ithuĩ tu we no watigwo na kĩũndũ kĩu, niĩ ndeka atĩa? Arabu haha niĩ rĩ, nĩ niĩ ndetĩkĩra ndathiĩ harĩ ndĩra Mwathani, niĩ ndikwenda mũndũ ũcio. Tondũ tũhikanie tũtiahikanirie. Na rĩu koguo ndabreakĩrwo kĩ soul ties icio, ndabreak soul ties icio rĩ, ndirĩ na aya, na kwa ndũna break ciaku, niĩ nda break ciakwa, simple, tondũ when it comes to salvation, salvation ti ya marriage. Salvation is an individual thing. Tarĩu my wife ahonokete, nĩ ahonokete, na niĩ nĩ honokete, tũthiĩ igũrũ tũtigetwo family ya Keva ciũkai nĩ kahinda kanyu. Ah, Mũndũ agathiĩ weekend. Mũndũ agathiĩ hake. Koguo nĩ individual salvation, is individual, koguo nĩwe mwenyewe, so ties nĩ individual. Tondũ rĩrĩ, ũkĩhikanio, ta rĩu korwo nĩ watigire boyfriend kana girlfriend rĩ, na nĩ ũrenda kũhikia mũndũ ũngĩ rĩ, ũrigwo we njohora acha yagĩa gũkũhora. Na nĩ kwanja arũme aingĩ matiohoranaga, menda kwa Ũiru. Mũndũ kwanja mũndũrũme kwanja nĩ bani kwanja mũndũrũme no arakare mũno akĩona mũtumia akiuma nja nowe aumĩte maingĩ. Ai, ndakwĩra. Yeah, mũtumia aume rĩu nĩ ma no rĩmwe tu, no mũndũ aumĩte matio matandatũ. Ahĩtĩirio. Ndigũkwĩra he mũtumia mũtumia ũmwe na mũthuri mangorire. Atĩ makĩra taũ nĩ mahonoka, atĩ rĩu tondũ nĩ twahoerwo nĩ mũhunjia na nĩ tũ break soul ties, menda andũ ma break soul ties, makiuga mera nema. Makiuga mera nema, mũthuri akiuga aca, niĩ ndĩ na soul ties 10 na cigana? 2. 2. Mũtumia akiuga niĩ ndĩ na nyingĩ, ndĩ na 8. Mũthuri akiuga 8. Mũtumia akĩmũrĩte tiuga tũtirĩkanĩire na tũ break. We ira nyingĩ we akĩũria atĩrĩrĩ. Inyanya na na 12 rĩ, irĩkũ nyingĩ? Irĩkũ nyingĩ? No rĩu mũthuri nĩ onire atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia nĩ akorwo na arũme nana nĩo ararĩ nao na nĩo nĩ marekanĩire, maugire merane ma. Na nĩ kwenda kũmahĩngĩcania, nĩ kwĩrana ma. Na nĩ wega bũrũri twĩre andũ gwakinya nĩ haha kabisa. Nĩ wega angĩkorwo na soul tie, wana soul ties, no ndũrabatara gũtinda ũkĩ explain atĩ ndarĩ na Wainaina, ndarĩ na Njoroge, ndarĩ na kĩacha cha cha, nĩ to break soul ties, tondũ ũmenye hĩndĩ ĩyo gwakorwo tondũ ti imagine barũthi wa Nyambura kana rĩu niĩ atĩ my wife amenye twarĩ na kĩrĩa ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania, hingo ciothe tũngĩcemania na mũndũ ũcio andore ũguo, ũcio nĩ ng'ania ũrĩa wakwa tene. So kaũndũ kau no karĩringaga thĩinĩ wa kĩrĩa. Koguo kũ break soul ties to nginya tũ explain atĩ no mwarĩ nake, aca. Ona tũkĩ break soul tũthiĩ ũkoragia atĩ ũra break yaũ. Ah, ah. Ndarikana he archbishop ũmwe ndahostĩte. Yes. Na nĩ njũĩ nĩ ũmwe mũno, na he mũndũ orire kĩũria kĩa rĩu wĩ mũirĩtu rĩ, na wĩ ũirĩtu-inĩ waku ũkorwo nĩ warutĩte nda rĩ, nĩ wagwo nĩ kwĩra mwanake ũrĩa ũrakũhikia? Na acokirie ngĩrigwo hĩ, okay, akiuga atĩ he maũndũ mamwe ũbataire kwĩra mwendwa waku na he mangĩ ũbataire kwĩra Ngai. Bauthi reke ngwĩre ũmũthĩ kwanja mũngĩhĩtia rĩu mũkinye nĩ mũrang'ang'ana kwaga mwana. Ĩĩ, na nĩ warutĩte. Na nĩ woigĩte. Na nĩ waugĩte nĩwe. Ĩĩ, thĩna ũyũ wothe nĩ waku. Ĩĩ, na nĩ ngũkwĩra mabarũthi, thaa ici rĩ, ona aya mara twĩrorera haha ĩ, kwĩna andũ aingĩ mũno thaa ici matarĩ mera na maũndũ mangĩ. Ĩĩ, niĩ njũria nĩ ngũkwĩra andũ mokaga makanjĩra, "Mũhunjia, ni ũcio mũtumia wakwa ndarĩ amenya na ndingĩmwĩra," na nĩngamwĩra, "Ndũkamwĩre," tondũ he ta rĩu he mũtumia akĩnjĩra atĩrĩ, "Twĩrĩ twa mbere twana ti twake," ta nĩ amwĩre, ĩhĩ nĩ amwĩre, hihi nĩ amwĩre. Rĩu barũthi rĩ, ona wĩ mũhunjia icio. Koguo hĩndĩ ĩrĩa kwaranĩirwo kanganja ti kũrĩa. We! We! Kũu nĩ kahũrwo na njĩra nene biũ. Bũrũri he maũndũ mabatara ũgĩ, ona he maũndũ mangĩ ũkĩaria ũbataire kũmenya ũramarĩria ha na nĩrĩ, na he handũ kĩndũ ũngĩaria. Ndiakwĩrire mũirĩtu we watũthikagĩire hakĩhũrĩra thimũ, ĩ ngĩmwĩra no wahĩtire nĩ kwaria atĩ na boyfriend yake marĩ ndũgũ na menda kũhikania kĩ ũguo, agĩcoka agĩcera boyfriend ĩngĩ kwa bahati njega kana njũru rĩ, magĩkĩgerera maũndũ marĩa makĩgeragĩrwo, akĩgĩa nda. Rĩu no ũyũ akĩenda nda tondũ ecirie nĩ yake, agĩthiĩ akĩmwĩra nĩ yake, agĩkena nginya ekenera mwana, ona nginya heo mwana agĩkenera mwana. Ũyũ rĩu kana ũyũ ũngĩ? Ũyũ rĩu ũtarĩ we. Ti wake mwene rĩ, mwene nĩ watigana, ũyũ nĩ wendete Ũyũ biũ. wamũhikia rĩu. Ũyũ mendanĩte biũ rĩ, ti yake. Rĩu gacagaca rĩ, kũrĩa arĩ rĩ, ndikwenda gũkĩongerera rĩ nĩgetha ndũgeke atĩrĩ, kũrĩa akĩrĩ rĩ, hena wa kũhĩtũka, kwa hena mũndũ tu wahĩtũka ũguo. Ĩĩ, akĩgĩa nda. Rĩu akĩrĩ guo kuga atĩ agĩthiĩ kĩhenio ũrĩa nĩ yake, agĩkena ĩ ĩ akĩ mwana agĩtugwo ĩ, maikara nake mĩaka igana ĩ, marĩ o hamwe makĩendana, akĩona rĩu akĩigua atĩrĩrĩ, nĩ ahĩtirie mũno nĩ gwĩka tondũ mwana ũyũ nĩara ũyũ nĩ amwendete na tiwa akĩra mwathani tu, mwathani tu njohera, na akona mwathani ĩngĩ nĩ amũhe, no gĩcira atĩrĩrĩ, amwĩre ma gĩcira mwĩre amwĩre ma ti yake, na akĩmwĩra ono rĩ ti waku, nĩ ndona ngwĩre matu ti waku. Ĩno menya nginya thaa ici tũraria matirĩ macokanwo. Mũndũ ũmwe amwĩra, "Ndakũheire, no nĩ njigua kĩũndũ kĩu gĩkĩngia." Ũrĩa amwĩra no ahĩtirie. Ĩ tondũ rĩu nĩ ate trust. Ĩni ndũngĩhota gũ trust mũndũ ũcio rĩngĩ, nona kĩũndũ kĩu nĩ na Ngai nĩ amũheire kĩũndũ kĩu na kĩendagwo na kaba mũndũ ũngĩ trust wega, angĩkorwo no nginya ũkĩarie. So thire mũndũ ũngĩ trust wega, kĩarie he mũndũ ũcio, mũndũ ũtangĩkũ expose, kĩarie nĩgetha kĩũndũ kĩu kĩhoerwo, tondũ wateng'era kwaria harĩa ũguo na mũndũ ũyũ nĩ embrace mwana ũcio nĩ wake, kĩhuko kĩu gĩathirĩra hau. Niĩ nĩra we. Tondũ na mistake ĩyo yũkaga hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũrekera, no ũkona ta atakũrekeire. One na rĩu haha nĩho thĩna barũthi. Ngai akũrekera ndaririkanaga, ona ĩkũrehe tira akũrekera ndarikakanĩrwe, no ũthiĩ kũmũririkania gũkĩra andũ maririkanagia Ngai mehia ma rĩrĩa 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 rĩrĩ. Ngai ndakũrekeire, no ũthiĩ kũmũririkania. Kũmũririkania maandĩko kiuga thĩinĩ wa Jeremiah 50 verse number 20 atĩ rĩhia rĩa Isiraeli rĩ rĩgethwo rĩtironekana tondũ ndarĩbutirie. Ngai ohera rĩtionekanaga tondũ nĩ butia. So kĩrĩa Ngai oheire ti gũtinda ũgĩetha rĩngĩ, nĩ gift simple. Angĩkorwo Ngai nĩ akuoheire, nĩ akuoheire, wĩohere na we embrace na we admit and then move on. Ti gũtinda ũkiuga tokorwo rĩu nĩ tondũ ndarĩ na mũndũ fulani nĩkĩo kĩhiko gĩkĩ kĩrathũka. Angĩkorwo no break the soul ties, ona mwarĩ nake ũcio nĩ wathirire, Ngai nĩ akuoheire, thiĩ na mbere, ndũgatinde ũkĩgia na ũndũ Ngai akuoheire. Fisha ti maũndũ marĩa mama nĩ maritũ. Ngai Ngai. Thithiri ingĩ kaba gũkua nacio. Ndĩrakorwo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gathiri gake barothi, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gathiri gake. Ona ũngĩria producer haha, gathiri gake. He maũndũ mangĩ ũngĩaria gwathũkĩra hau immediately, ona ũngĩka no tondũ Ngai nĩ akuoheire ũndũ ũcio, nĩ wekire atĩa, nĩ wathirire, na ũbatiĩ kũ embrace ũndũ ũcio na ũndũ ũcio ũthire na Ngai onekane. So ndũbatiĩ kũrota ũkĩrĩa na ex waku. Hau nĩho tuma barothi. Atĩ ngoreke ũhoro wa maũndũ kĩ 40. Ĩ nĩ ngũtigĩte tũtigĩtige ta ithaa rĩmwe tũkwaria ũhoro wa maũndũ. Ĩyo ona nĩmo ngwenda kũingĩra thaa ici, ngwenda nĩmo rĩu ngwenda kũingĩra thaa ici barothi. No he handũ tũkinyire nginya mũndũ ndacoka kũrora thaa ndathitũka. Rĩu ndĩrakĩona thaa nĩ cithirire kwanja, hatirĩ maũndũ makĩrĩa. Arimũ arĩa mokaga tũgacũnga rĩ, nĩkĩ mathomithagia nĩ history? Tondũ gĩkĩ rĩ, ndũngĩcũnga wa mbere, ndũnyotokaga. Na hĩndĩ ĩyo athomithagia ndagĩka 40 ndũngĩeterera. 40. Waigua ikũgiire rĩarĩka thiĩ 40. Kwenda mwathiĩ gwĩka mathabu ma double. Atĩ bori wa gũthomera mathabu double. Na arũmĩrĩirwo nĩ mũthenya wa kũrĩa ngima. But I promise you, bũrũri ndoka hĩndĩ ĩngĩ ndikamba kwaria maũndũ maingĩ, ngamba nyingĩ nĩ maũndũ ma 40 ma hingo ciothe warota na nyoni, tũnyoni tũgĩthaka. Bũrũri ũngĩrota nyoni ĩkũmbĩrĩire haha, ĩna meaning yayo. Ũngĩrota nyoni ĩkũmbĩrĩire haha, ĩna meaning yayo. Ũngĩrota kanyoni bũrũri uma nako ũguo, ũkarekereria na gathiĩ ũguo, he ũndũ karamaanisha. Ũngĩrota nyoni yauma nyũmba na yathiĩ biũ na wabiĩkia, wĩmenyerere, he mũrata waku ũgũkua. Ĩĩ. Atĩ hĩ. Rĩu nĩ ici ici nĩcio ngwendaga kwaria maũndũ ma 40 ma nyoni ici. Ũngĩmenya atĩa mũrata waku kana nĩegũkua? Tokorwo nĩ wonire kanyoni kau na ndwamenyire. Rĩu ũmenye he mĩthemba ya nyoni ningĩ. Ĩĩ, no nginya. No wone nderi, no wone kĩgogo, no wone vulture. Hey. Rĩu kwanja ũngĩona kanyoni gakomereirie matumbĩ, ĩĩ, na matirĩ maratũrĩkio, Ngai arakwĩra weterere kĩoneki gĩaku bado no kĩrĩ oho no gĩtikinyanĩire. Nĩkĩo matumbĩ macio matirĩ maratũrĩkio, nĩkĩo ũronio gakomereirie. Nĩngagũthomera Deuteronomy 22 verse 6. Anyway, don't miss. Atĩ Ũguo nĩguo maũndũ tũreka. 40? Ĩĩ, ma nyoni, iroto ciothe cia nyoni. Ũngĩrota kanyoni ũkanyitĩte ũguo, ũngĩrota ũnyitĩte itumbĩ, ũngĩrota nĩ matumbĩ ũrona maiyũrĩte gwaku nyũmba ma nyoni, ĩramaanisha atĩa? Iroto icio ciothe cia mĩthemba ya nyoni na dimension ciothe cia ya nyoni 40 nĩguo ngaruta wĩra ũcio. Ndacoka ndarĩkia ũguo, ndoke ndarĩrie ngari ũke reverse ũgĩtwo na mbere ũrũgamĩtie dimension 70. Hĩndĩ ĩyo tũgakorwo March kĩ? Ũmenye tũgacoka haha March. Tondũ ũmũthĩ nĩ February, no tũgacoka the next Thursday nĩ March. Ngai. Anyway, so maũndũ nĩ maingĩ marĩa makĩrĩ kuo na nĩ nguonete mũndũ auga Tondũ ĩni hau no ngari haha nĩho ngahutĩria ngari na ndege icio ciothe, nĩ icio icio ngahutĩria hau hothe. Toka nĩ nyoni, ngahutia mĩthemba yothe ya nyoni, no nĩ ngahutia nyoni na dimension ciothe, dimension ciothe, nyoni ĩkomete, nyoni ĩkuĩte, ngĩrota nyoni ĩkĩrĩa ĩkĩrĩa gĩtũngũrũ gĩaku, nyoni ĩngĩrĩa kĩrĩa gĩaku, maũndũ macio mothe. Niĩ nĩ mwendete mũno na Na he kĩroto kugĩte ekũmathaũrĩra na mũndũ na akiuga atĩ arotire nani atĩ anga ngĩmũgaithĩria manyũmba anga atĩ manyũmba ma ngoroba wa nguonete. Atĩ But ngari ici nĩcio nona maũndũ macio mothe ma ngari. Acio twĩna ndagĩka 9 nĩguo producer aranjĩra. Ĩĩ. Atĩ producer atĩ nĩongerera. Nĩongerera ũngĩona agĩtuongerera nĩ atũiyire. Handũ atũiyire. Ndangĩongerera o ũguo. Ati nginya jini kama ũrauria ati hapo kwa eggs kwanza, ti mpaka onions iko na list, iko nayo. Eh? Namba tigana nacio, namba tigana nacio, nĩ ndĩũka, nĩ ngũka kwa namba. Gũtarĩ namba ciothe ngũkorwo iminĩte atĩa namba ciothe ngũkwĩra. Kara nĩ tũgũka. Kara tũtikinyĩte, kara nĩ tũgũka, no ndĩ namba ngũrehere haha. Eh? Atĩ Mary Ndathi arauga atĩrĩrĩ, atĩ kĩrĩa gĩa barũthi rĩ, atĩ ndĩũĩ ataũra. Kĩu gĩa barũthi rĩ. Kana barothi gaũtwarĩra Thursday. Kana tũgatwarwo Thursday. Nĩgetha rĩrĩ Ĩĩ. ngorwo ndatarĩria ũhoro wa ngari, ndatarĩria ũhoro wa ngari ciothe, no nĩguo hutie ngari. Oh, ĩĩ, tũkahutia ngari Thursday. Tũkahutia nyoni na ngari. Ah, Eh, good. kĩrĩa kĩrĩa gĩka rĩ, rĩu nĩkahiũhia, ngahiũhia. Eh. Gatira ithuĩ maũndũ 70 rĩ, tũtukanie na 40, one two, one k, 110. No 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 barothi tũkaingĩra twambĩrĩirie. Eh. Tũingĩra rĩ, ngageithania tu, ona ndikaruta wĩira tondũ nĩ coke twĩke atĩ. So by the way nĩngatarĩria ũndũ ũcio wa barothi. Ĩĩ. Ah, tondũ iroto icio nĩ iroto watarĩrio nĩ ũguo. Nĩguo. Na Ngai onekane. Haya, ndĩna arata akwa aingĩ mũno maratũrũmĩrĩra mũno, ndigũtinda ngĩmageithia tondũ angĩ mena ciũria nyingĩ mũno morĩtie, na imwe ciacio nĩcio ngũthiaga ngĩtukanagia. Eh, na ona he ũmwe ndĩrerire oke, ũcio nĩ agoka rũciũ Friday. Wow, aha. Ĩĩ. Ũcio nake ena rũgano rwa gũthiĩ US, koguo nĩ arathiĩ interview, no arota e gĩcagi, eke thukuru anga primary. Ĩĩ. No no barothi kwanja njĩtĩkĩria hutie rĩ, tondũ ndona andũ aingĩ mekũrĩtie haha, kĩroto gĩothe kĩa njega ti kĩũru. Kĩroto gĩothe kĩa? Ti gĩothe kĩa njega kĩũru. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkũringana kũrĩa ũrakĩrotera ũrĩ. Tũgĩkorwo barothi ũrota wĩ njega Ĩĩ. na wĩ gwaku nyũmba Ĩĩ. na ndũramaka, Ĩĩ. kĩroto kĩu ti kĩũru. Ũririkane Ngai ombĩte Adamu e njega, na njega nĩ yonanagia one, intimacy, Ĩĩ. openness, nĩ yonanagia ũguo. Ĩgĩcoka kuonania ũhoro wa shame. Ĩĩ, tondũ kĩroto na mwendo waku wĩ njega ndĩ na ũru, kana ona gwaku nyũmba wĩ njega, there is no problem. Njega ĩrĩa njũru nĩ kũndũ ũrathiĩ barabara na gũkũ na nĩ ũroneka njega nĩ andũ, ĩyo nĩyo njũru. No ĩkorwo nĩ wĩ njega na ndũraconoka, ndwagĩrĩire kwĩhumbĩra kĩrĩa ũronania you have intimacy with God. Ĩĩ, ndwĩkĩte atĩ nĩ umbananĩtie na Ngai. Ĩĩ, you have that openness. So ti iroto ciothe cia njega cionanagia gĩconoko, aca, nĩguo kũringana wĩha na mood ihana atĩa ya kĩroto kĩu. Okay. No maũndũ marĩa twahutirie makũgũtũgũra kĩroto. Ĩĩ. Yes. Wow. Nginya ngĩmaiga ngari ĩthirĩte maguta nĩ atĩa. Ĩyo nĩ one, Next nĩ Thursday. one, one rĩu maũndũ macio. Twarĩkia ũhoro wa nyoni. Yes. Ngari icio cio Ngari icio ĩthirĩte ikarũmĩrĩra. maguta, tiga ũguo ngari ĩgĩkĩrwo maguta ĩramaanisha atĩa? Ĩĩ. Ĩgĩkĩrwo maguta wĩna ngari mbathi ĩramaanisha atĩa? Gakari kanini karamaanisha Ĩkĩte atĩa? accident. One kwanja iringanĩte. Oi. O ĩramaanisha atĩa? Ĩkĩhĩa. Kana ĩkĩhĩa. Yeah. Ĩramaanisha atĩa? Ĩĩ, kana ĩ parking. Ĩĩ. Ngari ĩyo kũmĩpakĩte tu wega ĩramaanisha atĩa? Ngari ngari ĩyo pakĩte. Icio nĩcio tũrauga iroto icio. Ĩĩ. Ah, nĩcio tũrauga nĩ mĩthemba ĩyo, dimension icio nĩcio tũrauga nĩ dimension 70. Ĩĩ. Yeah. Wow. Eh. Rĩu koguo maũndũ makĩrĩ maingĩ na Priscilla Mzoo nĩkĩ ũgwararia na producer mũtiramenya mwĩ kanitha. Farodhi Martha arauga atĩrĩ, mimi niliota nimeumwa and the following day nikapata damu kwa the same place. Meaning ni gani? Arotire arumitwo, muthenya ũyũ ũngĩ agĩkorwo na thakame hau ararumirwo. Ĩĩ, koguo nĩ ararumirwo. That was a demonic mark. Batiĩ kũregana na demonic mark, ũregana na kĩrĩko kĩu gĩa thakame ũcio thire. Yes. Right. We, haya. Mary James ya Farodhi ndiriganĩirwo, no no nginya ngamĩtaũra Thursday. Eh, kwanja nĩyo ngambĩrĩria nayo ya Farodhi. Ĩĩ. Eh, ngamba kwambĩrĩria nayo immediately ndaingĩra nĩyo ngambĩrĩria nayo. Okay, so thank you mũno makĩria. Nĩ njũĩ tambo here namba yaku ya thimũ twanahoya ĩ. Yes. Tondũ nderirwo mama ma andũ tũtiheanaga namba ya thimũ. Kwanja rĩu kũu iroto mareke ngui. Ici cihana atĩa Ngai Farodhi? Ici ihana atĩa? Njĩkĩre namba yaku ya thimũ. Eh? Niĩ nĩ njũĩ ũrĩa njokete kũhũrwo nĩ andũ. Barũthi rĩu nĩ mwatigire kũheanaga namba. Angĩrĩbire kwa haha twambĩrĩrie ũguo tondũ nĩngoretwo na kĩbarũa kĩritũ. Namba ya Reverend nĩ ĩyo. Ĩĩ, na nĩ njũĩ mũtingĩhota kũmũnyita inyuothe na nĩkĩo tugaga angĩ moke hĩndĩ ya Wednesday. Ĩĩ, by the way, Wednesday tũhoyaga thimũ cio. Yes. Tarĩu ndoire nyingĩ Wednesday ĩno. Ĩĩ. That is it. Koguo rĩ, no no wega, na makaroko gĩũka nginya anointing service Wednesday. By the No, way, Tuesday. Hĩndĩ ya Tuesday kwenda- deliverance. kwanja- ĩyo tũkona kĩndũ kĩega Friday, rũcinĩ, Friday. Sunday. Kwanja rũciũ. Ĩĩ. Eh, Sunday, Sunday, na Sunday, angĩ thimũ-inĩ. Sunday tũkahoera andũ kũiyũria na roho. Wow. Ah, andũ magathiũma na tũtaũre thiomi. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, good. No nginya tũkamataũrĩra. So nĩ ngari ũhoro wa benefit 24 cia kũrĩ na thiomi. Wow. Yes. Good. Rĩu namba ĩ hau, mũmĩ save. Good. Na no wega no akorwo ndũ subscribe ĩte subscribe. Tondũ Thursday rĩ, Tondu ta riu kwa mundu subscribe atukorire tugithie na mbere oria ye mukire ri. Tata makaringi tondu subscribe ite riu nikio oria tukire ri. Subscribe no click notification bell nigetha Thursday tuoka ri. Immediately twaingĩra live tiga to gũthikũ icio tũcediuaga ikaraga ũgĩscrollaga nĩ ũrĩtuonaga wona wa subscribe nĩ ũrĩtuonaga show ĩyo ĩkoragwo ĩ scheduled koguo yaingĩra live kĩndũ kĩa mbere gagũikĩria notification na kũrĩ nginya matwethaga tũtacediuĩte tondũ nĩkĩ mũtarĩ mũracediu na tũmĩetereire you see koguo no ĩgo subscribe nĩgetha every time tũroka ũgakorwo ũgĩikĩrio notification nĩgetha ĩgakũmenyithia nĩ tuoka. Nawe wona ka notification harĩa tiga gũtwehereria tuothe harĩa igũrũ tondu kangĩ karoiga nĩ tũkire no nawe weheria tuothe ũcoke uge tũtindira mĩa nĩ mũkire no na ũrĩa ũkoraga nyamũ nyingĩ haha igũrũ wa thimũ ũgacieheria Thursday ũgakorwo wĩ very Na nĩ ũkũhetwo notification no atharithi. That is it. So thank you very makĩria. Baruthi haha nĩ serious we. I have been dreaming nikipewa nyama za watu. Ici nĩcio tũkugaga rĩu. Kĩu nĩ serious. Ĩyo nĩ serious. Na nyama za watu na paka. And I see myself in old house we used to live. By the way, Baruthi nĩ ngatarĩria dimension 30 cia nyũmba ngũrũ. Ũngĩrota wĩ nyũmba ngũrũ rĩ ĩramaanisha atĩa? Yes. Wow. It has been 18 years since I left Kenya. Nĩkĩo tũkwaragia ũhoro wa irio icio ta rĩu nyama ta ĩno ti njega. Rĩu ĩno nĩ mĩrimũ, nĩ mĩrimũ ĩrawĩka tondũ kwanja nyau menya nĩ roho wa jini. Yes. Okay. Hey, we. Anyway. Wow. So, ngwĩciria tũhoe nĩgetha kamwire karibicĩte mũgeni ũcio ũngĩ twambe tũhoe. Mwathani tũragũcokeria ngatho nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ wega tondũ wa maigania maku andũ aya mũthamaki nĩ marathimĩka andũ aya mwathani nĩ marutĩka nĩ matarĩka mwathani mũthamaki ndũrĩ waumithania andũ aku oro ũguo tũhũ kwĩna andũ mũthamaki makoretwo na iroto iramagia mũthamaki nĩ mataũkwo na nĩ macimenya arĩa mũthamaki makoretwo makĩgio nĩ iroto cia kũrĩa to matigithũkania na kĩũndũ kĩu we declare thy deliverance in Jesus mighty name twatangatha guoko gwaku twatangatha wega waku na maigania maku andũ a mũthamaki matikuohwo rĩngĩ twarithia biacara ciao ciana ciao athuri ao twatangatha mũthamaki ũromambarari ũramahotanĩra mbari ciothe ndacirega limitation ciothe ndacirega ai mũthamaki monekane no makinyũkithie tondũ wĩ hamwe nao nĩũgetwo mũthamaki ndwĩyugithagia we nĩ wĩkaga maũndũ manene na ũgũthiĩ na mbere kũhota nĩ twagũtĩa nĩ twakwambara tondũ mũthamaki wĩho nĩgetha wĩgocithie arĩa mũthamaki marwarĩte twarie kũhona kwao twarie mũthamaki kũhona kwao arĩa mena moruo twatangatha nĩ mebuta twagũtĩa tondũ nĩ waigua na nĩwahingia thĩinĩ wa Jesu Kristo ahoya ona twĩtĩkia. Amen, amen. Amen. Ine zimacarie mbara ĩyo niĩ tũtikũrũa. Wona mbara ĩyo ũrenda kũingĩria? Mbara ĩyo ndigwĩtĩkĩra kũmĩrũa. Haya, kĩgwĩkĩre namba ya kũruta sacrifice na offering ĩni koguo nĩ ihinda rĩa kũruta offering tiga mbara mũndũ ũgwĩtwo Eunice nĩ ihinda rĩa kũruta offering. Amba ũrute offering tũcoke tũrũe mbara. So namba ĩ hau na producer nĩ kũnjĩkĩrĩra namba ya Reverend. Good. Koguo namba ĩyo ya 0726 511 792. Good, no hũthĩre namba ĩyo na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. That's good. Mũndũ ũkũnjĩte arotire athiĩte kwĩ mũteti fulani. Arote gwake nja amwetereire mũteti ũcio arega kuma. Acoka rĩrĩa oimire auma me ngari-inĩ na andũ angĩ mathiĩte. Frustrations. Okay. Frustrations. Wow. Tondũ no kũgĩe na connections ũgũbatiĩ gwĩka atĩ no gũtinagĩa na connection no ũmenye ũrĩtuĩka frustrated na nĩ kũronania rĩngĩ no ũkorwo na connections gũkagĩa na maũndũ maraingĩra gatagatĩ ũkaga gũ connect. All right. Good. Tũkinyĩtie kũ kũrĩa kanitha-inĩ? Kũrĩ andũ aingĩ mũno mũno mapledgire last time. Andũ nĩ mamenye he kĩa tũragũraga gĩa kanitha. Actually ona ti kũgũra nĩ kũ chip in tondũ already kanitha nĩ yarĩ na he mbeca mwethete online. Yes, yes. And therefore koguo no ta kũihũrĩrĩria tũraihũrĩrĩria. Actually for it to get on 150. One? 50. 150,000? Yes. Nĩcio itigarĩte? Ĩni. 150. Only. Tiganai na Daniel mũndũ gwĩtwo am proof producer. Ndiramenya nĩkĩ mũrarĩrĩria gũkũ ĩ. Ambai mũtigane nake akorwo nĩ kaũndũ karabatara gũteithio nĩ egũka inbox. Ĩ mũtikae kũgũra njĩra-inĩ. Ĩ. Rĩu haya, he kĩa tũragũra maybe Reverend, you can explain Yes. nĩgetha at least mamenye the reason. Kanitha nĩtwarĩkirie gwaka na gũgĩakwo wing ya Sunday school. Ya Sunday school. Yes. Na mũno mũno makĩria ĩĩ hana furati, by the way, na kana ningĩ ũkĩgũra kĩrĩa kĩngĩ o hau next ya parking. Na ũcio ũngĩ araiguithĩka nĩ ekwendia gĩake. Ona no kĩega tũkorwo na parking nene. Ĩĩ, rĩu koguo nĩkĩo tũrarĩ kĩarĩ gĩa 3.5 maka gũtigarĩte 150, yes, 150,000. Ya 52. Ngiri 150. Ĩĩ. No kwĩhokeka icio 150 Bũrũri nĩcio makĩte niĩ. Ĩĩ, makĩte mũno. Ndĩrakorirwo nĩ andũ arĩ hau ũngĩ maneiba atĩ nao marendia mburoti cia ũgĩrĩ nĩ ngũgũra. Na kũrĩ itũra rĩu rĩ, no marking territory is important. Bũthi tĩri icio ndwarĩirie. Nona territory ĩyo Yes. nĩ kũringa hĩndĩ ĩmwe hĩndĩ ĩmwe ya gĩthomo. Ah. Ũndũ ũcio nĩ mwega. Na reke ngwĩre, mahoya ti tũhũ. Ti tũhũ gũturia igũrũ ngahoya. Aca, aca. Ĩĩ. Aca. Rĩu rĩ, tũtigĩtie 150, hena mũndũ ũraiguithĩka biũ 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 nĩ egũtũhe icio 150. It doesn't matter kana ũgũtũhe 10 kana ũgũtũhe 20 kana tũcirĩkĩrie haha thaa ici, twĩre ũgũtũhe cigana he icio 150, ũhoro ũcio tũũrĩkĩrie haha kĩa kĩgũrũ ũcio tũrĩkie. Yes. 150 ndĩrarĩ. 150. Imagine. Just imagine. Ĩtagwo favor ya Ngai. Ĩĩ. So next week rĩ, tũgũkorwo tũkĩrĩkia maũndũ macio mothe. Ngagwĩta rĩu ũgĩũka we kuga rĩbũrĩ rũgwa nĩ ũka rĩ, ũgoka tũcokie ngatho. Wow. Hey, Reverend, I dreamt tumejenga Bible school. Kĩroto Iko kĩu na nĩ boarding. kĩama. Kĩroto kĩu nĩ kĩama. Ĩna nginya boarding. Ĩĩ, kĩroto kĩu nĩ kĩama. Mũgũnda ũragĩthiĩ ũnenehete. Ĩni ithe ndũigwo nginya ĩna broti ingĩ igĩrĩ. Rĩu tiga ũguo. No mĩakwanja nĩ ha nona kanitha ĩrĩa harĩa kona-inĩ ya mabati, karoka ge kanini, broti icio. Rĩu nĩwona ndũkambe gwĩka kĩndũ gĩtagwo amalgamation. Amalgamation rĩ, nĩ kũnyitithania taito icio ciothe. Amba ũhorere o ũguo. Ona rĩu ndĩrahorerire rĩu. Ũhorere ngakuo tũkanyitithania rĩ, tũrĩ o bado hata kũnyitithania rĩngĩ hoke kĩngĩ. Ndĩrona. Rĩu rĩ, tũrabatara 150,000 na mũiria introduce mũgeni wakwa rĩ, ndũnjĩre ũgũtũhe cigana icio 150. Producer nĩ ahorire matawa rĩ, ci nĩtũrĩkirie show. Rĩngĩ rĩngĩ ahorie kamera. Tũtigwo tũkweria hatarĩ kamera. Rĩu rĩ, tũhe 10,000, tũhe 5,000, tũrĩkie icio 150, tũingĩre gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Mũndũ ũmwe nĩ arutĩre haha twĩre barothi nĩ ngũheana 10 he icio 150, ũngĩgeria nĩ kũheana 20, tũrĩkie ũhoro ũcio. Ĩĩ, so just tell us here, twĩre nyitĩte thimũ, twĩre barothi nĩ ngũheana maka na menya nĩ harĩ grace ya kũrĩkia. We yangĩrĩ kwanja ndũmwĩre ũrekire, ndũmwĩre ũrekire maũndũ marage maragera wega mũno. By the way, ĩni weka atĩa kĩrĩa ũguo ũrekire atĩ handũ kĩrĩa atĩ mwekara atĩ? Ũrĩa rĩ, Mary James akiuga 2 nĩ agatũma Saturday. Kwisha. Ĩĩ, no rũciũ atũme. Kũu ciatiga 148. 148 iciatiga 148. Ĩĩ. Haya, we ũgwĩka atĩa atĩa tamaka no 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 148 itigarĩte kĩa kĩu kĩrĩke 3.5. 3.5. Inyuĩ mũrĩ andũ a bata mũno makĩria. Imagine. Imagine. No ũngĩ ũraiguithĩka 150 icio ithire, 2 nĩ cikaheanwo Saturday nĩ Mary James, no rũciũ atũme. No ũcio ũngĩ, no ũcio ũngĩ, Mirinda the Church, Reverend inakuanga Dandora Phase 2, junction ya cinema. Actually, opposite Dandora. Actually, by the way, Secondary. kwanja wauga ũraigua kĩrĩa ũraigua na kũrĩa kĩanda rĩu uga stage ya Dandora CCI. Wow. Ngũkĩrĩ 2,000 yatũmwo thaa ici nĩ Cibira. Wow. Thaa ici. Wow. Thank you. Monica Blessed will send 5K. Thank you. Icio mũtitarĩ. Oh, icio rĩ. Icio nĩ kenda, heria kenda. Tũtigara 141. Tũtigara 141. No ũcio ũngĩ tũrĩkie ũhoro ũyũ. Tumalize hiyo story. Nĩ ngũtũma ngiri Margaret K. Icio ithuĩ ti rĩu 140. 140. Ah, that's good. No ũcio ũngĩ. No ũcio ũngĩ, tũrĩkie ũhoro ũcio tũkaribice mũndũ ũregete gũtuĩka elder. Tũkaribice mũndũ ũregete gũtuĩka elder. Na ririkane ũhoro wa Jona. Ĩĩ, nĩ wega tũgathocokaga maandĩko-inĩ. Atahĩkirwo harĩa kĩrĩa. Ndakae gũtũkũinainithia kĩrĩa tũikio maĩ-inĩ tũ. Ndakae gũte mĩrigo itũ yũrĩre o mũinainĩrio-inĩ wake. Akĩmena ithuĩ twĩ hamwe, twĩ hau, twĩ hamwe nake na nĩwe wagĩte gwathĩkĩra kĩrĩa. Koguo tũtigĩtie 140, no ũcio ũngĩ. Get one fourth, by the way. Ah, Gladys Bata, Reverend, nimeguzwa tena. Another 10K coming. Wow, Nimeguzwa thank you. tena. Eh, by the way, Hata wewe guzwa tena. by the way, nĩatũmire ciake ira. Wow. Hata wewe guzwa Ũcio tigara tena. 130. Ĩ, 130. Wow. Jacinta akiwa nĩ gũtũma igĩrĩ. Ai. 128. 128. Blessed Daughter akiwa nĩ gũtũma ngiri. 127. Aya, Wow. Barothi Elijah je nimetuma 500. Ciatigara 126 na 500. Botige, botige ni kamũrĩ thiĩ na mbere. Ayo. 126 na 500 rĩ, ehe, rĩu nĩndĩrakira. Nĩndakira. I'm silent. Eh, ona ta ndũrokĩra mũndũ wa gũtuĩka elder rĩ, Eh. nĩatuĩke elder rĩ. Amenye igongona rĩrĩ araruta nĩ rĩa gũtuĩka elder. Amenye Nĩ ikigana rĩake, amenye nĩ ikigana rĩake. Nĩ atuĩke elder. No me iria ngugĩte kĩrĩa rĩ, ndigũtarĩte igana rĩake. Ti itarĩ, iria tũratanĩire cash. Twatigia 26,500. 26. 26,500. Ĩĩ, nĩkĩo ndaigua rĩu haha atĩ no ambire atĩ ũkire. Okay. Igana nĩ rĩagĩũka na mũndũ ararega gũtuĩka elder. Ũcio no atuĩke elder. Nĩ atuĩke elder ndamũhĩtũkia ũraniĩ rĩ. Bas. Rĩu rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩu tokĩrega. Ũtungata. Ona rĩrĩa mathiaga ũrĩa ũtungata kanitha-inĩ ngĩtungataga na capacity tofauti akerwo hihi tũrauga elder. Ha, twatigia 26. Oh, 26 tu. 26,500 actually. Eh. 26,500. Wow. Jacqueline, Tuesday I will send 1,000. Thank you. 25,500. No ũcio ũngĩ. Eh, Shina Shina 15K I tap that finishing grace. Wow. 15K ũngĩeheria he 25,500 icoka cigana? That is 10,500. Eh, 10,500. 10,500. 10,500. Ici nĩ ciathira. 10,500 nĩcio ndigĩtie kĩrĩa kĩu ũhoro ũcio tũrĩkie nĩgetha tũhũre Pastor Mwaura. Katangĩkorwo akĩhetũkĩra ũhoro ũcio tũrĩkie. Eh, na nĩangenagia mũno nĩ kwĩhokekera maũndũ mangĩ. Eh, Knowledge iria ĩkoragwo na Pastor Mwaura. Na nĩ wega by the way mũndũ akemenya maũndũ mothe. Ndiko nĩwe wanjakithĩirie hau no- Kũrũgamĩrĩra mĩako. Maũndũ macio mothe no ũrũgamĩrĩra niĩ nditinagĩra tiga ũguo niĩ ndiĩ mahiga gũkũ. Na nĩwe nĩahunjagia gũkũ Mandi. Aya. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ ndĩronire. Na by the way mũndũ angĩenda mũndũ ũngĩrũgamĩrĩra mwako wake. Imagine. Ah, kwanja imagine ũrarũgamĩrĩrwo nĩ ndungata. Hallelujah. Aya, 3,000 ciagĩũka. We, Twatigia mũgwanja. Argentina maina maradi nĩ ndungata we. Ũguo ũguo na nĩguo arathimwo makĩria. Twatigia mũgwanja Arathimwo. shiko. Aya, twatigia mũgwanja. Ngiri twatigia ithathatũ. Twatigia ithathatũ. Just 6,000 ũhoro ũcio tũrĩkie. Only. 6,000. Ah, icio nĩ cia mũndũ. Na nĩkĩo mũragũra tarĩ kĩrĩa. Aya, yani gũtangatha kĩa kũrĩa kanitha-inĩ gũtuĩkĩte tarĩ rĩrĩ. Nĩ ta kũgũra ndarama. Ngai nĩ mabĩba ya Ngai. Ũrabatara favor by the way. Ĩĩ, na nĩwona mũndũ wa Favor Gardens ya haha. Favor Ũrabatara Gardens. favor. Nothing else. Even nginya ahunjia marabatara o favor. Yeah. Just favor. Ĩĩ. Kanitha ũgakũra. Eh? Tondũ nginya kuona kĩa kĩu rĩ, extra rĩ, no ũkorwo na mbia ũkĩage. Mwene ũngĩ ndigakĩendia. Broti icio cirĩ nĩ maramakia mũno mũgate marendio kamaka. Ona broti iria irendio kũu. Ũgũtigwo na ndora rĩu space tiga ũguo. No no kũringana mũthuri ũyũ he kaũndũ oigire. Yes. Ĩĩ. Yes. He kanitha ciho cikoragwo na parking ũthiĩ ũkarigwo kana nĩ yandi. Ona Rĩu cihetũka wĩ ngari-inĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ gũkũ nĩ kĩĩ. Rĩu nĩwona we ndandora andũ marĩroraga tarĩ kĩrĩa tarĩ yandi. Mũndũ e bara. Sasa nginya bara yara biũ. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Mary Njũkĩ ngiri, Elizabeth ngiri, icio tigara 5,000. Ĩrĩ ithano kana nĩ ciatigara inya. 4K. Tũrĩkie ũhoro ũcio. Just 4,000 nĩcio ciatigara. Grace ĩyo ya kũrĩkia tũrĩkie ũhoro ũcio. Grace ĩyo ya kũrĩkia tũrĩkie ũhoro ũcio. Grace ĩyo ya kũrĩkia tumalize hizo story. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩkĩte. Esther, thank you. Ndĩmuone Kenya bado atenda fuliza sasa. Peter and Favor ngiri, Sekinothia ngiri, Monica na Fuliza. All right. Reke ngwĩre ũgũburiza irĩhwo na ciũke na njĩra nene mũno makĩria. Gũtirĩ kĩndũ kĩhota gũburizĩra Ngai. Yes. Nĩmathiĩ gũburizĩra Ngai. Aruga gũburiza atume kĩwanja-inĩ. Ĩni. Waburiza tondũ wa kĩwanja hũrĩra thimũ we. Nĩ ahũrĩre thimũ. Wakĩona rĩu. You see? Anyway, aya. Ũmwe ndiramenya rĩu tondũ rĩrĩ barothi. Ũyũ atũma ithathatũ auma haha kana atũma kando? Rĩu rĩ. He mũndũ kuĩte atũma ithathatũ? Atĩrĩrĩ, Jane Mũrungi rĩ, akĩndũmĩra 10,000 haha, nona ndekugĩte. Ona ndatũmĩra Ndona ithathatũ na akĩnjĩra barothi check message. Na ndĩrona ũngĩ akĩnjĩra atũma kĩrĩa na ndĩrona ta Monica ekugĩte. akiuga nginya nĩ yatũma ithano na ndekugĩte. Ona Monica nĩ atũma, ona Gĩra kĩno atũma ithathatũ, barothi nyamũ ici nĩ ciĩkaga. Ona 10 nĩ ndatũmĩrwo haha. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ndĩrĩ ũgũkĩona rĩu ũhoro ũcio nĩ wathira. Ũcio nĩ wathira. Ĩni. Karibu sana. Ĩĩ, thank you mũno barothi. Ĩĩ. Ndĩrerwo njakie nĩgetha ũke mwena wa Ngũrorere Ĩĩ, nĩ ũndũ. kega rĩu. O ĩĩ. Sawa. Good. Rĩu rĩ, mbura titigĩte thatĩthirie andũ a Ngai. Haya, rĩu twambĩrĩrie haha no twambĩrĩrie rĩu ya mbere. Mburoti ya O ũguo mũgũthiĩte wega, mũtigacenjie ikinya. Ate flu ĩyo. Ĩĩ, mũtigacenjie ikinya tũrathiĩ tũthiĩte oro ũguo nĩ thatĩthiri. Haya. Mũndũ yake yake. By the way, no me andũ aningĩ haha mũndũ Ĩĩ, andũ thatĩthiri. Nĩ andũ onĩrĩ. Kana manyihe. Ĩĩ. Ana makoma Mũtigate mwaki andũ a Ngai. O ũguo tũgũthiĩte tũthiĩ oro ũguo. Ĩĩ, o ũguo tũgũthiĩ tũthiĩ oro ũguo. Koguo mburoti nĩ thatĩthiri itigarĩte na ikinya nĩ rĩrĩkũ? Nĩ rĩu. Nĩrĩo rĩu. Ĩĩ, rĩu rĩ barothi. Nona campaign yo gwĩkaga atĩrĩrĩ rĩu tũrete twendi rĩu thiĩ na mbere ũkĩmera nĩ thatĩthiri rĩu tũthiĩ tũnyihĩtie ũguo tũnyihĩtie tũnyihĩtie ũguo rĩu tũrĩkĩtie oro ũguo. Ĩĩ. Aya, ũhoro mwena guo rĩu. Ona ũcio ũrauga atĩrĩrĩ niĩ 2,000 nĩ ngarĩha mandĩ akauga mburoti igĩrĩ ngarĩha mandĩ 1,000 ngarĩha rũciũ mburoti ĩmwe ngarĩha rũciũ niĩ ndĩrenda 10,000 cio nĩ mburoti 10 ũgathiĩ ũguo tũkarĩkia tũkauga atĩrĩrĩ na anga nĩ ciaigana nyamũ ici nĩ ciathira mũtigatũme ingĩ mburoti ici nĩ ciĩka atĩa nĩ ciathira Ĩĩ. Aya matũmire ciakĩra Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu mũtigate buru ĩyo buru ĩyo ĩtigate ya mburoti thatĩthiri cia bĩba Ũrĩa watheka nginya ũgaturwo nĩ haha. Nĩ rĩrĩ reke ngwĩre reke andũ aya makene tondũ wa rĩrĩ Ũguo. niĩ ũmĩ ndakora andũ amaku Ĩĩ. niĩ ndakora andũ amaku mĩtambo-inĩ Ĩĩ. Mararigwo atĩrĩrĩ ũgĩtwĩrire maũndũ marĩa tũtendaga gũkĩigua rĩu iroto Ĩĩ, rĩu ndakora mauma amaku athiĩ mauma amaku hanini ũguo. Good. Rĩu rĩ, Karibu sana. ndirĩ na kaũru Ĩĩ. niĩ ndĩ mwega na Ngai nĩakĩmenyereire. Yes. Njĩtagwo Maina wa Maridad mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ wa barothi nĩkĩo njĩtaga elder tondũ nĩ niĩ elder brother wake gũkũ Nairobi. Rĩu ũrĩa Rĩu- arũgaga maguta rĩu- macio ma elder. Rĩu ũrĩa marũgaga. Na mũndũ Nĩ wega etĩkie ũguo kuiga. na nĩtũgĩthiĩte wega. Niĩ nyendagia mĩgũnda na nyendagia mburoti na ndagĩka ĩno twĩna Favor Gardens kũrĩa mwena wa Malindi na nĩcio tũrendia na tũtigetie mburoti 33. Nĩkwa. Ĩĩ, nĩ ũramenya hau tiho cirarĩ mũthenya wa ira. Yes. Koguo no citirũkĩte na nginya ũmũthĩ no cigũtirũka Nĩkwa. na no tũrathiĩ na mbere na gũtũmĩra andũ map ya Favor Gardens. Yes. Favor Gardens tũmahete ũhoro wothe. Ĩĩ. Ah, na nĩ ndĩrona tũthiĩte wega we Nĩkwa. na he kaũndũ ndĩrenda kũrora haha njuge atĩrĩrĩ. Yes. Kenyone Favor Gardens ndũĩ mburoti ya Reverend ya namba 32 Ĩĩ. na ndarora ũguo rĩ namba 33 rĩ Ĩĩ. tihutie. Namba 33. Ĩĩ, tihutie. Ah. Ĩĩ. Aya, ndĩakirwo atĩ ti mũndũ ariganirie naniĩ kĩrĩa. Aca ndigwĩciria Nĩ mokĩte ingĩ no 33 rĩ buroko ĩyo yaku rĩ ĩna Ĩĩ. andũ aingĩ mũno actually. Ona ndeci ĩ hakuhĩ kũihũra. Actually broko ĩno ya buroti yaku rĩ ĩtigate buroti 1 2 3 4 ĩtigate buroko inya buroti inya peke yake. Koguo gũtirĩ mũndũ ũriganĩtie nake. Ũrokuga atĩ hatirĩ mũndũ tũriganĩtie nake? Hena rĩrĩ by the way, Bethi rĩ Bethi aroire 35 mũrarigania. No hena mũndũ ũngĩ ũngĩrigania na kũmenya kwĩna mĩena mĩingĩ ya kũrigania. Ĩĩ, no rĩu ĩno 33 rĩ Ĩĩ. ĩno manyitanĩte mũgongo ũguo mũgongo ũguo. Thatĩthiri tatiga we he No, mũndũ he mũndũ. he mũndũ No we ke- woire thatĩthiri rĩ tacokera haha. No kaitindĩhĩre ĩ no buroko ĩno rĩ yothe ya buroti icio hakuhĩ buroko buroti 20 itigarĩte buroti icio ndauga 1 2 3 4 only 4 plots in that block. Ĩĩ. Wow. Ũmũthĩ ona ndĩmere ndikwenda meke maũndũ maingĩ Ĩĩ. nona buroti icio inya tu ciĩ block ya Reverend. Ĩĩ. Ĩĩ o icio inya peke yake moto rĩu gwĩtana kamũcemanio rĩ Ĩĩ. ka mahoya ũguo rĩ Ĩĩ. mũgetanaga block ĩyo yanyu ũguo. Bas. Ĩĩ. Ona ndamaka yani. Nĩ ndĩrarikana ona niĩ ngathathithirie he mũndũ augĩte mabu nĩ yarĩhirwo. We ugire 33 rĩ, niĩ ndakona 33 na 34. Rĩu rĩ. We tatige nĩ gũcokera. Ti ndĩhĩre, tondũ thĩinĩ wa system ya marirandi ti ndĩhĩre. Ndutige ndũkona makiuga haha. Koguo rĩ, 33, 34 ti ndĩhĩre, koguo mũndũ ũngĩrĩhĩra ũganyenya ũhoro wacio ndagĩka ĩno nĩguo ũngĩcirĩhĩra. Yes. Kũmũndũ kwenda 33 na One for me for nĩndamenya ũmwe Gladys Bata arauga anga nĩwe. Rĩu rĩ, ona hena ĩmwe nĩ yathiĩ already, ĩĩ, auge ĩmwe nĩ yake, ndigũtinda ngĩmũgweta tondũ ũngĩona nyingĩte inbox nĩkwenda ndĩmũgwete, no ĩmwe nĩ yathiĩ. Ĩĩ, koguo rĩ, Ciatiga ithatũ. Ciatiga mburoti ithatũ. Aya, rĩu nĩ ĩrĩkũ yathiĩ? Rĩu rĩ, ũyũ tondũ nĩwe wambĩrĩria rĩ, tũmũnengere 33. 33. Ĩĩ. Haya, ĩyo ĩngĩ Koguo nĩ namba rũthingo rwakwa 34. mũtungatĩri na rwake cikarigania ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Wow. Good. O ũrĩa mwaki ũyũ tũgũthiĩte naguo tũkĩgũra kĩwanja gĩa kanitha, mũtikaiye gwĩtĩkĩra tũgwagũĩ andũ a Ngai, mũtikanjokie thĩ. Ĩĩ, tũrathiĩ na mwaki ũcio wega. Ĩĩ. Aya, so Koguo nĩ tũthiĩte wega, baruthi. Nĩguo. Na Favor Gardens, ngwĩciria tũtigĩtio mũthenya wa gũthiĩ kũhũra ngengere. Yes. Na mũthenya wa ngengere wakinya no tũkamwĩra. Ĩĩ. No tũthiĩte wega gwĩtia mapu rĩ, kana kũbuka buroti ĩno rĩ, ũrabatara wĩingĩre inbox ya baruthi, ũmwĩtie na namba ya 0798 008 008, 0798 008 008, kana yakwa ya 0720 203 721. Namba icio cierĩ ũngĩtia mapu nginya ndagĩka ĩno nĩ tũgũtũmĩra. Na ũyũ wa beti ĩyo ya mbere rĩ, reke ndĩmũtũmĩre nĩgetha rĩrĩ, tũtigerie kũheana arĩ o haha, kenya mbe ndĩmũtũmĩre. Aya. Good. So no tuthiĩte wega mũno makĩria. Mũno, mũno Nilikuwa makĩria. nimechukua 33 na Faith, but bado sijapata pesa. Cioneka Catherine wa irimũ. Nĩkuona ta mũndũ augĩte wega. Oh. Tuguona ta Ah, mũndũ good. augĩte. Koguo Haya. Nĩ buroti ithatũ peke yake thĩinĩ wa Monica Nyambura nitakukall. wa the whole block, yes. Monica, okaga inbox handũ ha kũhũra, okaga inbox. Inbox nĩ much better tondũ nĩ ũkũhota gũtũmĩrwo mabu na ihenya, nĩgetha wĩcagũrĩre. Namba yakwa nĩ 0798 008 008, kana ya Mr Maina 0720 203 721, 0720 203 721. Ĩyo nĩyo namba ya Mr Maina na yakwa. Koguo ĩkorwo nĩ ũkwenda mabu ya Favor, tũkĩrĩkĩrĩria Favor Gardens. Maya nĩ mahinda marĩa meragwo ma mũthia tukirikiria Favor Gardens, na no akigwa itura riu twakirĩtire Favor. Koguo mũndũ wothe ũgũthiĩ itũra-inĩ rĩu, ona mũndũ wothe ũgoka itũra-inĩ rĩu, ona rĩrigainie na mũgũnda ũyũ, agakora handũ hagĩtwo Favor, na gũtirĩ kĩndũ kĩega tondũ itũra rĩretwo Favor, tondũ andũ aingĩ kĩrĩa matũire macaragia nginya ũmũthĩ ũyũ no Favor. Ĩĩ. Rĩu koguo I also wanted a plot but sijapata pesa. Cio nĩ Jacqueline Njiro. Na nĩ ũkũmahoera andũ aya. Ndũhoya special. Yeah. Na Gladys Bata tondũ kuga anga nĩ niĩ rĩ katararirikana. Gladys Bata gĩgũkũhetũka o ũguo. Ĩĩ, ririkananga na ihenya. No ũngĩ ũrĩa ũrenda Favor Gardens nĩgetha ndĩmũikĩrie mabu, na thank you kũrĩ arĩa maretia mabu. Koguo ĩkorwo nĩ ũkwenda Favor Gardens mabu thaa ici nĩgetha wĩikĩrio na nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũmwe wa gatagatĩ ka andũ arĩa mekwĩgwatĩra Favor Gardens immediately. Na wona wacagũra, please ũkaigĩrĩra deposit. Deposit nĩ ciringi 50,000. Na no wega hihi nyambe ngũhutĩrie Favor Gardens. Favor Gardens ĩ kũrĩa Malindi na ĩ barabara-inĩ ya Malindi Lamu Highway, handũ hetagwo Marereni, just 30 minutes woima Malindi, 30 minutes ũgũka wĩra mini mũgũnda ũcio ũkomeire highway. Koguo wakinya Marereni Shopping Center, hau next 500 meters nĩho ũrona mũgũnda ũcio, na wĩ bara-inĩ nĩ mwĩkĩre ngĩti, na toro ũguo nĩ mũirigĩre ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ sawasawa. Na koguo tũrendia ciringi 300,000 kĩa gĩa 50 by 100 with a deposit of 50,000, icio ingĩ within 3 months ũgakorwo ũrĩkĩtie ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega. Alright, okay, ndanyita mũndũ gwĩtwo Mary James, sawa sawa. Okay, ndanyita mũndũ gwĩtwo Gladys, sawa sawa. Thaa ici maũndũ me sawa, wĩ komiti rĩu yaruga nĩ kaũndũ kamũkoria nĩkĩo Ũgacoka andĩka tekomitire. atĩrĩrĩ, but sasa acokereria. Eh, but sasa He kĩrathimo kĩrakũrega. Ĩĩ. Nĩkĩ ũrang'ang'ana kuoya kĩrathimo kĩu? Kĩrathimo- Nĩkĩ nĩkĩ ũrang'ang'ana gũthiĩ favor-inĩ? ĩ nĩkĩ ũrang'ang'ana? Maithe ndũkae kũng'ang'ana ũgĩthiĩ favor-inĩ, ũgĩthiĩ kũndũ kũretwo favor. Wĩhokere Ngai. Ndĩmeraga ona deposit ĩno mũndũ arutaga rĩ, ũrutaga ũtekũmenya icio ingĩ kũrĩa ikoima. No mũkũhe ngiri ici 50 rĩ, nĩ wamwĩra wĩna kĩbarũa kĩngĩ kĩa ingĩ 250. Koguo Bethe barothi hena ũndũ ũmwe ndebundithirie nĩ ũndũ wa gũkoragwo nĩ thikagĩrĩria mahunjio ma reverend mũno. Rĩmwe rĩ tũikaraga situation ĩrĩa tũrĩ nĩ ũndũ wa kuohwo meciria, nĩ ũndũ ithuĩ wenyewe kwĩyoha meciria maitũ, kũroraga maũndũ marĩa mothe me mbere ũkonaga atĩrĩrĩ ta marĩ ma andũ angĩ ta we ũtakoragwo wĩ waho. Tondũ andũ aingĩ twanakorwo na waha mĩtambo-inĩ makagũra mburoti rĩ, kwĩ mũndũ ũkwĩraga atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na mbeca, no ici ndaigĩra ndehoka Ngai. Na ũgakora mũndũ arĩkagia mbere ya time ĩrĩa mũndũ eciragĩria. Ngwĩciria nĩ harĩ hinya wa rĩrĩ wambĩrĩria rĩ, Ngai akaingĩrĩra. Nĩ harĩ hinya ũcio wambĩrĩria ũndũ rĩ, Ngai akaingĩrĩra, no ũtambĩrĩirie no tũrĩa ngũthirũrũkagwo hau. Ugaga rĩu rĩu tiga ĩno yahĩtũka, rĩu ĩno ĩngĩ, rĩu ĩno ĩngĩ ĩgoka kuga rĩu ĩno ĩngĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, tondũ nĩwona mũndũ ta Gladys sasa nakuja inbox, rĩu nĩetĩkĩra gũka inbox Gladys Bata. Ĩĩ. Nĩ igua ndangĩtĩkĩra kũrwo nĩ favor. Ĩni ndangĩtĩkĩra kũrwo nĩ favor. Yes, koguo rĩ, favor rĩ, no tũthiĩte wega. Na twauga buroko ĩrĩa twaheire Reverend Kevas, buroti yake, tũgũtigĩtie buroti 4, rĩu tũtigĩtie buroti 3. Ĩĩ. Itigarĩte ithatũ. Kũngĩkorwo no wende block-inĩ ĩyo ya Reverend kana handũ hangĩ o hothe thĩinĩ wa mũgũnda ũcio, no gũka gũka inbox nĩgetha Gladys Bata yake na nĩ gũka inbox yaku. Nĩ njũĩ kaũndũ karĩa arauga haha, auga haha, na nĩ njũĩ, nĩ njũĩ kũu nĩ nĩ egũka rĩu. Aya. Rĩu no nginya. Ũkaga Gladys, nĩtũgwetereire mũno. Ha haya, reke ndũmĩre mũndũ ũngĩ wetia mapu haha, na nĩ njũĩ ũyũ ndamũtũmĩra no ekuoya mburoti ĩmwe, koguo Na ndũkariganĩrwo atĩ mũgũnda-inĩ ũyũ kwĩ mũndũ wete mburoti inya wike. Aya. Ĩĩ, mũgũnda-inĩ ũyũ. Ĩĩ, nĩ kwĩgwatĩra favor kĩa hinya. So namba cia gwĩtia mabu ci haha, 0798008008, kana ya Mr Maina, 0720 203 721, 0720 203 721. Na gũtirĩ mbeca ingĩ ũgetio ona ndururu. Thogora ũcio tũrakwenderia wa ngiri 300 nĩ inclusive of title transfer, na mũgũnda ũkomeire highway. Ĩĩ, nĩ wega ũnyite hau, mũgũnda ũkomeire kĩ highway. Ĩ, koguo ũkĩmenye nĩ mũgũnda wĩ highway-inĩ. Na Susan Pole na wa miss gĩthomo ũmũthĩ anjĩra, "I'm at work, oh, I will miss, but I will watch later." Is all right. So thank you so much. So Favor Gardens, mũndũ witũ, ndĩgakũhetũke. Tokorwo ũkirĩte na ngiri ciaku 50 hau cia deposit, ũrarigwo icio ingĩ ũkaruta kũ. Wĩhoke Ngai, tondũ na icio deposit no Ngai ũkũhete. Ngai ũcio wamenya nĩ wambĩrĩria ũhoro ũyũ, nowe ũkũingĩrĩra ona kũu kũngĩ, na no gwĩtigĩrĩra onacio no wahota kũrĩkia. Na by the way rĩ, nĩwona na mũndũ wete mburoti ĩmwe ende kuongerera, no ongerere. Ĩĩ. All right. Ona mũndũ wete mburoti ĩmwe no ende kuongerera rĩ, no ongerere. That's good. Ĩĩ, na hihi angĩciria kuongerera, hihi no menya rĩngĩ no aheo ka discount angĩciria kuongerera ĩmwe. Aya. Ĩĩ. Aya. Ĩ, mburoko ĩno yaku, mburoko ĩno. Haha. Ĩ, mburoko ĩno. Ndũgũtũma mahũrane rĩu hau kĩrĩa we. Koguo Ngai nĩ mwega, tũthiĩte wega na tũracokeria Ngai ngatho tondũ favor tũthiĩte maita merĩ, barothi. Nĩgwa. Wow. Tũthiĩte merĩ. Yes, favor. Na nĩ Tũthiĩte gũthira ĩrathira. Favor tũthiĩte maita merĩ peke yake. Ĩĩ. Na nona nĩ gũthira ĩrathira. Ũcio nĩ Ngai. Kĩgongona kĩrĩa ũrarutire rĩ, no nginya kĩngĩarĩrĩria favor. Thank Na you. kĩrarĩ o gĩa tĩri. Ĩĩ, nĩ gĩakĩrĩ gĩa tĩri kwanja. Ĩno kwanja nĩ na topic ya tĩri. Nĩ ndĩramenyete no ndi Ĩna series, ĩna parts kenda, part Kenda. 1, part 9. Rĩu ngwĩciria rĩ, ĩno ya connect na tĩri nĩkĩo favor ĩreka atĩ. No ona niĩ rĩ, ona ithe nyendaga gũconnect na grace ũrĩa ũkoragwo nayo. Bas, naigua nĩ ambia gũka. Nonyita, tika nonyita statement, niĩ ndamenyita na ũritũ. Barothi, twĩ nawe rĩ, nĩ atĩa tũtonete, nĩ atĩa tũtonete kũrĩa kanitha ĩkĩambia thĩ ĩgathiĩ ĩkarĩka na maũndũ marĩa tuonete. Yes. Ĩĩ. Irio tikire cia Ngai. Ĩĩ, that's true. So no tũthiĩte wega mũno makĩria. Thank you kũrĩ arĩa maretia mabu. Ah, na wona ndagũikĩria mabu kana ũikĩrio nĩ Mr. Maina, please cagũra na ũcoke uge Actually number 22 and 23 nĩ ciathiĩ. Wow. 22 and 23. Thĩinĩ wa block ĩyo na 33, koguo block no ĩmwe titigarĩte thĩinĩ wa 34, na wona 34 yagũrwo haha rĩ, tũkwamba kũhingĩra hau. Okay. Haya, 34 nĩ ĩgĩthiĩ. Ĩĩ. 34 Ĩni. Thĩinĩ wa block ya Reverend yatigara 30, plot number 34. Koguo no ũkwenda plot number 34. Number 34. Ĩĩ. Ĩĩ. Na Favor Gardens nĩ gũthira ĩrathira, by the way. Koguo ĩyo yathira tũgũkorwo tũtigĩtie broti cigana? Broti 30. Yes. Ĩyo yathira tũgũkorwo tũtigĩtie broti 30. Cioko itigarĩte buroti 29. O 29. Yes. 29, na tũthiĩte merĩ kũrĩa Malindi. Tũthiĩte maita maigana? Na tũgathiĩ Saturday. Koguo na tũgathiĩ Saturday. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo no ũkwenda ĩyo 34, na tũkĩona mũndũ wa 34 rĩ, na hihi ona to block-inĩ ĩyo nginya kũu kũngĩ rĩ, maybe no mwatarĩrie ũhoro wĩgiĩ Texas na Beula. Yes, na nĩ wega tondũ ndaikara ngĩmeraga information is power, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa twĩha, tondũ wa mbere, I'm very sorry, tondũ wa mbere title cia Beura rĩ, nĩ ma nĩ ciaikara makĩria mũno twabangĩte, no he maũndũ mathiaga magakorwo marĩ builders, tondũ ithuĩ wona twaruta wĩra witũ wothe twakinyia kũrĩa wagĩrĩire rĩ, rĩngĩ nĩ gũkoragwo na tũdirĩmeri tũthiaga na mbere kũu ũguo. No ũmũthĩ nĩ notifiirwo na nderwo kila kitu iko sawa, na koguo tũraugĩte mũthenya wa Saturday nĩ tũkamera mũthenya wa Investors Day, na ndĩramerire tũkamũra mũthenya wa Investors Day tondũ tũtingĩmũhe mũthenya tũtarĩ na wao na uma kana ciĩ tayari. Koguo on Saturday mũikare mĩtambo-inĩ, nĩ tũkamũra mũthenya wa Investors Day, na wona twamũra mũmenye title cianyu ciĩ tayari. Ah, good. Ĩĩ, nakuo kũrĩa Texas rĩ, twamerire mweri ĩmwe wa gatatũ nĩrĩo tũrambĩrĩria officially process ya Texas ya kũmũrutĩra title. Kwĩna document tũthondekete imwe ciĩ tayari na no tũrathiĩ na mbere gũcithondeka. Na gũkũ Beura, nyambe njuge atĩrĩrĩ, Beura hena mũndũ ũmwe kana andũ erĩ na title ciao cigũka cirĩ andũ Maryland, o nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩte gũ-comply. Ĩĩ, ona ũmwe atigirie hanini tondũ ngire mũrarĩtie ira. Ĩĩ, ithuĩ tũramwetha na namba ya bũrũri wa nanja. Negũkũ. Kumbe atũragũke na ithuĩ tũtirĩ na namba yake ya kũndũ kũrĩkũ, ahĩtirie oro hanini. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, please, mũndũ ũramenya hihi nda comply na tũmaũndũ twĩtagwo kũrĩa obici rĩ, nĩ wega ũkaria na obici nĩ andũ gatigwo na thutha, tondũ watigwo na thutha ũgathiĩ no na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarĩhĩra title icio. Watigwo na thutha ũgathiĩ ngarama ya gwĩka transfer rĩa kerĩ, na hatirĩ bata tondũ ti mbeca nini, nĩ mbeca nyingĩ. Right. Yes. That's good. Koguo 34 nĩyo twetereire yone mwene ũhoro ũcio rĩu tũhinge. Koguo broker ya Reverend ĩkorwo rĩu yothe nĩ yathiĩ rĩu, ũmenye by the way wambie kwĩra Reverend wĩ neighbor immediately. Reke Reverend amenye maũndũ ma neighbor ake. Ĩĩ. Na ndå reke ngwä gå tirä å ndå mwega ta kũrigania na maguta, tondũ tarĩu hena example nawe angĩkorwo hena ũndũ gũteithĩtie kũrigania na maguta. Ĩĩ, ũndũ ũcio nĩ ngoragwo ndĩwonete na nĩ Arĩa menyaga. ndatũraga nao tene rĩ, manyonagia o ũũ mwĩrĩ-inĩ gũikara na o wĩ mũndũ wa kawaida. Ĩĩ. Na rĩrĩa ndanyithanire na maguta ngiurĩra maguta-inĩ na mũngiũrĩra. Na ndũkanaume kũu. Ĩĩ, ndũkanaume kũu. Ĩĩ. Ah, good. Nĩ koguo rĩ, namba 34. That number 34. Tũtigĩtie neighbor ũmwe wa Reverend, broko ya Ĩĩ. Reverend ĩkorwo ĩrĩkĩtie ũguo. Yes. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩkĩte. Koguo no ũke inbox citũ 0798 008 008, 0798 008 kana 0720 203 721, 07 20 203 721. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ sawa. Ũka inbox twaranĩrie, ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ sawa. Good. Na Saturday tũgakorwo kũrĩa Malindi, koguo no wega tũkorwo tũkĩnyitanĩra mũthenya wa Saturday, na we nawe ũgũtũkora tuma live, na hihi ndũnagĩa na mweke wa gũtũkorera live, mabu wetie tũgũikĩria na namba icio, na no igũkorwo itigaite broti 29 gĩkĩ 34 gĩathiĩ. That means you never know, by Saturday wakorwo ũtigĩtie cigana, na koguo no wega wĩhĩkahĩke ndũkae project ĩno ya Favor Gardens nĩ ũgwati mũno makĩria. Sawa sawa, good. Rĩu tũkĩrĩkĩrĩria, na he mũgeni werwo wĩrĩria, producer nĩ ũkũndorera. He mũgeni nderwo wĩrie njokera rĩngĩ he gĩtangatho. Ah, niĩ ndĩrauma analog, gwĩciria kũingĩra digital no wĩra no ndĩranyita maratathi na maũndũ mothe me haha. Nĩ ngugĩte twĩna YouTube ĩretwo Barũthi YouTube Shorts. Gũkũ nĩkuo tũrekĩra ithomo iria twathomithia haha nini, tũgatinia tũgekĩra kũ tũgekĩra kũrĩa nĩgetha kanyamũ kangĩkorwo kahĩtũkĩte, no nĩ ũrĩkonaga hau thĩinĩ. Koguo ũngĩingĩra kũrĩa YouTube wethe YouTube channel ĩretwo YouTube Shorts, ngwĩciria no ũhote kũingĩra kuo na make sure nĩ wa subscribe. Ngwethere link. He mũgeni ngwendaga ageithanie ndagĩka ĩmwe tondũ nderwo e area, na kwanja no wega ageithanie reverend haha tondũ ndĩreciria nĩ mwana wakwa wa kĩroho. Koguo na ona acio angĩ no nguga ndeherwo hena mbũrũ na hena Kamau, rĩu tũmonaga kũrĩa kanitha-inĩ. Rĩmwe nĩ twera at least mũndũ akaria e haha tũgakĩmũigua. Rĩu koguo harĩ ũgũtũgeithia haha o ndagĩka oro ĩmwe tũtanahinga gĩthomo gĩkĩ gitũ, tondũ nĩ njũĩ ona niĩ ingĩthiĩ gwake kanitha-inĩ no heo mweke. Rĩu niĩ gakwa nĩ gaka kanitha nĩ kanitha. Arĩa mũrorete na maina marĩra inyuĩ mũrĩiga kanitha mũno inyuĩ. No mũrĩ Arawe kwanja itu ĩngĩakwo faster faster. Ĩĩ, kwanja ingĩakwo faster faster, kwanja tiga ũguo ũmenye maina mbenge maheane mũgũnda, ndaheana mũgũnda wa kanitha. Tũcoke twethe mũhunjia cia kũhunjia. Inyuĩ kĩrĩa kĩrĩa inyuĩ mũkĩrĩ tũngĩkorwo nĩ andũ tũcoke twĩrwo tũkũme ngoma na nĩguo mũndũ wĩ harĩa aciĩtigĩrĩte ũcoke we. Nĩ ũrĩ kwanja ena cioneki theru, ena cioneki theru ĩ. Rĩu wega hake angĩaragĩrio citanoka. Ĩni, ena cioneki theru. Angĩamba kwarĩrio akĩrwo nĩguo gũka mũndũ hana ũna na ũna, rĩu nĩgetha rĩu tũngĩkaigua kuone thimũ itũ amenya bas ciciĩire. Anyway, ingĩra kũrĩa YouTube wethe Barũthi YouTube Shorts na link ĩyo waikĩrio hau no ũingĩre ũsubscribe na ndũkage gũsubscribe tondũ tũmwe twa tũrĩa twakũhetũka thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, angĩkorwo nĩ hĩndĩ wa join kana tabarĩra iria ingĩ ciothe tuona cover haha tũrĩtwĩkĩraga hau. Rĩngĩ gokĩire gatagatĩ na he ũndũ ũgwĩkaga kana wahũrĩrwo thimũ, koguo tũgũkaruta harĩa tũgekĩre haha ge kanini nĩgetha ũhote gũkonera ho. Ũhoro ũcio nĩ mwega, ndũkariganĩrwo. Angĩkorwo no wende kũrĩhĩra reverend ithaa rĩa kerĩ, ririkana we ahotaga kũrĩhĩra ithaa rĩmwe. Ithaa rĩa kerĩ he mũndũ warĩhĩire na ihinda rĩu rĩrorete gũthira. Angĩkorwo no wende kũrĩhĩra reverend ithaa rĩa kerĩ hihi ta mweri ũmwe kana ĩrĩ kana ĩtatũ kana uge ta ũcio warĩhire mwaka rĩngĩ uge ũkũrĩha mwaka, no wĩke guo na ũndũ ũcio ũgũkorwo O no ũrĩhe mĩaka ĩrĩ. That is it, no ũrĩhe na mĩaka Na ĩrĩ. mĩaka ĩrĩ. Tondũ gĩthomo kĩrĩa twathomithia haha nĩ gĩthomo kĩnene rĩrĩa andũ makĩigua ũkarathimwo. Ngĩrĩkĩrĩria, ũngĩingĩra kũrĩa YouTube ya Barũthi wa Thayũ hena ka option ke harĩa mbere getagwo join. Click join ũtuĩke mũmemba wa Barũthi wa Thayũ TV. No njĩra ĩmwe ya gũsupport Barũthi wa Thayũ TV na no wega gũkũririkania atĩ no ũtuĩke mũmemba ũretwo lifetime member, Barũthi TV partner na Barũthi TV die hard. Koguo no ũingĩre hau ũtuĩke mũmemba na njĩra ĩrĩa yothe ũngĩenda, ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Koguo ingĩra hau ha join, wambe subscribe, click notification bell, ũcoke click hau ha join ũtuĩke mũmemba. Ndĩkĩrĩrie na kahũa gaka. Gaka nĩ kahũa karetwo K2U Africa. Maina wa Maria ndio ũrona haha ena twĩrĩ. Pastor Garuya taguo, Reverend Kefas taguo. Yes. Kwenda maina ti twĩrĩ. Tũtatũ. Ngĩirwo tũngĩrwo ndũmũgĩre nĩ mekũgũra tũngĩ we. Ĩ nĩ magacokia kĩongererwo. Tũngĩrenda kũgũra ũkĩrĩa. Atĩrĩrĩ, haya rĩu rĩ kahũa gaka rĩ karetwo K2U Coffee na tondũ wakona haha, kahũa gaka kena sachets by the way 20. Na nĩ ndakwĩrire gũkũ karanyuirwo karĩa ndekaga nako advert kahingũrĩtwo karanyuo gothe. Karĩa ndĩronire marakonire ha ũgĩkĩa Katoni gatarĩ theri. kĩndũ katoni theri. Nĩ ndĩronire. Ĩĩ. Nĩ ndĩronire. Ĩĩ. Yarĩ katoni theri. Tabaka na Makanyuhĩte. Ngwĩciria nĩ cama ũrĩa kenaguo. Ehe. Ĩĩ, ũngĩona ngĩreherwo katoni rĩ no ndiramĩona ĩria ngwĩciria nĩ rĩ. Koguo rĩ ũngĩkenda rĩ ũkũhũrĩra mwene kahũa gaka karendio 2500 peke yake. Ĩĩ, 2500 peke yake. Na rĩu gaka ndirĩke ngũrĩre Pastor Mwaura tondũ rĩu nake Ai. karibu sana. Asante sana. Karibicĩtwo na kahũa nona ti ũru. Nĩguo nĩ thengiũ. Reverend mu introduce rĩu anga no njugire Reverend ya mu introduce tiri gũkũ introduce reke Reverend ya kũ introduce tondũ andũ aya moimĩte gĩcagi kĩmwe, ti hĩndĩ mamenyana. Twathoma nake natharĩ. Actually no wanyinũkagia tondũ ndiũĩ gwitũ. Atĩ nĩguo kwanyu Nĩ mũndũ ũratharĩ. Na nĩ imagine kwawe Twathiĩ gũcera mĩtharĩ ya kwao ya Kagono. Ĩĩ. Twathiĩ gũcera rĩ, niĩ ndiamenyaga gwitũ. Ĩĩ. Makĩnyinũkia na mũrata ũngĩ wakwa Ĩĩ. ũyũ wĩtagwo Gathigo. Ĩĩ. Wana kũu gwitũ. Ĩĩ. Manyinũkagia mũciĩ. Nĩ makĩnyinũkia gwitũ. By the way, mũndũ ena thaĩ nĩ athiaga akariganĩrwo nĩ kwao. Mũkirĩrwo kwanyu atĩa? Twatigarĩra nĩ akinya. Ndakore. Njira Kevas. Kevas nĩ ũcio nĩ akinya nĩ twathiĩ. Ĩĩ. So that's so nice. Na ndĩrakenire mũno he karũgano aratũganĩire ũrĩa wamũhoeire kũhonoka. Yes. Ateng'eretio nĩ ngoma ciumĩte thutha ũgwati mũno. Ĩĩ. Akĩrwo etha mũhunjia Kevas nĩ egũgũteithũra. Nona maũndũ maya ngatarĩria ma nyoni. Ĩĩ. Ũyũ ateng'eragio nginya physical, rĩu tiga spiritual nginya physical. Nĩ nyoni. Ĩĩ. Physical no nyoni. Actually okire physical ahana ta 480. Okire ahana ta 480 kabisa. No kairĩtu kau nĩ kahanĩte gaka atĩ. Nawe aheanire ũhoro haha tũramaka atĩ macio na kairĩtu mburoti makĩinũka. Agĩthiĩ gwa kairĩtu. Ame ni nginya kairĩtu kau mene gokĩte gakangora. Rĩu ndamũragia atĩrĩrĩ, ũgathiĩ gwa mũirĩtu gũkoma kuo. Ĩĩ, ndamenyire onake ũrĩa gwathire. Acoke atĩ akinye kuo kairĩtu kamwĩrage atĩrĩrĩ, he ndagĩka 10 nĩ nyambaga gũkoma ndagĩka 15 nyambe ndĩigĩrĩre. Nĩ ngũcoka njũke. Rĩu atĩ akome hau ndagĩka 15 acoke rĩu oke. Oke ũũ na nĩkuo kũu oima. Ũgĩcoka ũkĩmũhutia nĩ mũhehu nĩ mũkuũ na wĩ kwene. Hayo maũndũ marĩa mainaga marira matangĩtũmagia kanitha tondũ ũkũmera maũndũ ta macio rĩ no maikũrobia akiuga atĩ ahinge kanitha. Nyau yamũhũraga mũno. Nyau yamũkoraga kwene nyau ĩgokaga kwene. Bari no meke andũ maigua tũcũrũ tũ makaigua tarĩ karũgano no rĩu ũtarĩ wakorwo nĩ mũndũ estate yo rĩu ũndire na mũndũ ũcio tiga rĩu atĩ rĩu e sawa ũndire na mũndũ ũcio estate yo ndũngĩmenya rĩu mũndũ ũcio menya hana ta abũĩtie. That's the thing. Ndarĩ gũkũ meciria matirĩ gũkũ na maũndũ mangĩ matirĩ hau. Ũguo nĩguo ahanaga. Hĩndĩ ĩyo kahoerwo. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo tondũ no akĩigua natharĩ nĩ gũkũinũki makũinũkagia rĩ. Hĩndĩ ĩyo we nĩkĩ wekaga hĩndĩ ĩyo? Ndĩkĩ? Hĩndĩ ĩyo agĩgũkora nĩgetha ũmũhoere. Niĩ ndekaga deliverance. No arĩ o mũnini. Ehe. Hĩndĩ ĩyo ũrangora arangora teng'erera mũirĩtu. Ehe. Hĩndĩ ĩyo niĩ ngĩrĩ o pastor. Ũrĩ pastor? Ĩni. No ndũrĩ kũrĩa gĩcagi Gĩthaitĩ. Kũrĩa gĩcagi Gĩthaitĩ rĩ, ndeka deliverance Tuesday na Friday. Na ndarutanaga Bible study Thursdays. Tũraria ũhoro wa mĩaka-inĩ ya tuo kĩndũ. Ĩĩ, actually handũ hakuhĩ na hakwa ti hanene mũno rĩ, he handũ ndanjĩrĩirie gũthomithia Bible study. Mũtumia ahanĩte ta tiganĩrio oro ũguo. Rĩu tũkĩambĩrĩria kanitha na kũu, twambĩrĩria kanitha na kũu rĩ, rĩu nĩ twahoyagĩra andũ mũno. Tũkameka deliverance. Hau rĩ, rĩu nĩkuo arehirwo. Ũkĩenderea gĩka kĩrĩ. Ningĩ nĩwona no anjũĩ. Ningĩ nĩwona twateng'eranagia Na rĩu nĩ kũrega aregete kũhonoka we mwenyewe. Ningĩ nĩguo twateng'eranagia nake tondũ nĩandunyĩte mũithi wakwa. Abotige. Ati abotige. Atiki. Tũcokera hau. Abaira bariandirie kũmakaigua he gĩthomo mwekire mũndũ akĩimba nguo igĩtarũka. Actually twokire hakuhĩ na hao. Ĩĩ. Tiga hakuhĩ na hao. Yarĩ crusade? Yarĩ crusade. Gwatũmĩtwo arĩ mũru mũtondũ eta kĩhuruto ũguo. Atũma macini ikombũka ikahĩa ciothe. Ĩĩ. Rĩu cirĩ ũũ nĩ tũĩ no tũĩ na kuma natharĩ kabisa arabu nĩ tũĩ na brother ake tondũ nĩ ahonokete tene. Ĩĩ na brother ake twathoma nao kanitha. Niĩ itanagia kanitha rĩ brother yake tana pass rĩ twakorwo nake kanitha-inĩ. Koguo no nĩ twainĩ. Arabu rĩ mũtumia wake yarĩ mũyuthi wakwa. Kwanja hau nĩho andakarĩtie. Atĩ Tũumĩte gwitũ nona gwitũ by the way ndũĩ gwitũ tũgũthiĩ mũthenya ũmwe kũu gwitũ. Ũkĩmenya nginya kwa Pastor Maũra. Tũumĩte gwitũ arĩa moĩ mũtitũ tũgathiĩ nĩ gwĩtagwo gwĩtagwo atĩa? Kũrĩ njĩra ya Karurĩ. Tũgathiĩ Karurĩ magũrũ twathiĩte kũu Kesha nginya mũtumia wake. Rĩu ũmĩtuma Kesha nake ũka akĩmũiyũra atuma Kesha akĩmũiyĩra. Agĩthiĩ akĩmũhikia tumĩte Kesha. Ndarakarĩte. No he ũndũ ũmwe ũtoĩ ref. Njĩra. Niĩ rĩ kuma mũtumia wakwa mwana rĩ e mũnini ũndũ itangĩamũririe rĩ ndatũraga njĩraga Ngai akahe mũtumia ũcio. Arĩ o kana? E mũnini ũndũ itangĩamũririe. Na rĩrĩa ndamũririe ndandegire. Koguo nĩkĩo gĩatũmire anjĩtĩkĩre nĩ mahoya ma thiri-inĩ. Ũkĩndunya. E mũyuthi. Agũtuire mũcirika. Ĩĩ, nĩ mũyuthi. Rĩu rĩu advantage ĩrĩa nayo nĩ rĩrĩ, Ĩĩ. mũtumia ake nĩ tũtarainie nĩ itu. Oh. Koguo No rĩu ũture nĩ agũtunyire mũyuthi. Rĩu nĩ rĩrĩ, arĩ serious, dada arĩ serious. Ata kesha. Andigagwo mwĩtĩkĩririe atĩa? Tondũ hĩndĩ ĩyo mũhonoku pastor. Ndarĩ mwana ũrĩa ũngĩ. Kũ? Kwanja wahonoka na kwanja hĩndĩ kwanja arĩ wa njama. Ndarĩ. Arĩ mũnjama. Kai. No no akiuga no ndakĩhoyaga mũtumia. Reke ngwĩre ũngĩthikĩrĩria maũndũ ma No- na nĩwamenya nĩ wega andũ makagĩa na session ici na nĩ- na hĩndĩ ĩyo tũgathiĩ gĩcagi tũgakorwo twĩ live na nĩngĩenda Steve akorwo ho. Ehe. Eh, na Mr. Maina onake akorwo ho. Yes, Ndeto yes. ici By the way, ciaragio tũmũtwara, ũguo rĩ. by the way. That is it. Tondũ rĩrĩ ndeto ici rĩ eh, ta rĩu akorwo gĩcagi kĩu kĩanyu kĩa ngwĩci kĩhana gitũ Ĩĩ. tondũ nĩ kĩiguĩkaga kĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno mũno. Ĩĩ moru. Tondũ ĩko wambiri gũkũma ngoma gĩcagi rĩ ciũkĩte gĩcagi atĩa? Ati ona matũmĩtwo kwanja ũrĩa watũmĩtwo tondũ ũcio ũmwĩrĩ aumĩte Mombatha. Ĩĩ. Ĩĩ. Rokĩte nginya kũu. No ndũkariganĩrwo nĩ tũkoma ngoma mũno na nĩ twahoya mũno. Eh. Onake ahonoka rĩ, tũgĩthiĩ rũcinĩ nĩ 11. 11 mũthenya. 11 o mũthenya o mũthenya twathiaga kanitha kũhoya. Every day. Andũ nĩ moĩ. So koguo tweka tene twathiaga kũhoya mahoya piũ kuma 11 tũkahoya. Rĩu gwĩta- nĩ matharĩ-inĩ? Aca nĩ mũtitũ. O mũtitũ. Ĩĩ, nĩ Okay. mũtitũ. Ũguo mũgĩikũrũkaga ngũkũ, turuturu. Rĩu ti mũtitũ ũrĩa na kũrĩa, he mũtitũ ũngĩ wa Karenge. He mũtitũ ũrĩa Ĩĩ nĩ ndawona. na he mũtitũ wa Karenge. Ah, okay. Wĩkarĩte mũrĩmo ũyũ ũngĩ. Ĩĩ. Left, Yes. na he hĩndĩ twacemanirie tumĩte crusade ĩyo tũgĩcemania na nyoka ũtukũ na nĩ kurĩte tũrutĩte iratũ kana no ũririkane Ĩĩ, by the way. kũgũrũ gwakwa gũkĩrega gũthiĩ Ĩĩ. ngĩmwĩra ta mũrĩkai haha ngĩkora nyoka yathamĩtie kanua yendaga kũnũma. Rĩu wekire atĩa? Ngai ndarekire ndĩmĩkinye ngĩmwĩra ta mũrĩkai haha na nĩ ũtukũ na ndĩrona kĩndũ. Ĩĩ. Ĩĩ tumĩte kũnene. Rĩu no wega andũ makĩigua maũndũ macio. Eh, nĩgetha session ta icio nona rĩrĩa andũ mara discuss maũndũ macio ma tene rĩ nginya kĩroho-inĩ nĩ wega andũ makona ũrĩa mũndũ akũrĩte kĩroho matigeciria mũndũ akũraga o rĩmwe. Yes. Atĩ ũkambia gwĩtwo mũhunjia atũthekire agĩtwĩra ũrĩa ahingagĩrwo kanitha atĩ randirondi aroka kanitha thaa 7 sandi. Rĩu mũrenda atĩa na mũtigĩrĩhĩte kanitha. Thũkire. Maũndũ mangĩ andũ mahĩtũkagĩra rĩ. Maũndũ maingĩ. Anyway, so thank you mũno Pastor Mwaura geithie mwĩroreri at least nĩgetha akĩmenye ũkaga Monday. Ĩĩ nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Bũrũthi wa Thayũ TV. Nĩ ndacera gũkũ na njũkaga mũthenya wa Monday. Yes. Good, thank you. Rĩu hau nĩho relationship ya mũndũ gwitũ na Pastor Mwaura na Reverend yũkagĩra. Eh, na nĩ tũgũkoretwo twakũgana mũno tũiga wĩ mũndũ wĩhokagĩrwo maũndũ maingĩ CCI Dandora. Nĩguo. Ĩĩ, na nĩwona tũtiagiĩkire mũno ũrĩa mĩako ĩkoragwo na thĩna. Yeah, Kwanza ũmenye yeah. we kanitha kũmenye we ndũkorwo wĩ mwoneki. Yes. Rĩu Actually, tũrathekaga. nĩ ndathiaga kwĩrorera. Tũrathekaga tũthiĩte rĩrĩ. Kombo, ĩtagwo kombo? Kombo Mũnyĩrĩ. Kombo Mũnyĩrĩ kũrĩa mwendaga kũgũthĩrwo. Ehe. Ĩĩ. Rĩu rĩ rĩu ndĩrathekire tondũ tũrarĩ rĩu hau next. Eh. Ĩĩ nĩyo nĩyo aya. Nginya mũhĩndĩ ũcio tũra. So thank you mũno makĩria Pastor Mwaura. Yes. God bless you so much na tũgũkĩrĩkĩria tabarĩra ĩno hau. Na nĩ njũĩ nĩ tũkĩgĩa na mahinda ma gũgĩikara thĩ tũkĩarangia. No nĩenda tũkarĩria twĩ gĩcagi rĩu gĩcagi kĩu. Barĩ nĩ Tika tũgũcaria tũgetana mathaa baratha na kana kĩrĩa tũgĩka tũthiĩ atĩa. kũu. Nĩguo. Kwanja hĩndĩ ĩrĩa twathiĩte kũheana irio korwo nĩ mokĩte. Kaba mangĩokire hingo ĩyo. Hĩndĩ ĩrĩa kũheana metweherie andũ 700. Ai. Itũra rĩu rĩothe. Eh. Ĩĩ. Ngwĩciria tũgũbanga o rĩngĩ Ĩĩ. na nĩgetha hĩndĩ ĩyo tũgakorwo nginya na session ya kũingĩra live. By the way. Twambe by the way. tũhunjie before tũheanĩte. Ĩĩ. Ĩĩ, na andũ nginya mahonoke na kwenda gwĩkwo nginya deliverance Rĩu gwĩkwo. thĩna nĩ atĩ kũu maina marĩa ndekuma na mĩgũnda ĩngĩ ya kwendia. Kũu makuma na kĩrĩa. Eh. Ĩĩ. Eh, okay. So thank you so much. God bless you so much. Nĩ tũkwendete mũno mwĩroreri witũ. Kĩrĩkĩrĩria kĩingĩre kũrĩa YouTube, ũcarie Barũthi YouTube Shorts na nĩgetha ũgĩe na mweke ũcio wa kwĩroragĩra tũ sessions tũu ũgakĩmenya tũmaũndũ tũingĩ. Makĩria ma ũguo wenda Favor Gardens ũgũka inbox yakwa na ya Mr. Maina 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720 203 721 uka inbox wikirio mabu wigwatire Favor Gardens. Tucemanie muthenya wa Saturday kuria mwena wa Malindi tukirikireria actually Favor Gardens tondu guthira irathira ndukae kuhitukwo ni Favor Gardens ikirikirira. God bless you, asante sana. Ũngĩigua atĩa ũngĩkorwo ũkĩigithia hakuhĩ na taũni? Ũgitĩri nĩ wa kũigana, kwĩna thibitarĩ cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe, cukuru, thitima na andũ mũriganĩtie nao. Maryland Realtors nĩ tũgwĩcirĩtie tũgakũrehera prime plot ciretwo Favor Gardens Marereni. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 na ciĩ Malindi harĩa Marereni na ihutĩtie highway. Nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi town. Wĩgũrĩre mburoti ici cash na thogora wa ciringi 300,000, ũhold na 50,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Na ndũkariganĩrwo mburoti ici ciĩna title deeds. Kwĩgwatĩra mburoti haha aria na baruthi kũgerera 0798 008 008 kana Mr Maina 0720 203 721. Maryland Realtors, affordable with us. Igithia Favor Gardens, wĩgwatĩre favor. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Barũthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we ũtwĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe no ũcagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV partners na Barũthi TV diehards. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ.